Oh yes, arengana renge thikagiriria nyimbo cia mundu gwitwa Mumbe nginya ngona anga muthuri uyu ni agiyitwo muno. Atumia ni mamugia muno he rwimbo rungi muthuri uyu ainite. Rwimbo rwitagwo Koi. Ndika ni ruwi rwimbo ruu rwa mundu gwitwa Joseph wa Mumbe ruinagirwo kairitu gegwitwo Koi. Reke ngwire muthuri uyu marionete ni maingi. Athikiriria rwimbo ruru tu kidogo. Sikia tu. Oyo ni mundu wageragira depression na ndonaga mundu wa kwira acirutaga na nyimbo agiyitwo ni atumia akona na Mary Sikia Koi kotare matu Koi kotare matu Yamu korone ore namo Jigwete, ne arwele angora na taya gekombe, ne urora mwe waku, oyo ironda, Koi mwendo wakwa, mwendo wako mwenda dhayo tambodie kwa nyundele da mwendo, nyambe dikeje marakana. Koi kota iguaga, Koi kota iguaga kakwera iserario tuko ne atoyetu kayo taigane tiera toke ikania neke gekiothiaga gwetho tari nakio Koi mwendo wakwa mwendo wako wenda thayo tambodie kwa nyundele na mwendo nyambe ndikerie marakara.
kamuzie tiga kwe chwabora matu Yana ni tatona ni kwe yeyo ne tutu Yani ne toda kwe ni kwa ngango nabio Koiye mwendo wakwa mwendo wako iye Wenda dayo tambodie kwa nyunde na mwendo wa Nyambe dikerie marakara Koi ekerore wone Koi ekerore wone Korea we wamenidie Korea seria kwa Eu menetwa nginyanga menone ndothe Esie kojoru ne wanya Gidirie bata Koi mwendo wakwa mwendo wako Wenda dayo tambodie kwa nyunde na mwendo wa Nyambe dikerie marakara Ando hago ikara nawe godokia mwere Egwaje ya kumamenye Neo eteirie Koiye mwendo wakwa mwendo wako Wenda dayo tambodie kwa nyunde na mwendo wa Nyambe dikerie marakara Koiye nyitondo kuondo Koiye nyitondo kuondo Oya mbege gana siana wabio jikwanyu Dore kana marakara maudha Kwa eri koi nenda salama Koi we bibi yangu mwendo wako Wenda dayo tambodie kwa nyunde na mwendo wa Nyambe dikerie marakara Tamakago tire modo no mogeji gwithia te muthuri u ndagiagwo ni wendo wewe wambiririe rakeri umwire haro ere umuhurite riu ningi ni koi ningi wewe wa mombe ni onete ndeto anyway rwimbo icio ni nyimbo igiri cia mundu gwitwo Joseph wa Mumbe rwa mbere ruma rugwitagwo rakeri ru rwa keri rwitagwo koi na ciothe ni nyimbo hits very nice. Ria kigwa ni iroka wega onani ria kigwa he kaundu iracangamura aya mundu gwitwo Musupu uria wo aranjira cohi ni Musupu uria ungi wa ni atia uyu ndeto iria arareheti ndeto ingithomwo riera-ini Good morning cohi njitagwo BK wa kirathimo from Ruiru. My Wednesday was good. Rumwe rwa mundu gwitwo Timunaburu urenda rwa Timunaburu haya nigukunengereria riu hena mundu uranjira we so itanjira atiriri mota iria cia inanda iria cia teneri ni ituraga iria cietagwo radiogram Daniel ni ona ni ndoria kiuria kiu tawe ni ndigwiciria ni ituire no ukorire mundu wina kio ta souvenir akigite hau akiroragire ndigwiciria riu thaici ri thaici anake marenda ici ingi irahura nginyo nawe ukaigua ta kinanda kirainainia nyumba wa Amerika gikonyo kuma wa Njohi kia mboga thengio muno aranjire mitambo-ini cohi kwerwo namna gani ngeithiria Njoroge wake huyo na mundu gwitwo Muriithi Shema na Maiko Macharia Mukurino na wa Kamano ucio ni Maiko Ndegwa aka waru haya ni ndona mundu uranjira naitwa Mary from Kihunguro ndenda rumwe rwa kuruga wa Wanjiku rwitagwo mono ya wendo haya hena rungi rwitagwo mono ya wendo andu a Ngai haya sawa icio no nguthie ngiroraga ni ndona nginya mwaura wa kuma kuria Ngenia arenda rumwe rwa Kamaro muthe ndikiri nginya na rumwe hatari rwa Kamaro reke ngwire leo mutapenda bwana leo hata kama hujajitayarisha kupenda leo lazima upende dina rumwe mwaki rwa Kamaro gukunengererio nawe wigue very nice hena mundu ranjira twamitaga ladies night nayo Jumaa tukauga ni members day so no araigwika ni mundu kiria mundu wikangitie tumatuku mundu ureta Friday members ri
ni mundu uramenya wega. By the way, Friday etagwo members day tondu nirio amemba airabu iria cietagwo members only mathiaga gucemania. Ndugecirie ati ni mundu waikarite oguo ageciriete kiria bana teneri ni kwari na irabu iria cietagwo members club only, members club only, na no ituire nini muno na muno nyingi ikoragwo kuria guthakagirwo golf. Riu tathi ungithii haria Ruiru Golf Club ni ukuigwa kwerwo ni members macemanagia muthenya wa Friday. Wathie kuria kundu gugwitwo Tigoni Golf Club kana iri gwitwo thaici yetagwo Limuru Golf Club, ungithie kuo nakuo macemanagia ni uguthie ringi wakora mena muthenya wao. No teneri macemanagia ona Friday, so nikio yetagwo members day. Na ni guguthakira rwimbo rwitagwo members day. Koguo muthi request ziko umuthi ona inyo ni mukuigwa mwakena. Anyway, in the meantime, thank you muno we urathie na mbere na gututhikiriria, we uratwamukira na we uratuigua we kuria uri. Reke ngwire weekend ni guka yukite na yukite, na nikio ndirakwira guku gwa shabiki.com riu ruthiomi rwitu rukoragwo ruri rwohotani na rwambia na gukugaciriria muturire. Tareke ngwire igirira beti ciaku maita maige uria kungihotekana, no wigirire kuria kwa Aviatrix kana wigirire kuria kwa GTX. Ona we wendete hydroplane kana we wendete karia getagwo Comet Crash kana Aviator, show the ciaku guthaka riu ni uhuthu makiria. Urabatara ku download app ino ya shabiki.com kuma haria Play Store ugathaka riu no korwo kihotanira mamilioni ma bia. No ni wega ngwire ati giuthi giki no ndugetikire gigukuire meciria, nikio turakuria ukorwo githaka wina woigirereki giuthi giki gitiagiriire guthako ni mundu utakinyitie miaka 18 na shabiki.com eramatagwo ni BCLB license number ino ya PG0001082. Dakwira eramatagwo ni BCLB license number ya PG0001082. Oh yes, gwirire TBT ya September ya mbere ino ni ugutura uririkanaga ni tondu nayo ndathie ngikunengagiriria nyimbo ingi ukaigwa ta waigwa kaundwe ugathikiriria rwimbo guo nawe ukauga we reke ngwire ndina nyimbo request imwe njega na andu ni megwikite kindu gigwitwo research ndakura research iri andu megwikite katari hatari research iri andu megwikite ni hatari sana. Hero iboro we hande nda ngonengereria ro riuwe ni rwakanda itagwo Kariuki wa Kiarutara roro. By the way, angikorwo wana fall in love wanenda mundu pio tigate ici cia maigirira ti ugakinya ni wakinya miaka 30 ukona riu hatiri bata ati guti existaga kindu gitagwo kiria gitagwo true love. Angikorwo wana kinya ukenda mundu pio, we no understanding ni Kariuki wa Kiarutara arauga ma angikorwo wana kinya ukenda mundu rwimbo ni rugukinyire. Yes, ni thaa mugwanja na ina ndagika igiri kuria gwa 22989 ndumiriri yaku ni yoka. Kariuki getora jaleteraini korwa Kenyatta ne kore wadisia wendo yo irigo Kenyatta gehana musie tona menana na rata ne kwaria ciaku twahitanirie na ndoitu igoro riaku tondu henderia undu magira message nyitaga mutwe ngoiga bunga twarondi onyingirite ngahana mundo muroge sweet ndugioke mwendwa ura kisi nyumane haria ndigetie uwe waku sweet ne unyumanagia meona ndotaga nawe naga besa no ndagwiciria munyeni ikaga bata itoe nikiwaheire unyinagira turwimbo turia nyendete stories
ciothe twaragia cikonie wendo na ndakorora nyonago hana mũraika ngona ta mwarĩa nyina mwe mũna Mariamu ni nĩ wendo waku ũnyingĩrĩte ngahana mũndũ mũroge switi nũgĩũke mwendwa ũhũre kisi nyumane harĩa ndigĩtie Nĩthiĩte matũũra maingĩ na ndirĩ ndona mũciare tũrĩa ũciarĩtwo ona ingĩrogwo na menye nĩ rogi waku nĩ kaba ngĩge na tũheanage wendo ingĩnyua njohi ngwĩciria wea nĩ mwendwa nĩmĩigaga thĩ na ngaigua tũhonokete rĩrĩa ũkanjĩra nĩ ũgoka gũcera gwitũ Kameria dawa cia toro ndigate raini ni nĩ wendo waku ũnyingĩrĩte ngahana mũndũ mũroge switi ndũgĩũke mwendwa ũhũre kisi nyumane harĩa ndigĩtie igũrũ rĩaku anina tũtiĩtigana ingĩthiĩ gwitũ mburoti ndionaga thayũ thekagĩrĩrwo ta mũndũ rogeirwo kwene tondũ nĩ njũĩ thũ ciakwa na iranyandama ani mũrata wehinga matondũ kaigwe mũthenya witũ wakinya tũnage gwakwa ĩnokũnora nganora nĩ wendo waku Onyingĩrĩte ngahana mũndũ mũroge switi ndũgĩũke mwendwa ũhũre kisi nyumane harĩa ndigĩtie ayaya anie ewani wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM.
Muikari wa Nairobi na icigerera ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM. Muikari wa Nyeri na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Murang'a na icigerera ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Muikari wa Nanyuki na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigerera ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigerera ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigerera ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa PCEA Milimani South Presbytery, Karen Central Parish na family ya Ndungata ya Ngai Muturi wa Muiro ni maragwitira igongona ria kwamurwo kwa Reverend Muturi wa Muiro riria rigakorwo PCEA Karen Church Karen Shopping Center kurigania na The Hub. Ni Jumapili ino ya tariki 7 mweri wa 9 kwambiriria thaa 3 cia rucini. Na ithwe ceceni ya Inoro FM twina gikeno tugikungwira kwamurwo kwa Ndungata ya Ngai Muturi wa Muiro, na ni undu ucio ithuothe muthenya uyu munene tugathoma guku PCEA Karen Church kurigania na The Hub. Ni ugoka turahe mawiko ma Jehova. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro ikagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanio cioka itinge woinainia. Ithwe kuria Nyandarua ni twitiaga ni Inoro, tukihingura kiroko tuhinguragira Inoro. Ni muti munene ikoretwe rikegunye kuriaria mahiu heirwo ni urugari wa muturire. Inoro radio ni tukenetie muno, ni tuteithagia muno tondu hari kumira kaundu ni matengeraga na ihenya muno, ona rimwe tumakoraga ni makinyire mbere itu. Ugu radio ya Inoro ni irutete wira bata maciaro maguo magagikorwo mari kiguni kia aingi. Uyu ni mucio wotuginotana wabateire maini oikuruke mekuruini ona kanotwikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Muikari wa Nairobi na icigerera ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM. Muikari wa Nyeri na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Murang'a na icigerera ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Muikari wa Nanyuki na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigerera ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigerera ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigerera ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Oye, kanini, oye, daireke. Oye,
Oh yes, harĩ nyĩmbo iria ciothe ciĩna demand rũrũ gwĩtĩtio nginya kuma rũraya. Oh yes, mũndũ gwĩtwo Tom Kang'ethe nĩwe uma wa mbere kũnjĩra ndĩmũnengererie rwĩmbo rũrũ rwacoka rwetio kuma oro kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Tetu nĩ mũndũ gwĩtwo Lucy wa Ciana. Oh yes, akĩnjĩra wega atĩ ndĩmũnengererie kanini rũrũ rwĩmbo rwĩna demand wega biũ. Rwatũkinyĩria wega thaa 7 na ndagĩka 16. Good morning. Oh yes. Oh yes, tuthiĩte wega view. Thank you muno. Thank you nĩ gwĩtĩkĩra gũikara mĩtambo-inĩ, tunakupenda sana. We love you. Request rĩu citiragĩũka wega nginya Lucy mwarĩ wa Kagia nĩ ndamuona. Arajĩra tũthikĩrĩria arĩa kũrĩa kĩanda o kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Matangi area icio ciana harĩa rĩũrĩro. Mĩtambo-inĩ muno nĩ aratũigua na tusikia vizuri kabisa. Ona Adimiro King'ori wa Magumu arajĩra mĩtambo-inĩ muno arajĩra ndĩmũgeithĩria aruti a wĩra othe a mũthuri wĩtagwo Sakeja kuma kũrĩa kwa Haraka wasalimike sana. Oh yes, mũndũ itarĩ ndaigua kĩnjĩtia request nĩ mũndũ gwĩtwo Peter Gacau. Peter Gacau mwĩtĩrie wake wa request ndũkoragwo wĩ igũrũ, ndimenyaga nĩkĩ. Peter, ũmũthĩ tia request ithake yaku. Request ĩmwe ya kuma gwĩ Peter Gacau kũrĩa Seattle. Ona niĩ menye mũndũ gwĩtwo Tom Kang'ethe ũmũthĩ nĩ etia, mũndũ gwĩtwo Engineer Simon Mũigai nĩ ndĩramenya wega. Jamu-inĩ rĩu nĩ ndĩramenya wega no ũrĩigua anjĩtia request ĩmwe. Mũndũ gwĩtwo Gĩcure wa Njeri arĩ kũrĩa Central London onake nĩ ndĩramenya wega nĩ egwĩtia request na nĩ njũĩ no ĩrĩgĩkinya. We Peter Gacau rĩ mwĩna maveterani rĩ request ĩmwe ya nyĩmbo iria ngũrũ rĩ unataka wimbo gani hiyo? Unataka gani hiyo? Mũndũ gwĩtwo Lucy wa Twana Cũcũ wa Ndwagara njĩra tũgacemania kũrĩa PCA Karen. Tupatane huko ndakwaga kũu ngoka nyanĩrĩre haha ndũnakinya ndũnaona kĩrĩkanĩro ndũraregire gũbuata mawatho na mĩtaratara nĩ kũrĩa kwa ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũiro. Sunday hatirĩ kũndũ kũngĩ tũrathiĩ. Sunday twĩ kũrĩa kwa ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũiro, kwa hivyo tupatane huko, mambo itakuwa sawa. Rĩu rĩ aya ndona request ya mũndũ anjĩtia request ya atĩ mono ya wendo. Rwĩmbo rwa mono ya wendo ndĩrwethete na niĩ ndiraruona. Nita magane ndaga view mono ya wendo. Rĩu ndagĩcagũra rĩrĩ tondũ nĩ rũmwe rwa kũrũga rĩ. Niĩ ndaga mono ya wendo. Kana he mũndũ ũngĩ ũra understand rwĩmbo rũu nĩ rũrĩkũ ndĩretwo rwĩtagwo mono ya wendo rwa mũndũ gwĩtwo Kũrũga wa Wanjiko. Niĩ ndakĩaga view. Aya 22989 hau neho ndĩroera request. Yo mũndũ akanjĩtia rũmwe ngamũnengera. He mũndũ wetia rwĩmbo rwa Karanja David rwĩtagwo Mũrata Mĩrĩ. Arenda aigue na andũ othe akũrĩa Thubukia harĩa ha Kahiga. Tagwo David Kĩarie wa Thubukia. Thengiũ mũno ndaruona vipi show hii. Ndenda kĩmundirwa wa Mĩrũri Mrachake. Rĩu nĩ rũkinyĩtie mĩaka ya gwĩtwo nyĩmbo cia Ngogoyo Gĩtonga wa Mĩrũ. Reke ndĩcirie. Reke tũrũthũrime tũmenye kana nĩ rũkinyĩtie. Aya cia tene onacio ciarĩ njega biũ. Kinya rwa Kĩrĩndĩ kĩaremeire Musa. Sijui nani alicheza. Rĩu nĩ ngũcaria. Vaitena kusikia nikiwa hapa Kahatia na show leo iko sawa. Alafu ngoma niwekea ya Jose Gatutura Madiaba. Madiaba nĩ rũkinyĩtie mĩaka. Tũkũrora. Waithavethi kwerwo atia? Thakĩra rũmwe rwa John D nĩkĩo ndakũracĩria. Rĩu nĩ rwa juzi. No nĩ ngũgũcarĩria rũmwe rwa Ndemethio rwa tene. Nĩ ngũgũcarĩria rũmwe rwa Ndemethio rwa gatena tene. Yes, rũrũ nĩ ndona rwa kũrũga. Rwĩtagwo Iromo Nguhe. Rũrũ rũratũma andũ arĩa othe matindaga ever smiling. Andũ othe arĩa twĩtaga ever smileys. Saa 7 dakika ni 20. Takwamira ya mbere
gĩkwenda na kũapuro chukiuga nĩ ũndũ mwega hĩndĩ ciothe wonekaga wĩkeneire na niĩ nĩ nyendete mũndũ mwĩkeneri Carolina ĩgithe nĩ irama ciaku ciarĩ nguhĩ nĩ ciaremagwo kũhumbĩra magego nokĩo watũire tatuni gakenu Carolina ndeciragia gũtheka ũratheka ndatũraga ndĩrirĩirie gũkũhikia nĩguo tũikarage nawe Carolina wanjĩtĩkĩrire kiuga nĩ ũndũ mwega rũbaru rwakwa rwa motho ndĩkorwo na Carolina igithĩ nĩ irama ciaku ciarĩ nguhĩ nĩ ciaremagwo kũhumbĩra magego nokĩo watũire tatuni gakenu Carolina Peter Kasha Investor Mũikari mũtĩgĩtina nĩwe ũĩ kĩrĩa thambo ĩrĩaga nĩmenyete gĩkwenda ndioyete ngoro yaku nothiũ ciarĩire ihanĩrĩirie ta thĩ na igũrũ Carolina igithĩ nĩ irama ciaku ciarĩ nguhĩ nĩ ciaremagwo kũhumbĩra magego nokĩo watũire tatuni gakenu Carolina mũgo wa kaigi ũrĩa njororoka rĩrĩa wĩrĩtie wendo gũcimairo akarĩte ndonaga no ũrathekia karigwo mĩtheko yaku yumaga kũ nĩguo ndakũrorire wega ngĩkuona Carolina igithĩ nĩ irama ciaku ciarĩ nguhĩ nĩ ciaremagwo kũhumbĩra magego nokĩo watũire tatuni gakenu Carolina oye nĩ irama ciaku nguhĩ wendo wa mani ũrĩa umaga ngoro-inĩ ũthiũthiũ wa mũndũ kana shepu yake ingĩete ihinda menye Karo wega tũngĩikaranagia tũtekũgia na Carolina igithĩ nĩ irama ciaku ciarĩ nguhĩ nĩ ciaremagwo kũhumbĩra magego nokĩo watũire tatuni gakenu Carolina wakabu ũraigua ndigũgũte nĩ ũkuhĩ wa iromo ciaku gĩtũmi ũcio nĩ ũmbi wa Jehova to nĩ ngũkũhoera Ngai agũtherie ngoro yaku ĩkengaga ũguo thiũkengaga Carolina igithĩ nĩ irama ciaku ciarĩ nguhĩ nĩ ciaremagwo kũhumbĩra magego nokĩo watũire tatuni gakenu Carolina Carolina ũrĩikaraga onawe ona wĩna irama nguhĩ nĩ kũrũga wa Wanjikũ kũrũga wa Wanjikũ kũrũga wa Wanjikũ ũguo naguo nge Francis etagwo mũndũ gwĩtwo kũrũga wa Wanjikũ rwĩmbo rwĩtagwo iromo nguhĩ rĩu by the way angĩkorwo nĩwona mũndũ ũtũraga acimairaga akenete ndarĩ ũru na mũndũ ũcio ũtũraga ekeneire Katari aya turainira kindu gigwitwo iromo nguhe. Oh yes, very nice, very nice, very nice, very nice. Thank you very much. Ona mundu gwitwo Tom Kang'etha ni akenio ni rwimbo ru ndiuka ni umuthi araruigua ria mbere
Mundu gwitwo uria etagwo atia Peter Gacawa kenio ni ruria rwa kanini ajarwa maririkania hindi iria mekaga nyamu etagwo etagwo atia hindi iria mekaga nyamu etagwo riri ati he nyamu mekaga etagwo mambo dancing. Mambo dancing no njage kumenya exactly niki bumping dance rauga ni mekaga nyamu etagwo bumping dance eno ni view no njage kumiririkana itagacawa eno ri gwiciane yakirite gwiciane yacuhitie ngiciarwo eto ndikire mukuru githemba kiu eno gwiciria ndiamikorereire hindi itu ndigwiciane yakiri kuo kana ikorwo yari kuo ndi munini Hindi mukuru ndangehire kamwe kethie ngekenia. Very nice. Admiro King'ori ndaguikia ritho munene. Nimekuona sana. Ona ekairetu gegwitwo Rakeri Mugure. Rakeri Mugure niwe the newest mom in area. Kana the newest mom in town, na ni Mama Gaos mena muthee wake ogwitwo Munyua. Congratulations by the way, ni undu wa gukirehe kairetu thi no it is no mean feat. Riu yo ni indo cia rume muongerera njohi na ni mugicokerio ngatho. Na congratulations gutuika mam for the first time is something else. Ngai akimuteithie Munyua wiguciarirwo maituguo riu hatiri ati undu ungi ni kumurera na kumuthomithia na akinye wega. Koguo congratulations rajira ni first time manapata congratulations bwana, congratulations. Ndona mundu gwitwo hey muthiri kwestireke ngwira ihana mwaki ubuthe kaitaragiuka iroko ugithi gucaria ruru rungi rugoka wi nginya ukarigo riu ni atia uguthaka ruriku wage ruriku riu urathi ucirorete o uria ciroka ri oguo noguo uragithii ugiciroraga nigetha ndugakiae gukihitiria onawe nigetha o mundu akaigua sawa. Thank you very much. We urathi na mbere na gututhikiriria no mega ni tukwendete ni wega wikare oguo na maundu ni mega ati dancing hiyo etagwo bumping dance ati etagwo kung fu. Eo gwiciria nga yake inetwo tene kung fu ngadikire wa irani mama dikawe no uririkana no gikorwo ni itarakimenya kung fu we no akorereire kung fu eyo erwo nitamakadia akorereire ma ndiakorereire gwiciria nga ndikire wakire ndi wa juzi ni anga hau neho harakingia bare niwe ni sawa hatiri undu ungi maundu ni mega na ni mageriru na Ngai nowe guthia turorete ni tondu etagwo Ngai. Ririkana umuthi ni muthenya wa kindu gigwitwo muthenya wa mirire miega na umuthi nitugukorwo tukirora we ukoragwo ukigio ni kindu gigwitwo infertility maundu macio mothe ni ati uravatara gukorwo kiria wega ni gutigirira ni twakirora mundu gwitwo ndagitari Dr. Betty atakuwa hapa no nginya angikorwo agiturorera ndeto na atwire wega exactly ni kuga ati oguo tamugwanja ina nuthu 22989 mugwititie rumwe rwa mundu gwitwo Timo na Mburu na nie ndingi muima
gona ngaragu Ngemeigua niĩ ngĩkuonaga Rora kaingĩ Tũkĩaria nawe nĩ nyonokaga wĩ mũthaka Na mĩtugo mĩega ya ũhoreri ndũrĩ nawe Amba itendo wakwa wa ngoro ndikomaga Ngũroraga ngũkũikaga mba ndikomaga Ngũroraga ngũkũikaga mba Sweetie baby, narigia masusu maua kendo wanie Ibe musuro itulie kendo ngwenda Ndako egerio kanyoera nyiterera Ndondoka ego itokionoria nyiterera Ndondoka ego itokionoria Mambo iya ni sweetie motema timorimo Mambo iya ni sweetie motema Erokaga Sukurela we otomagira nkona nake Enge makindora manyira ngatua tiondo Kanyuma gaya keingo ine twatigana Kana tamunyuri wanduku twatigana Kahogo yanga tingereraga Biri ne mwanake Oya koragia borono wa morega Arenda gugudesa na kahio wa morega Arenda gugudesa na kahio Sweetie baby Narigia masusu maua kendo wanie Ibe musuro itulie kendo nkwenda Ndako eterio kanyoera nyiterera Ndondoka ego itokionoria nyiterera Ndondoka ego itokionoria Kana Rau etagwo na lingio Rau nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Timona Mbũrũ Wewe Ndenda atĩrĩrĩ he mũndũ ũrateta haha cohi ũmũthĩ ndũrĩ ũrathaka ona rũmwe rwa kĩgoco rwa tene ndenda gwĩka kaũndũ ma ndenda wikare oro hau ndenda wikare oro hau no nĩ ngũthaka igĩrĩ ũguo cia kĩgoco ina view nĩngũkorwo ngĩgũthakĩra igĩrĩ ũguo cia kĩgoco nĩgetha nyĩmbo iria tũngiuga cia kĩgoco cia tene nĩgetha o mũndũ akorwo nĩ acokwo nĩ thayũ koguo wikare oro hau niĩ ndirenda atĩ ũkorwo atĩ ningĩ atĩ hihi atĩ nĩ hathiĩ ũguo atĩ nĩ wakorwo wĩna mathĩna atĩ angakĩ iguai ndingĩathaka rũrũ ndingĩetĩkĩra kũrĩ mũthuri ũyũ gĩtĩo gĩake nĩ tũmũhete ithe wa ciko ndingĩetĩkĩra wapi nduru Iwenda munene uye yando kinyaga Tegite ngoma makanduta wega inde wa
Ngeragia muno ndiriraga tucoka noi na ni waturukia na tutingionana Ngeragia kore iria ngaigua ire macathai ngageria kuonia ona ngereria kuhe kicinge ninge meigua no imagini ati niwe niguo ngene Nĩngũririkanaga tũkĩaria na mũirĩtu ũngĩ akirica gaikara igacoka kũrĩ wetu na ngeriganĩrwo nĩ ngeta na mũmbi wakwa na nĩ waturũkio na tũtingĩonana ngeragia kũrĩa irio ngaigua irĩ macathai ngageria kuonia wendo nĩ ũngĩgũkarema ona ngereria kuhe kicinge ninge meigua no imagini ati niwe niguo ngene Mobia Saya Ngeragia kũrugĩrwo nĩ ũngĩgũkarema maita maingĩ njiguaga akĩroria cumbĩ kana ndarũma ngaigua itarĩ na maguta tũgakoroba na ngamwĩra nĩ kaba mũmbi ngeragia kũrĩa iria ngaigua irĩ macathai ngageria kuonia wendo nĩ ũngĩgũkarema ona ngĩgeria kũhe kicinge ninge meigua no imagini atĩ niwe nĩguo ngene Guatadaro kisi Kamurega mutwe Uragirwo kuo nĩ ũngĩmagũkarema tondũ nyonaga hĩndĩ ciothe ta gacai kamũruma mũno kamwĩra nĩ kaba mũmbi agakũnja kĩbarĩ ũcio agacoka kwao Ngeragia kũrĩa irio ngaigua irĩ macathai ngageria kuonia wendo nĩ ũngĩgũkarema ona ngĩgeria kũhe kicinge ninge meigua no imagini atĩ niwe nĩguo ngene Yepa Nyanaga tarĩ kĩndũ wa iria ndoitũ tondũ njiguaga magĩkũrĩre rĩothe mami na mama matĩraga nĩ kaba mũmbi atĩ ngũcaria biũ nginya tũcokanwo ngeragia kũrĩa irio ngaigua irĩ macathai ngageria kuonia wendo nĩ ũngĩgũkarema ona ngĩgeria kũhe kicinge ninge meigua no imagini atĩ niwe nĩguo ngene Shama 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 Ona daoro kisi None kire moto My imagination Yekere mobi Gai wati siyo Saya Ay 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 Waka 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 Oine waka moto Oh yes. Etagwo mudogo to John D. Wewe John D. Rĩmbo katakĩrĩrĩ wega biũ. Gatakĩrĩrĩ wega biũ na nĩguo andũ marehire thĩna gũkũ ĩthaka rũmwe rwa mother and son thaka rũmwe ngarũa kĩ thaka wewe gatarĩrĩ wega biũ. Oh yes, na hatirĩ rũtangaja.
goko ni kwa Inoro nä må ciä wa Tugi na Otana rwä mbo ndä racaria rwa må ndå å gwä two Alexander Njode sawe rä u tirwo ndä racaria rä u cirwo rwä mbo rwa Alexander Njode rwä tagwo Gategwa rwĩtagwo Gategwa kana rwĩtagwo atĩa rwĩmbo rũu rwĩtagwo Gategwa kana rwĩtagwo namna gani? Watu goja pull up ndio hiyo sasa. Ngerekano gwenda kuheana ya thĩno rĩa mũndũ ahĩtũkagĩra gĩtherema no torĩa Gategwa gaciarwo gakoraga thayũ no gakinya gwĩtwo ndume thĩna ũkanjĩrĩria kwĩ mathĩna maingĩ mũndũ ageragĩra hĩndĩ ĩrĩa aratherema agĩthĩka thĩngĩ Ngai nĩandeithĩtie agatwarana na niĩ gũtirĩ Gategwa ndĩ ndume Gategwa kaheagwo irio gakahũna gagacoka gakohwo harĩa hena nyeki na maitho ma mũrĩmi makoragwo harĩko ndangĩenda kuona gakĩhũtona kana karware kwĩ mathĩna maingĩ mũndũ ageragĩra hĩndĩ ĩrĩa aratherema agĩthĩka thĩngĩ Ngai nĩandeithĩtie agatwarana na niĩ gũtirĩ Gategwa ndĩ ndume kwĩ handũ hakinyaga ndegwa ĩkaneneha ng'ombe ĩrĩa mũmĩciari ĩkaheo kangĩ mũrĩmi agacokia wendo kwĩ gaka gaciarwo ndegwa ĩkagarũrwo rĩtwa ĩkanjia gwĩtwo ndume kwĩ mathĩna maingĩ mũndũ ageragĩra hĩndĩ ĩrĩa aratherema agĩthĩka thĩngĩ Ngai nĩandeithĩtie agatwarana na niĩ gũtirĩ Gategwa ndĩ ndume ndume nĩ ĩrĩaga ĩkagĩa na hinya atĩ ona ĩngĩthakio nĩ mwene no ĩmũhũre mũrĩmi akamĩmena nginya ona kũrĩ hĩndĩ ya mĩtunyaga mahuti atwarĩre Gategwa kwĩ mathĩna maingĩ mũndũ ageragĩra hĩndĩ ĩrĩa aratherema agĩthĩka thĩngĩ Ngai nĩandeithĩtie agatwarana na niĩ gũtirĩ Gategwa ndĩ ndume ũndũ ũyũ ũrĩho nĩ atĩ ona mwene amĩmena ndangĩmĩheana tũhũ kana amĩũrage nĩamenyaga o ũrĩa ĩnjũru na ũrĩa ĩnene nĩguo akona mbia nyingĩ rĩrĩa akamĩendia kwĩ mathĩna maingĩ mũndũ ageragĩra hĩndĩ ĩrĩa aratherema agĩthĩka thĩngĩ Ngai nĩandeithĩtie agatwarana na niĩ gũtirĩ Gategwa ndĩ ndume harĩa ũrenda gĩkeno akorwo wĩna thĩna ndũgate mwĩhoko ĩndĩ cokeria Ngai ngatho menya nĩ hĩndĩ ũratherema ũgĩthiĩ ngathĩ ingĩ ũtige gwĩtagwo Gategwa wanjie gwĩtwo ndume kwĩ mathĩna maingĩ mũndũ ageragĩra hĩndĩ ĩrĩa aratherema
Leo no wigo mundu urauga ati he agake wewe wacha nikwambie ndungĩnjiguithia atĩ rĩu ndũiguĩte rwĩmbo rwa kĩrĩa rwa kĩgoco o ruothe. Yes, nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo gũkorwo twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo balance, ũgakorwo atĩ nĩ wakĩiganania andũ othe nĩ makĩigua wega. Igua yes, tũgĩcokereria tũgũkorwo twĩna ndagĩtarĩ nĩgetha maũndũ makome feti. 22989 Ũhoro ũyũ wa ũhonokio nĩ ũhunjanĩrio makĩria ũrĩa wagwĩtĩkia tĩkie wa kũrega nĩ ahorere tondũ na hĩndĩ ya Nuhu merirwo maketha bina na makĩng'athĩria Nuhu naguo mũthiro ũgĩkinya. O mau maĩ marĩa moragaga namo mahonokanagia na makĩhonokia Nuhu. O mau maĩ marĩa moragaga namo megũtũhonokia tweka tũrĩa Ngai endaga. Mũthuri ũcio gwĩtwo Nuhu nĩerire kĩrĩndĩ atĩrĩ rekei tũgĩetha bina mbura yoira twĩhonokie. Magĩthekerera Nuhu makĩmwĩraga atĩrĩ mbura yoira tũkahaica mĩtĩ igũrũ twĩhonokie. O mau maĩ marĩa moragaga namo mahonokanagia na makĩhonokia Nuhu. O mau maĩ marĩa moragaga namo megũtũhonokia tweka tũrĩa Ngai endaga. Kũrĩ moigaga atĩ irĩma atĩ nĩ ikamahonokia maĩ mahumbĩra irĩma mwĩhoko wao ũgĩthira. Hĩndĩ ya Nuhu na andũ ake marerete maĩ igũrũ tũngĩathĩkĩra Mwathani tũharĩrĩirio manene. O mau maĩ marĩa moragaga namo mahonokanagia na makĩhonokia Nuhu. O mau maĩ marĩa moragaga namo megũtũhonokia tweka tũrĩa Ngai endaga. Ciugo ciugagwo na kanua andũ magathikĩrĩria andũ arĩa maiguire Nuhu nĩo monire ũhonokio. Arĩa maremeire Nuhu nĩo monire mĩtino ĩmwe nĩĩrehagwo nĩ kũremera Mwathani. O mau maĩ marĩa moragaga namo mahonokanagia na makĩhonokia Nuhu. O mau maĩ marĩa moragaga namo megũtũhonokia tweka tũrĩa Ngai endaga. Ũngĩgathoma rĩandĩko na ũigue rĩa kũrathima rĩendaga gũkururĩrwo rĩtikanariganĩre. Mũthiro ũngĩũka na nditi nĩ kũrĩ arĩa mathiraga na kũrĩ matangĩthira hatarĩ uge wa Ngai. O mau maĩ marĩa moragaga namo mahonokanagia na makĩhonokia Nuhu. O mau maĩ marĩa moragaga namo megũtũhonokia tweka tũrĩa Ngai endaga. O tũrĩa Nuhu na andũ ake marerete maĩ igũrũ andũ arĩa angĩ magĩthira ithuĩ tũkũhana Nuhu. Tũkwĩamũra na tuge tũgwathĩkĩra Mwathani mathĩna marĩa monirwo ithuĩ matikana tũkore. O mau maĩ marĩa moragaga namo mahonokanagia na makĩhonokia Nuhu. O mau maĩ marĩa moragaga namo megũtũhonokia tweka tũrĩa Ngai endaga. Oh yes, Dennis Mutara. Wewe. Asante sana gogo tikogi ni kwa inaora ni mushi wa watu gina watana tuko sawa.
Turathie wega biũ rĩu twatigaria ndagĩka ingĩ kenda na request no irathiĩ igĩũkaga rekei ndĩmwĩre ndingĩhota gũthaka icio nyĩmbo ciothe no ningĩ rĩ nĩndageria tondũ ndĩrathiĩ ngĩiganania nĩ tondũ rĩrĩ no nginya ingĩiganania ciothe. Rĩu he mũndũ wanjĩra wĩtagwo Vita Gacaũ wanjĩra ekũrĩa Seattle atĩ maveterani marenda rũrũ ndakĩmwĩra nĩ agĩthinge twende kabisa. Wanirie Nende waku wa maisha ngoro yakwa Gikunengera ayothe miaka 10 Ruraga ngwetereire ndioĩ wathiĩ Nairobi nĩ ũgacenjia ndioĩ wathiĩ Nairobi nĩ ũgacenjia njokerie me Eho ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩwagĩikirie kĩoro Tarĩkia kwao menya wetaga tũirio twega ina gakena akĩnjĩta tũirio twega ashate Tabia Nairobi motorere ũgĩcenjia ngĩona wĩra getuo ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩwagĩikirie kĩoro tarĩkia kwao na mũthuri Nairobi ngĩmenya wĩtaga tũirio twega ĩna gakena akĩnjĩta tũirio twega wanirie Yukanjia rĩera twana tũtue maitũ Hau kangĩndue baba na rĩu wĩ Na ndaya mwana kĩongĩ gũtirĩ ũndũ Nĩwathũkĩirie maica gũtirĩ ũndũ Nĩwathũkĩirie maica njokerie mbe Eho ndakũgũrĩire tondũ mbica Nĩwagĩikirie kĩoro tarĩkia kwao na mũthuri Nairobi ngĩmenya wĩtaga tũirio twega ĩna gakena akĩnjĩta tũirio twega Kauma gĩcagi Jose ndoka Nairobi ndakorire anake hadisamu mena ithũri na mena mbeca nyingĩ ngĩkĩrigwo ingĩhika gĩcagi atĩa ngĩkĩrigwo ingĩhika mboco-inĩ atĩa njokerie mbe Eho ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩwagĩikirie kĩoro tarĩkia kwao na mũthuri Nairobi ngĩmenya wĩtaga tũirio twega ĩna gakena akĩnjĩta tũirio twega Gũthinga ũkĩanjĩrĩte ijiwe na mũthuri ingĩatindi Jose ngĩhũbuata yaikĩtie Angĩcione mũhĩnju ndĩmũture Ahane tũirio twega ndĩmũture Ahane tũirio twega njokerie me Eho ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩwagĩikirie kĩoro tarĩkia kwao na mũthuri Nairobi ngamenya wĩtaga tũirio twega ĩna gakena akĩnjĩta tũirio twega Kauma gĩcagi Jose ndoka Nairobi ndakorire
atia kekerigo ikehika boso inetia Yokeria me Eona kugoreire tondo mbisa Neo ageikirie kiono Yarekia kwa na muthuri Nairobi Akimenya Wetaga tuirio twega Ena gakena akijeta tuirio twega Gothiga Wanga we mashete Ona we Jose we mashete Heria kinya maine Ona we ndukiumaga Gothiga We wangari We thubua makeruro niĩ rĩu onawe rĩ wĩ kĩmani kĩmanoko Niguo kwamukira rwimbo ndahoya rwa Shiro and thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860 *280 hash angĩkorwo nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩndarĩkia wega mũrũmbũiya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩndarĩkia wega niguo kwamukira rwimbo ndahoya rwa Shiro and thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860 *280 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto niguo kwamukira rwimbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860 *281 hash Jehova nĩ ũrĩ hinya nĩ ũhotaga mothe watemire njĩra iria-inĩ itune arĩa makwĩhokete ndũrĩ wa maconora nĩo maigagĩria mabataro mao niguo kwamukira rwimbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860 *281 hash
kanitha wa PCEA Milimani South Presbytery, Karen Central Parish na family ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ nĩ maragwĩtĩra igongona rĩa kwamũrwo kwa Reverend Mũturi wa Mũirũ rĩrĩa rĩgakorwo PCEA Karen Church, Karen Shopping Center kũrigania na The Hub. Nĩ Jumapili ĩno ya tarĩki 7 mweri wa kenda kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Na ithuĩ ceceni ya Inooro FM twĩna gĩkeno tũgĩkũngũĩra kwamũrwo kwa ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na nĩ ũndũ ũcio ithuothe mũthenya ũyũ mũnene tũgathoma gũkũ PCEA Karen Church kũrigania na The Hub. Nĩ ũgoka tũrahe mawĩko ma Jehova. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Ekore mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma thirikari mũkũnjita yo njikare thĩ njute maoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinashara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo moyo wangu rwa kansura thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811*500#. Sitaki wengine, mapenzi haya mapya yananipa furaha. Moyo wangu wako tumeandikwa hatima, tushike mikono tuanze safari yetu. Kwamũkĩra rwĩmbo moyo wangu rwa kansura thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811*500#. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba. Mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wotũginotana. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe.
Opile mutwe wa githagathago nikiondokaga kuriwe orucini omuthenya na bata mweru na riu ringi mbere yaku Jehova ihoya muno kugia ndugu nawe nigetha baba huthirwo ni muturire ndahoya tuo gutuika murata waku niguo ndarwara ngamenya tino ndihona ikiona riũa rĩngĩkana rĩrĩa rĩũru ndugu nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrata guo ndĩna matĩ ndikahuka Daudi wamũiyũkirie rũũru-inĩ na wanamũrũĩrĩra mbara nyingĩ ona mwĩkabĩba nyingĩ andũ makagega ona kũhĩtĩria Ngai tondũ mwĩndũgũ nĩwahiũhaga mũno mũno kũmũigua nĩwahiũhaga kũmũrekera na ihenya ndahoya tuo gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya tĩno ndĩhona ingĩona riũa rĩngĩkana rĩrĩa rĩũru ndugu nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrata guo ndĩna matĩ ndikahuka Mandĩko maku nĩmaugaga ndũgeragio mũrata guo Gideoni nĩakũgeririe akĩiga rũũa na gĩkwĩra Koraime nĩkũmenya atĩ kũna wĩ hamwe nake agĩthiĩ mbara nĩamenyaga nĩekũhota ona niĩ baba no nyende koragwo cua ndahoya tuo gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya tĩno ndĩhona ingĩona riũa rĩngĩkana rĩrĩa rĩũru ndugu nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrata guo ndĩna matĩ ndikahuka Musa nĩahiũhaga kũrakara ũtaniĩ arakario nĩ andũ akĩgũthithia maathani korwo nĩ mũndũ amũtuagĩra cira akĩwĩrĩa mũnine na njiarwa ciao no rĩu nĩ ũndũ akiugo ndũgũ nawe warũĩrĩire nginyagia kĩimba gĩake ndahoya tuo gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya tĩno ndĩhona ingĩona riũa rĩngĩkana rĩrĩa rĩũru ndugu nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrata guo ndĩna matĩ ndikahuka kĩheo gĩkĩ gĩa kũina nĩwe waheire ndikagĩrĩrio nĩ ciana nginya andũ agima heaga ciugo ndikanaine matũhũhũ ingĩkanyihanyihĩrwo kanjihũragia no ithe njata yakwa ndikanonwo nĩ thũ ithaga njata yakwa mandikanonũhwo ndahoya tuo gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya tĩno ndĩhona ingĩona riũa rĩngĩkana rĩrĩa rĩũru ndugu nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrata guo ndĩna matĩ ndikahuka haleluya nĩmenyete gũkiumĩrania ngoro nawe ona ingĩkarwara ndĩna ũma no ngahona ingĩgathiĩ kũmatha ndĩna ma ndikainũka moko matheri ona rĩngĩkara kana yure ndigathira ndĩ ũndũgũ nawe ndikahuka Samida
kwamũkĩra rwĩmbo moyo wangu rwa kansũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 500 hash. Wangu wako, sitaki mwingine. Mapenzi haya mapya yananipa furaha. Moyo wangu wako umeandikwa hatima. Tushike mikono tuanze safari yetu. Valentine yetu tuandike hadithi pia. Moyo wangu wako na utabaki milele. kwamũkĩra rwĩmbo moyo wangu rwa kansũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 500 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Oh yes, hatirĩ ũndũ ta nganja, ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Na o ta ũrĩa gũkiuma kĩrĩko gitũ rĩ nĩ tũkũrĩkanĩire wega nawe atĩ ciarĩkia kwĩhanda thaa 8 nĩ Sisi na ndagĩtarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Dr. Betty haha. Ndagĩtarĩ, good morning. Good morning, Chohi. How are you doing? Ti Chohi, ta cokera rĩngĩ nĩ Chohi. Weherie chi, wĩkĩre so. Ũtige chi. Good. Rĩu no agamba wega, no oka wega. How are you? Nĩ kwendete kũrehe kĩũnyĩrĩ hau na ũrĩa ngũĩ rĩ. Nĩ ndĩrĩ wa mwena ũcio, ndĩ wa mwena wa na gũkũ. Rĩu rĩngĩ nĩ nakũ? Uga rũgũrũ. Ndĩ Morogoro. Wewe ni wa Ruguru. Karibu sana daktari. Uko namna gani? Niko mzima. Nashukuru Mungu. Ora nĩ ũraiguĩka kaũndũ kehoe. Nĩ tondũ ona wa gũtũhe kiumia kĩngĩ gĩkĩ. We thank God. Tugaga every day ũrona ĩrathiĩ na wĩ muoyo kamĩo gataga ũcio wĩ ũtonga. Gatarĩ ũndũ mũnene. Na ningĩ ona nĩ wamenya nĩ mweri ũngĩ mwerũ rĩu. That is it. Atĩ mĩeri 8 nĩ yahurũrũka ũrĩ oho. Ta imagine wĩ muoyo. Exactly. Wamenya harĩ mũndũ ũronire August no rĩu ndanona September. Gatarĩ Ngai mũnene. Kana onire July no August ndamĩonire. Ta imagine. Tũraũpwo na October nĩ tũramĩona nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Arauga atĩa niĩ bado mĩaka yakwa nĩ mĩtigaru wewe. Kengambĩrĩria gũtara mĩaka ndakinyia 70 ĩrĩa ĩkĩrĩkanĩro-inĩ. Ndakwĩra ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ. Hega video ndĩrona Clifton tũragĩthiĩ mwanake arathecirwo. Nona ararĩ o mwanake mũnini. Tamaka. Mwanake very young, very with full life. Yes. Yagĩthi gũteithũra arakora nĩwe kĩrĩa twĩtaga gĩkuũ kĩa nũgũ. Nĩwe wakua gĩkuũ kĩrĩa gĩtauma gĩake. Rĩu ũndũ wothe nĩ ndera mũndũ, gũtirĩ mũndũ mwanake ta ũcio andũ ecirĩtie atĩ na like at this time ndagĩkorwo ho. Nĩma. Arorete future nĩ mũndũ arathoma na eke maũndũ make nĩkĩo njĩra mũndũ every time. Nĩ ũndũ wa gũcokagĩria Ngai ngatho no twage maũndũ maingĩ mũno. Nĩguo. Ndiũ na andũ arĩa mendia maticokagĩria Ngai ngatho aingĩ ao. Ndimenyaga nĩkĩ. Na gĩtũmi nĩ tondũ kĩrĩa kĩngĩatũmirie amathe ũthiũ wa Ngai enakĩo. But what I know is not about money. Na nĩguo Wainaina wa Kĩandege ainaga akauga atĩ ũhe cia kũigana citigakĩingĩhe mũno ndiganĩrwo nĩwe. That is it. Na ndũgakĩnyime mũno Mwathani Ngai egũcambithia. Rĩmbo rũkorwo na maana thaka mũno. Akorwo na point imwe njega mũno. Koguo na mũthikĩrĩria witũ tũkaũpwo nake thayũ. Ũyũ e thayũ na ndĩrenda ũmũgeithie. Yes. Ũkĩmũririkania namenya he mũndũ hihi ũratũthikĩrĩria mũthenya wa mbere ũmũthĩ rĩngĩ noguo agĩcemania na ithuĩ. Nĩguo. Nĩgetha akũmenye ona amenye harĩa ũkoragwo.
niguo nigumerite umuthi turagithie na mbere na ndeto iria ya makenirie tondu nginya message no marandumagira nginya weekend. Kengwire ndagitari namba yaku tiga Jehova nderagwo heane namba yaku personal ngamera hurone yo ino ya 22 ino ya 242 207 dinayo ndiende wengi yake ngamwira atiriri hurone yo uhoe wengi riu rekengwire uria nyonete rekengwire andu ni makenire na ni arume atheri arume anga ni makenire muno uthia atiriri kamwira ngeithie muthikiriria gutire mundu urona murume muthuri ona we umwe wao yes nyendu igana makuhurage ugucokeria ngatho ati cohi ndakuhurira ndenda gucokeria ngatho tu ai gutire nona riria ndakwire ndeto ene iraturutika urathuri mutumia agirwo gukora muthuri ni wega tiga itheru twagiriire gucokagirio ngatho cia mwanya yangiaga angikorwo uria tari ri mwikugire tari yari iria yakatia imenyagwo yari iria yakua nditio ndirakuhe rugano thaici no nae mutumia aginage gucambia na guku akiuga na wamuona no ngimuona urahitia kuehera niguo angimenya atiriri ngai uthuri wa nimo mambagia kuru muthuri wakwa ri uthuri wakwa ni arekaga uthuri wakwa ngarekaga so you are supposed to thank God ngo agikinya wagae mundu wa gukuhutia na wikare singo maundu ngina kuhuruka gwako mwathani ngai tugeithie muthikiriria mugeithie ni ngatho muno coi ni ngatho muno ni ungenagia ona riria turaria twi ofia wi ngoro thaka ni njui andu ingi moyo uguo tondu ndukiri mwaria muno but you have a beautiful heart wathie na mbere ni ngwambiriria kurira na uhoro ucio nduwikaine mitambo-ini ati ni ndiraga I know you have a beautiful heart. A good one. Now, enjoy kanya gaka ngeithie muthikiriria aria hothe ari aratuthikiriria hore hothe uri ni ndakugeithia muthikiriria witu wa Inoro FM ni ngatho korwo tiwe tutingiri haha koguo ni turagucokeria ngatho uratuthikiriria wi bururi-ini witu wa Kenya kana uratuthikiriria macigirira kana nja hakuhe na kuraya haria hothe uri ni ndakugeithia na maritwa makwa njitagwo Dr. Betty Kariuki na ngoragwo ngioneka muciĩ munene wa Nairobi barabara yitagwo Moi Avenue ndiukaga gakumiriria haria Givenchy Garden nyumba yuwikaine ta Krishna Mansion tuko tukioneka ngorofa ya keri room 48 ugikinya haria Givenchy tuko turiganitie na nyumba yuwikaine ta Ufundi Cooperative House iria ikoragwo na bengi ya KCB Bank next building niyo ikoragwo igitwo Krishna Mansion nyumba iyo tuko tukioneka ngorofa ya keri room 48 tuko tukiendelea na nderetira twakorwo tukiaria mathina maria macungagiriria wagi wa hinya wa urume na hota pia ukorwo wina kiurio ni your end na no wende kundumira ndumiriri yaku nguhi kana makire no wende gukorwo kiaraniria na ithui ni wega ukorwo kioya namba tondu tutimenya mathina korwo nyu mutiguturia ciuria namba citu cia thimu ni gifugu 7 2 4 200 namba ni gifugu 7 2 4 200 kana niyo tugaga ni 0724 200 700 wina namba yo tukiaraniria na ithu cio ni njui maundu ni njui na wina ciuria nyingi kana undu ungi haria ukwenda twambiririe koguo gucokia mwaro mwena waku urenda twike ona rugama oro hau tondu hindi aheanire uhoro uyu ri yes ni kuririkana last time ni twaria muno uhoro wigie kindu gigwitwo cukari yes na kindu gigwitwo muthiori naririkana nicio twaroraga muno muno ondaigira uguo ndamera he mundu wandikire anjuri atiriri yes so hikai umuthi ndagitari ona atangikirora kaundu kegie infertility hanini infertility tondu I think inde twagithire ni twahutagia infertility ikwaga ciana o hanini no tutingirire thiini wega he mundu njirire can you ask daktari leo angalie infertility kidogo tu yes thank you so much no twambirire hau na
tuge what is infertility na mostly ha turari infertility in men. Yes. Tondũ rĩrĩa tũrarĩ ũhoro infertility nĩ harĩ infertility in women. Yes. Na nĩ harĩ ũrĩa infertility pia ĩkoragwo ĩkĩ-affect athuri. Na ngwĩre sorry, infertility in men in African culture ĩkoragwo ĩnjĩkĩrĩre mũno. Athuri mationekaga ta magĩaga infertility. Infertility yonekaga ta arĩa atumia magĩaga. Tarĩu ũngĩrora mũthuri angĩkorwo ahikĩtie mũtumia na manjie gũikara mwaka ũkorwo nĩ wathira, mĩaka 2 nĩ yathira, mũiguaga aciari a mũtumia makĩũria mũthuri karĩ atĩa kũrathiĩ, nĩ mũikara, nĩ mwahurũkanga, kũrĩ o sawa. Kiugo kĩu kĩrenda gũkũria atĩa? Arenda gũkũria kaĩ mũtumia waku ataroha nda. Na kahinda kau na kaũndũ kau kangĩenderea mũno, ũkoraga rĩu mũthuri aciari nĩ manjia kũmena rĩu mũirĩtu, na makanjia kuona mũirĩtu nĩwe athire agĩthũkia na kũu. Ona monaga nĩ mũndũ okĩte nginya arutĩte, rĩu ambagia nginya kũigĩrwo maũndũ yani nĩ ũrakora coyi mũndũ agĩkũmena ũrĩa akũigagĩra nginya maũndũ ũtoĩ. Ũyũ nĩ arutire mahu, nĩ ndawa cia gũbanga ũciari atũire ahũthagĩra, nĩ ahehire maũndũ makomo tangĩmenya maumaga nako. Rĩu nĩyo ngugaga ũkoraga hau nĩho ũkoraga rĩu mwanake nake korwo nĩ mũndũ wa kũhe andũ na aciari yake matũ, ũkoraga family ĩyo nĩ yora. Tondũ we ndanamba kwamba mabuatĩrĩre mamenye atĩrĩrĩ thĩna wahota gũkorwo wĩha. Na nĩho njugaga as a couple andũ erĩ othe mathiaga thibitarĩ, mũtumia agekwo ithimi ciake, tondũ nĩtũĩ ithimi iria atumia mekagwo rĩrĩa tũngĩenda kũ-identify what is the problem. Nake mũthuri mũno nĩ twĩkaga nyamũ ĩyo tũmĩtaga seminarisis. Seminarisis nĩ kuga nĩ gĩthimi kĩrĩa mũndũ metagio mbegũ, harĩa akoragwo abstainĩte sex for a period of 4 to 7 days. Gũtirĩ korana na mũtumia nĩguo kĩrĩa ũraruta gĩkorwo kĩ optimal, atĩ kĩkĩ nĩ kĩwango kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩ normal. Wagĩrĩire gũikara thikũ cigana wĩyohete wĩhingĩte kũrĩa na kũnyua? Kaicogĩ ũkoremwo rĩu haha enda thikũ 4 nginya wiki ũtarĩ weciria ũndũ ũcio, na ti atĩ nĩ tondũ atĩ tũrarega have sex. Tondũ no ũkore mũndũ ũcio rĩu arauga atĩ aca ndagĩtarĩ kĩrĩa ndĩreciria arenda nĩ ndigathiĩ he mũtumia, no ndĩkamũre. Kamũkora eyugĩrĩirie kwĩyugĩrĩria. Gũtirĩ nyonga manke haha, nĩ kwĩyũmia. Yes, rĩu ũkoraga hau nĩho tũka-identify, tũkera mũthuri ũcio, tuona after the report ĩrauga wĩ normal, so hatirĩ nĩ abnormality to-identify. Kana number 2 akorwo mostly arĩa mokaga tũkona athuri mena thĩna wa infertility, nĩho tugaga mena thĩna twĩtaga oligospermia, low sperm count. Na mũthuri ũcio na angĩte mũtumia wa mbere, ona ahikie wa kerĩ, wa gatatũ nginya arĩa kwenda kũhikia we agĩciragia atumia nĩo mena thĩna. The problem is not a woman. Problem nĩ mũthuri ũyũ. Ena thĩna tũrawĩta low sperm count kana absence of sperms. Those are two things. No ko mbegũ ciaku ciĩkĩ? Nĩ nini. Ciĩ thĩ kana nĩ nini. Low sperm count nĩo mwĩtaga low sperm count. Exactly. Na nĩ kũrĩ angĩ mena absence. Hatirĩ kĩndũ araita, kĩrĩa araita nĩ semen, nĩ maĩ. We are the white liquid, but inside of it nĩ maĩ matheri. Nĩ maĩ matheri. Rĩu nĩho ngwendaga gũka kũtũrore atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria athuri for example kũgĩa na mathĩna ta maya? Number 1 nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa macũngagĩrĩria athuri kwaga kĩndũ gĩtagwo kũgĩa na thĩna twĩtaga infertility. Number 1, no mũthuri ũyũ na akorwo na complication ya kũrĩa thĩinĩ wa kĩndũ twĩtaga mĩkiha. Na he kĩndũ twĩtaga varicocele. Varicocele nĩ mĩkiha ya bata mũno, nĩ ĩkoragwo kũrĩa thĩinĩ wa mbegũ. Na the moment yagĩa na inflammation kana yagĩa na kĩndũ tuhana tarĩ swelling wĩimbo,
production ĩrĩa ĩteithagĩrĩria kana ĩrĩa mĩkihe wĩra ũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩruta. Number 1 hakũgĩa na kĩndũ gĩtagwo poor blood flow. Yes. Tugaga kĩga gĩothe kĩa mwĩrĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo thakame. Ona kũrĩa testis-inĩ nĩ irabatara thakame, because without thakame rĩ wĩra ũrĩa kana the function ya testis rĩ ĩgũkorwo ĩkĩruta atĩa. So the moment kwagĩa na reduced blood flow, mĩkiha ĩno ĩcũngagĩrĩra kũgĩa na inflammation ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria mũno hakagĩa na reduced sperm production, the quality and the quantity, kiwango kia mbegu and the quality. Tariwe mũndũ tũmwĩra atĩ we wĩna mbegu no mbegu ciaku they are not complete. Tũrona mbegu ya mũndũrũme microscope whatever, ũkĩrora microscope kwenda kũmĩrĩkia Gĩkũyũ microscopically whatever. Now tuonaga nĩ ĩrĩ mũtwe na nĩ ĩrĩ body na nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo the tail. Rĩu ũkoraga rĩrĩa tũrarora kĩndũ gĩtagwo quality, mbegũ ĩrĩa ĩroka ĩ nuthu, tũrona mũtwe na body no ndĩrĩ na tail, so ndĩngĩhota go swim all the way to the fertilization area. So tuga where is the fertilization? Fertilization ĩkorwo in the fallopian tube. Na where is the ejaculation? Ejaculation ĩkakagira in the vaginal area. Yes. So nĩguo mbegũ ĩno ĩhote go swim all the way to where the ovum ĩrĩ, no kinya hakorwo na kanyamũ getagwo gatĩri. Gwĩciria wanona ko ngũyũ. Yes. Oguo noguo sperm ĩhana. Rĩu ũkoraga the quality rĩrĩa kwagĩa na impairment ya ino inflammation kana mĩkiha ĩno, what happens rĩu mbegũ ĩyo ndĩngĩkorwo na good quality. Ena mbegũ ciĩho no nĩ tũmĩtwe tũingĩ tũrona they are incomplete. Number 2 ĩcũngagĩrĩria nyamũ ĩno tũmĩtaga mathĩna ma mũthuri kũgĩa na thĩna wa kĩndũ gĩtagwo infertility, nĩ kĩndũ twĩtaga hormonal imbalance. Cohi ngwĩraga o torĩa atumia mathiaga makagĩa mathĩna ma hormonal issues, same happen to men. Ndĩraga ũndũ ũyũ ti one way atĩ no atumia niĩ ndĩ mũtumia njagĩte mwana tondũ ndĩrerirwo ndĩna hormonal imbalance. Athuri nĩ magĩaga hormonal imbalance. Yes, they do. Na tugaga atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe nĩguo mekĩke mũndũrũme to have a good sex, tugaga yambagĩrĩria kĩndũ gĩtagwo signal to the brain. Na tugaga nĩ harĩ nyamũ tũmĩtaga the pituitary gland ĩrĩa tirigaga nyamũ tũmĩtaga the hypothalamus gland. Nayo the hypothalamus gland ĩgathiĩ ĩgatũmĩra signal nyamũ twĩtaga testosterone hormone. Ndiũ kana nĩwona nĩ ta ũrĩa wonaga mwaki wambaga gũtũmwo harĩa gĩtagwo atĩa transformer-inĩ. Naguo transformer mwaki nĩ tũrĩa tũmenye ũgĩkinya gwa cohi rĩ ũroka wĩ 2 phase kana 3 phase. Ugoka gwĩtagwo gũcoti ndũrakinya na njĩra ĩrĩa njega. Mwaki ũyũ he handũ ũrorĩra na nĩho ũrĩkoraga mũndũ ũcio arakwĩra gwakwa kũrona ndimũ. Kĩrĩa gĩthiaga na mbere ndaheana example na thitima nĩkĩ. Assume he nyũmba ĩrenda 3 phase nawe ũgucĩtie mwaki wa 2 phase, citingĩtwarana. He handũ harĩgĩa short, andũ marĩkwĩra ĩno nyũmba ĩna thĩna wa thitima nĩ tũkũhama. Andũ arĩa menjaga borehole they don't use 2 phase. Yes. Enda mwaki mũingĩ nĩ 3 phase. Nĩguo ũrĩkoraga hingo ciothe we mbombo yaku ĩrĩtũraga ĩhĩaga tondũ ũrekĩra mwaki mũnini. Nawe ici ciothe ũraigua hormone, ici ciothe ũraigua tũrauga the hypothalamus, nyamũ twamĩta pituitary nĩ ĩtirigirwo mũthuri agĩa na kũigua nĩ arenda ũhoro ũcio na kwĩmwĩraga ndirenda, agakwĩra ĩhĩ nĩ ngũkũrũnda. Niĩ warega mũthuri wakwa ndanjĩra atĩra nĩ no ngũrĩ. Haiya nĩ akũheaga mĩkana ya gũkorwo agĩkũnyita na by the way hau nĩ ngũkũria tambe ũrĩkie point yaku nĩ ngũkũria kĩũria hau. Nĩkĩ? Bwana ũyũ ena maũndũ make niĩ rĩngĩ haha ona ta rĩngĩ ndahota gũkorwo ndĩ kahinda-inĩ you get. Yes. Koguo kĩrĩa kĩratũma heane mĩkana no nĩ ndũĩ no ndĩtinda ndĩmwĩra ũrenda ndinde ngĩkwĩra ndĩ kahinda-inĩ you know. Mũndũ eragwo ndarĩ mĩhere yake. Mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ya ũhoro. Nake rĩu kumbe gũkũ nake nĩ eciririe kĩrĩa onire.
Riu nacio ici nyamu tuga nyamu iro ni signalire brain na yo brain ni cokire information na guku kienda. So when that happen ikugie na thina. Muthuri ucio agia na kindu titaga the moment ici thitima ira misbehave. Ni gukora muthuri nyarage na nyamu twitaga low testosterone hormone. Yes. Na the hormone tugaga these are major tumita is the engine of a man. Na the moment a hormone ya ikuruka. Wira uria yagirwo gukorwo ikiruta kindu kia mbere the moment mundu mena kindu witagwo low testosterone hormone. Agia kindu twitaga libido. Koguo ndarenda. Yes. Ndarenda ona wamuringiriria atia na umuigira hau uguo ndarenda. Koguo urekoraga koguo ndurionana na niĩ rĩ urenda njohe atia nda. Ndũngĩoha. Ndwanyita? Yes. Na kana rĩrĩa ningĩ we rĩrĩa areringĩrĩria rĩ ugakora nĩ athiĩ ho. Ndanaturũrũra nĩ ahora. Kuona mwana nĩ kuga no nginya ũhoro ũyũ ũrĩkĩrĩre nginya mũico. No nginya wambie ũrĩkĩrie zedi. Hatirĩ handũ atĩ ũngĩgĩteithĩkĩra gatagatĩ. Rĩu ũkoraga andũ aingĩ nĩ makĩambĩrĩria rũgendo. No kamwĩra akinya harĩa wakora nĩ ahori. Nĩ ahorire. Mũndũ ũcio akũtũma atĩa mũtumia ohenda. Rĩu mũtumia nĩkĩo tũrauga athuri nĩ magĩa na tũmathĩna tũingĩ tũrĩa tũkoragwo unidentified. Tondũ akũingĩra nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ mũndũrũme ndakanakũhe nĩ hĩ no mũtwe tu. Angĩhĩtia citĩrĩre hutu arangũrĩre mũtwe we wĩ ihu. Katũire tũtwagĩaga atĩa twa primary na twa secondary. Nĩ kũhutithia harĩa cha baba na cha mama. Exactly. Ona arakwĩra ndiraingĩra. Mimi sitaki usikie uchungu. No haha tu. Bata nĩ acicarĩkie. Ugakorwo nĩ wanyitia. Ona mũthuri akĩitĩrĩra igũrũ. Igũrũ tu nona iromo-inĩ. As long as mũtumia ena kĩndũ tĩtaga ovulation. Tugire for a man to have a good sperm health. Sperm no kinya ĩkorwo na the head, the body and the tail. It will automatically swim. Na nĩ gũthiĩ na wĩkore wenda ũragia atĩ ndagiĩ atia nda na ndiĩ hatirĩ ona atakĩingĩrire. Ona no haha igũrũ arĩ. Hau ũrathaka nĩ igũrũ. Na korwo nĩ ũrĩa nake nĩ ũrĩa ndĩkigonga geretwo igonga kana geretwo gwatĩa. Igonga na nĩ ĩrohirwo mani kana nĩyo rĩracokire kuohwo thutha-inĩ. Na rĩu nĩ kuga atĩa kamwĩra twendere no na maũndũ mamwe athuri mekoraga magĩka. Makĩenda gwetha kĩndũ gĩtagwo championship. Atĩ na tũtarĩ athuri cohi. Inyuĩ athuri mokaga mũgakorwo mwĩ ndũgũ na mũtumia na ti waku. Ũkaiga video harĩa. Rĩu nĩ yake nĩ ũkonereku kaĩ andũ mateaga raini. Nĩkĩ gĩatũma igonga anyitwo? Ĩti video icio tũrawoyaga. Video icio rĩu kwanja rĩu rĩu imagine cigũtũra online nginya ciana ciake no ikona. Number 2 rĩ. Ona ũkorekaga ũndũ ũcio ehithĩte tondũ nĩ makĩrĩaga keki ici na thiri rĩ. Ũmũthĩ angĩũĩ mũndũ etagwo igonga. Karĩ andũ igana makoragwo mahana igonga na tũtimoĩ. Matũire gũkũ. Marĩ gũkũ ona mwana ũguo nĩ arĩa maratũthikĩrĩria. No kiugo nĩ atĩrĩrĩ. Mũndũrũme wendaga kuonia ta rĩngĩ coĩ mũkorwo nĩ mwĩtanĩte mũthuri wakwa. Ũrenda kĩndũ gĩtagwo revenge. Ngamũtũmĩraga video ngamwĩra rĩu wĩtĩaga na nĩ na mũtumia ũyũ no igua ũrĩa aracaĩra gũkũ gwakwa. Ai mwathani Jehova. Ũrĩa wacaithia ũguo we. Kana no mũhũyũ ũrutaga. Ita imagine rĩu Ngai mwathani rĩu we. Tondũ gwagĩtuĩkaga atĩ nginya nĩ akomete na atumia minister. Atĩ a minister na akomire na wa mama wao warĩ na nda. Mwathani imagine. Aya gwĩtuĩkaga atĩrĩrĩ na nĩ kĩrĩkanĩro. Na rĩrĩa ũkawe pastor kamwĩra akũthomere hau. Atĩ maĩ ma kũiya me mũrĩo mũno. It is a book of Proverbs. Stolen water is very sweet. But mũico wamo nĩ gaburi. Ai hau ti hega. Kũu athuri arĩa maugaga matũraga manyua maĩ ma kũiya. Ũmenye mũico waku ndũrĩ kũraya. Koguo mũndũ nĩ anyue maĩ ma gĩthima kĩ? Kĩrĩa amenyerete na enjeire. Mago gĩthima gĩake rĩu tige kuga maĩ ma nĩ marũrũ. Ona marũrarũrania namo.
That is the thing. Tucoke to the point. Yes. Ngugaga atiriri. The moment muthuri uyu nake agĩa na thĩna twawĩta wa hormonal imbalance. Nĩ cũngagĩrĩria kĩndũ twĩtaga infertility. Turarora what are the causes of infertility. Number 3 nĩ kĩndũ gĩtagwo infection. Na nĩ ngwenda haha tũtarĩrie thuri na njĩra nene mũno. Kĩndũ kĩa mbere infection ĩrĩa ĩgũcũngĩrĩria kwaga hinya wa ũrũme, na nĩtwahutĩtie kidogo. Na beside hinya wa ũrũme to nĩtũka kũrũranĩta, nĩ cũngagĩrĩria pia athuri aingĩ ũmũthĩ assume mũthuri wa niĩ ndĩ Betty thiĩ thibitarĩ niĩ ndĩnjĩre ndagĩtarĩ nĩ ndĩraigua ngĩturwo nĩ kĩnena-inĩ haha nda ya kĩanda, nĩ ndĩraruta gĩko na whatever ũrĩa tũkĩthiĩ twĩna infection tũkĩrĩtagĩra ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ akwĩra tũgĩthima mathugumo na kana twĩke nginya nyamũ twĩtaga high vaginal swab tũmenye what is a problem. Report yoka mũigua ndagĩtarĩ akwĩra tuona wĩna infection. Do you know 90% ya ndagĩtarĩ nĩ makoragwo makigona athuri magĩrĩirwo gũkorwo makĩenda gũthimwo nao. But report ĩno wĩ cohi niĩ ndĩ Betty ndacokeria cohi. Ndĩmwĩra niĩ nĩ ndathiĩ thibitarĩ na nderwo ndĩna infection. Na nderwo no wega nawe ũthimĩrwo. Mũthuri akwĩraga ĩti ũraturwo. Niĩ atirĩ handũ ndĩraturwo. Koguo mũthuri ũcio akwaga gũthiĩ gũthondekwo. Koguo mũtumia gũthondekwo ika. No mũthuri ndaneka atĩa? Ndanathondekwo. Now, what will happen? Hau nĩho ndĩrenda twĩyũrie. Mũthuri ũyũ ndanamenya onake nĩ agĩire infection. Na tugaga infection ĩno nĩ ingĩraga through kĩndũ twĩtaga prostate. Ĩgatuĩkio ĩgathiĩ nginya kũrĩa mĩkiha ĩrĩa ĩigaga mbegũ tũmĩtaga epididymis. Ĩgatuĩkio nginya ĩgakora mbegũ yenyewe. Na tugaga what is the function of the testes? Number 1 nĩ ĩkoragwo ĩgĩthondeka mbegũ ici. Na infection nĩ yakinyĩra mbegũ ĩno. Mũthuri ũyũ nĩ agĩa na thĩna twĩtaga orchitis, inflammation of the testes. Mbegũ iria ithondekagĩrwo igũthondekeka atĩa? Tugaga nĩ hormone ĩno tũmĩtaga testosterone hormone ĩthondekagĩrwo. Kũrĩa nĩ kũrwarire. Let me give a good example kĩndũ twanekora nakĩo. Ngwĩciria unless arĩa maratũthikĩrĩria Nairobi-rĩ na mataũni marĩa mangĩ-rĩ, mũndũ wothe tugaga is a village person. Maita maingĩ ngwĩraga I'm a village girl. Na rĩrĩa ngwĩraga village girl nĩ gũkorwo nĩ ndugĩte na mĩcakwe. Nĩ kuraga mũkerwo atĩrĩ nĩ mũrithĩria ngũ nĩ mũkũmenya kĩrĩa mũkũruga nakĩo. Koguo johi mũngĩurithĩirie ngũ mũngĩamenyere kũrarĩra. Kana mũkorwo mũgwĩkĩra ngũ icio njigũ ndogwĩra mũkũrĩra nayo hau mũkĩruga ngima. Na rĩu mũkorwo mwĩrĩtwo atĩrĩ ngwĩrire tene mũthi mũgũre maguta mũtino anĩ marĩa twagũra tũkaruga ngima na kagwatĩra. You remember those life? Rĩu arĩa maroka na gũkũ maraciarwo nowadays matiramenya those village gũtiarĩ thitima. Atĩ mũthĩ ndĩrainũka na ikuru ngakora gwitũ gwĩ thitima. Cohi ũrainũka ũgakora kwanyu gwĩ thitima. Nĩ gũtiarĩ thitima nĩ tawa na tawa watwaragwo nyũmba nene. Riko mwatigagĩrwo kagwatĩra mũngĩati hangĩakinyire kĩmwana kĩmwe kĩanyu gĩkinye higa kĩhũthe kagwatĩra hau. Na nĩ hiko ngima ĩgwatĩte totototo. Mwoyaga icinga mũmũrĩkage. Ndio kagwatĩra nĩ kahorire. Ũrĩage ĩna makara. Ndĩrenda gũkwĩra a village person nĩ ndauga ũguo nĩkĩ tondũ nĩ twĩkoraga kũrĩa tũtiarĩ iratũ mũno. Nĩ twakoragwo tũgĩthecwo kũharũrwo and so on. Tũtiagaga kĩndũ gĩtagwo kĩronda. Kĩronda kĩagĩaga mahira nĩkĩ in fact ndĩroka nĩ tondũ wa point ya kĩndũ gĩtagwo mahira. Wakora kĩronda kĩndũ kĩrĩ mahira nĩkĩ cohi? Nĩrĩo ndĩroria. Nĩ tondũ I think nĩ tondũ ndeciragia nĩ gũikara mũno hihi kana gakorwo gĩtarĩ gĩcugurikĩre. Iwo nĩ kiuga uga kwaga gũcugurikĩrwo. Tondũ mũndũ rĩngĩ athire na kũu mũgũnda athecwo nĩ mũtĩ, athecwo nĩ mũcumarĩ kana athecwo na nĩ ibebe. Kana haru ona nĩ mĩtĩ ya macani kana whatever. Angĩ mohaga ũguo mategũthambia oha agathiĩ na mbere na ũrĩa gwĩkaga. Oha agathiĩ na mbere ũrĩa ekaga ona nĩ ekuhora na auga atĩrĩ nĩ kĩnyitire gĩtiraura. No kumbe
nĩ hagĩire kĩ na infection so ũkĩnina thikũ ithatũ inya ũkora nĩ hanjia kuma kĩ mahira kana ũthiĩ ũkorwo nĩ wakinya mũigua nĩ wa gũtheca wakoraga nĩguo tũrutwo mũigua ũrĩa na nĩ twarutagwo mũigua no mũigua wethaga ũkenga ũguo mwaga cindano ũkaruta wonaga mahira mauma nĩguo na wĩno the same happens the same happens at infection ĩno rĩrĩa ingĩrire kũrĩa egũthiĩ kwerehe kĩndũ kĩhana mahira na the moment mbegũ ũrĩa Ngai akoragwo mbĩte mũndũrũme acuhirie mbegũ nĩ kĩnja gĩa gũciga thĩinĩ ta cia njogoo ũndũ wa ũrugarĩ kũminimize ũrugarĩ na hatirĩ kĩndũ kĩrathi kũcindabia nacio ũrĩa mũndũrũme ambĩtwo nĩ atĩ mbegũ icio harĩa cigĩirwo kondo-inĩ nduonaga mũhuko wa mbegũ ũkohana kĩondo kĩa nyeni nĩtaga kĩrĩa nĩtaga kũnia ona nĩ kamũhuko kamũhuko gecokagia kenyitagia rĩrĩa kwĩna heho gakerekereria kwa hiũa na nĩ ũramenya ngothi ĩyo nĩ ĩrĩ rangi wayo tofauti nĩ hunyũku twathiĩ hau rĩu ndagĩtarĩ no ngũhe thiri cia rũmena nĩ mekũmena ũcio ũrauga nĩ mara nĩ tũrathuri makahutia na tũmaguta ũguo ona ũngĩhutia we na mbatu rĩrĩa kwĩrugarĩ nduona nĩ gũgũnyaraga ũrakora ũkauga atĩrĩra nĩkĩ gũkũ gwaku gĩkũgũnya na ngothi ya ũrĩa inicorera kuga ũrĩa mwĩrĩ ũcio ũthondekeirwo atĩ mbegũ icio gũtikagĩa kĩndũ kĩreka atĩa kĩroka gũcigia they are very special in fact atirĩ kĩndũ hũrĩ ta mbegũ they are very sacred they are very sacred mbegũ ĩraruta mũndũ by the way mbegũ ĩrarekereria kamũndũ kagima nĩyo ndĩrakuonia so the moment kĩndũ gĩathi kũrĩa kĩingĩra na gĩkĩgĩo nĩ togĩthiĩ ũguo na njĩrabu kĩndũ gĩtagwo kĩhuti kana gatomba gakũingĩre ritho no ũkũigua wambia kwĩrigitha ritho rĩu ũkwambia kũigua ruo nginya ũrie mũndũ yakũra ndũmwe ta ndũrahe kahuti kanyingĩra maitho ndute nakĩo rĩrĩa infection yaingĩra kũrĩa tondũ ndĩrĩ na ruo ĩkĩingĩra ndũrĩ na ruo na ndũramenya wĩna infection later on nĩguo ĩroka gũkũrehera mathara rĩu nĩho wĩigua andũ makĩũria atĩrĩrĩ niĩ rĩ niĩ ndĩ cohi niĩ ona ngĩrĩ mwana nja niĩ ndirĩ thĩna tondũ ũguo nĩguo mambagia gwĩka no kwĩra niĩ njũĩ ndĩ sawa no in this process yaku ya gũtũra muoyo na bado you are sexually active ndũngĩmenya harĩa warogoteire mũrimũ na kuma hau ũkahora yathi yatamũra injini mbegũ itirathondekwo na mũico ũgakora mũndũ ũcio nagĩa na thĩna ũyũ tũrawĩta wa infertility so infertility nĩ ĩrehagwo nĩ indo nyingĩ mũno na ngiuga hingo ĩngĩ he andũrũme handũ mbegũ ciagĩrĩirwo kumĩra through the urethra ũmbi wa Ngai nĩ atĩ mbegũ icio ciumĩre kamũberethi karĩkũ no angĩ nĩ magĩa problem kana ithe mũndũ ũcio nĩagĩire injury na ndamenye na nĩkĩo ũkoraga ta ndĩũkarora athaki ahĩtie kũhutia hau nĩ mũbira ona ambaga gũikara thĩ ona we tũtige cohi ũgũthiaga gwaka handũ watihũka wathi woka wagũthwo nĩ gĩkĩngĩ hau kabau ke kũgũrũ ndagĩtarĩ ũmenyaga biũ nĩ kũgũrũ kwaunĩka gũkĩra ũringwo ihati nĩ ng'ombe hau kana bunda mũndũ atũragia wathe ũtangĩhota gũtarĩria andũ nĩkĩ kĩratũma wĩikare mũciĩ he andũ magĩa thĩna twĩtaga retrograde ejaculation handũ mũndũrũme ũcio akorwo mbegũ ikiuma through the urethra nĩ have sex na njĩra ĩrĩa njega ona nĩ agũkinya orgasm no handũ mbegũ cikorwo cikiuma through the urethra iga flow back ika back up thĩinĩ wa igathiĩ thĩinĩ wa bladder mũthuri ũyũ agĩthiĩ gwĩteithia kahinda kanini akona mathumo marũmagĩra na kĩndũ kĩhana mbegũ rĩu kĩnjĩre atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ mbegũ ici citĩke nĩguo cithi cigakinyĩra itumbĩ kũrĩa nĩguo fertilization happen nĩ have sex na igua nĩ atuĩka satisfied no mbegũ citinauma ciacoka mwena wa mathugumo mũthuri ũyũ agatũma atĩ mũkohenda ndangĩoha aroha mbegũ ciĩha tondũ cicokana na by the way ĩyo nĩyo ĩragwo cicokaga cikaumĩra na mathugumo exactly macio nĩ mũigua mũndũrũme atuĩkaga atua gũthi kahinda kanini nĩho arona mbegũ nĩ kuma irauma akarigwo atĩrĩrĩ
niĩ rĩ nĩkĩ gĩtũmaga nyone nĩtuonana na mũtumia wakwa na ndirĩ na thĩna wa kũ have sex ona mathĩna macio maragire ma hinya ũrũme niĩ ndirĩ no ndathi gũthuguma ciumanagĩra hau ĩyo nĩyo twĩtaga retrograde ejaculation. Yes. Retrograde ejaculation. Mũthuri ũcio mbegũ ciake hatirĩ hingo akohithia mũkanda agakĩmuohithia na arathi gũcithuguma. You get the point? Nĩ ndanyita ũhoro ũcio. Rĩrĩa muma igongona-inĩ rĩrĩ nĩyo mũtumia agwetereire twana. Arabu we nĩ weka atĩ nawe watwara twana kũrĩa ĩtagwo urino ĩtagwo urino watũrekereria mwena ũrĩa ũngĩ arabu ndĩrenda gũkuonia atĩ infertility mũndũrũme na akorwo atĩ mũndũrũme strong acinyamba sex ũcio arauga niĩ ndĩ sawa no ũrakwĩra kũingĩria nĩkuo gũkorwo wĩ fertile hatirĩ ũndũ wĩkĩte ona ũngĩingĩria kara hatakĩrĩ ũndũ tofauti na kũingĩria kĩga as long as kara gatiriura rĩ hatirĩ ũndũ ũreka. That's the same. Yes. My point is here, taking home. Once this couple nĩ mahikania na tugaga tũtingiuga mũndũ ena infertility within a period of 6 months of marriage. No nginya mwambe mũikare mĩeri 6. Beyond. Muonanaga. Muonanaga gũtirĩ family planning ĩratũmĩrwo. Na haha ũgakora bado hena problem. Ngwĩraga cio ithuĩ tũtimenya atĩ onani tondũ ndĩna mwana nĩ tondũ atĩ nĩ ndendete gũciara. Niĩ ndarĩ ikenero-inĩ ciakwa niĩ nĩ harĩa ndĩrakwĩra niĩ ndamwĩraga new if you want. Kill me. Ndanyita ũhoro ũcio. Akiuna kũgũrũ. Ngĩanjia kuona nĩ ndĩratahĩka. Ngĩthiĩ thibitarĩ ngĩmera ma nĩ malaria. Ũkĩmena gĩtũngũrũ. O ũguo. Ngĩkũigua gĩtũngũrũ. He handũ ingĩathire nyone nyama ndiendaga kuona nyama. Ngiuga ma no malaria. Na wega ngĩrwo ambaru nĩ tũgũthima malaria na nĩ tũgũthima mathugumo. Ngĩrigũra nĩ ndĩramera nĩ ndaigua kũira ngoro rĩ na ũrĩa ndĩrethikĩre ti infection ndĩ nayo no nĩ manja mera gũthimĩra kĩ mathugumo makĩnjĩra nĩ twathima malaria na nĩ twathima mathugumo thĩna wĩ mathugumo-inĩ hau nĩho ũhoro rĩ ngĩmonia ka ndĩna infection kaĩ ndĩna kĩrĩa UTI kadĩrarwarĩ gacwende nikora kaswende baridi Makĩnjĩra aca gatigacwende nĩ kũrĩ gacwende tugaga ka burundi gatahonagu makĩnjĩra aca tiko mũrĩ aingĩ Ngai nĩ mwaingĩha we twĩna ngĩrĩ wika ndagũkwĩra mũtumia wothe ona ũrĩa arathikĩrĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ akwĩrĩte atĩ niĩ ndendaga kuohanda nĩ gwĩkora twĩkoraga tũrĩ aritũ tondũ ndeto ithuĩ tũkorwo ikeno-inĩ citũ rĩu ũgakora kumbe harĩa gwĩtarĩire matukũ nĩ maga gwĩka atĩa gũkinya nĩ kwaga nĩ harĩa tugaga no balance. The same will happen. Hau nĩho gũkora mũtumia ũyũ nĩ ikara makĩria mahinda rĩa mĩeri 6 nĩ mũronana na gũkorwo na keki nĩ njega mũthako nĩ proper nĩ tugaga mambo nĩ fine ati wakora bado ona mũtumia akwĩra atĩrĩ ona kahinda nĩ goka ka mweri wa mbere mũikaikara ona kahinda nĩ goka mweri wa kerĩ ona ũkona nĩ mwaka tũrathi na bado mũtumia no aruga no kuona areka atĩa the moment yakinya almost 6 months twĩraga kaporu no mwanjie kwambia kwetha kĩndũ taga medical attention reke tũthi tũmenye atĩ nĩ tũikarĩte mĩeri 6 na bado tũtirĩ tũrajudge still we are not judging eke twambe tũthi tũhote ku understand nĩkĩ na nĩho tugaga andũ mathiaga cakapu tiga kuga niĩ ndatwara mũtumia wakwa akarorwo nĩ tuonana athuri maratuĩka accepted also nĩ mũthimũrie rĩ na ndauga mũgĩthiĩ mũthuri amba gũikara thikũ 4 nginya thikũ 7 matakũra na mũka nĩguo maheane the quality and the quantity tondũ no ũkorwo thaingĩ mũronanĩte ira na mũtumia
Omothe wathi hatire kindu waitaka mukana gatata. Gatata nä kä gagwä ka, so we need also the kiwango gä a thakame kiwango kä a mbä gå kä rä a kä agirwo gå korwo tå kiuga for example tå renda 10 meals nawe watåhe 5 meals nona watåhe kiwango kidogo kä rä a tå rabatara nä kä o koraga tå kä ana akaspani kau må ndå rå me akorwo avoidete sex. Number 2, the moment aratwara mbegå ici ti atä nä athi kwä må tumia nä meragwo å rä a macirutaga rä å ndå gå tinda å kä njä ra ndä mberethere må tambo-inä makinya kå rä a rabu rä laboratory nä å rä a ameraga mageka tondå ahote gå korwo u atä rä rä aca ngwamba ngome na må tumia wakwa njä ke nyamå ä tagwo withdraw au atikoragwo eo nä å kwä rwo the process ä rä thiaga na mbere so hau rä ho kapo ya mbagä rä ra nä ho thiaga å kaigua må tumia kana nä we oneke na thä na tuona mutumia na example ndiraheana mutumia tuona nä tweka mbica no tuona ena tube imwe yake nä blocked kana ena bilateral both tubes nä blocked kana tuona ena thina twawita cyst matumbi make ena thimu turaciita polycyst kana ena thina twawita endometriosis kana tuona ena thina bra tuona ena fibroid so kira kiracungiriria ino kana tuona ena thina twawita wa hormonal imbalance to icio nä ithimi iria ciakwo mwena wa mutumia kuoneka gwä thina kana mutumia ucio athime na onekwo hatirä kä ndå kironeka na mutumia sawa so on the other side ya muthuri uyu nake nä athimä rwo tuona mbegå ciake kwanza ona na aciarithie Kenya ika araruta millions of tutoto mandikaga hau marauga kiwango kia mbegå iria tå rona ciao gäaku kĩhana you have 24 millions nona hau ũguo icio nĩ kura nyingĩ mũno no ũcagũre president by the way ũngĩciutilize ciothe rĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no kana rĩu ũgakora mũthuri ũcio athierwo atĩrĩrĩ we rĩ tuona wĩna low sperm production koguo thĩna kĩrĩa kĩratũma rĩ mbegũ ciaku nĩ nini mũno na before ici mbegũ waturũrĩra haha thĩinĩ wa vagina before she swim all the way to the fallopian tube for kitutega fertilization nyingĩ nĩ irakwĩra on the way can I give you an example ũrĩa fertilization yĩkĩkaga ndiũ kana wanarora andũ a mateng'eraga ihenya rĩrĩ ũrĩa Kipchoge ateng'eraga marathon nĩ makorwo marĩ aingĩ mũno makĩambĩrĩra harĩa kanda-inĩ makĩambia how many of them there are so many nĩ ndona tũgĩthi makiri maingĩ mũno tika nĩcio twetaga cross country cukuru I can't remember ni cross country iria mwateng'eraga na kũu icagi-inĩ ũgathiĩ ũkambata kabatirwo mũkaumĩrĩra na gũkũ icio kwanja tũtiakoragwo cukuru ng'ima papa na mũkiuma kũrĩ rĩu tawe wacokaga thaa 3 na mumire thaa 1 yes kana ũgakora ngĩrĩ mambirie gũtahĩkĩra bara nĩ marwarire na nĩkĩo ũkoraga andũ acio a mahenya macio rĩu matiĩtagwo cross country icio nĩ cukuru ĩtagwo marathon nĩwonaga nĩ mabuatagwo nĩ ngari tondũ kũhota gũkorwo he andũ marĩringĩkĩra bara he andũ marĩhotekera bara no mũndũ ũmwe ta Kipchoge nĩwe twĩhokete atũhutĩrie kĩ karũrigi o ũguo noguo mbegũ icio cihana so when you have low sperm production ũkoraga nyingĩ nĩ iria cihotekagĩra gũkũ itarĩ irahutia kĩ karũrigi koguo ona ũngĩkorwo wĩna mbegũ na nĩ ũraita na nĩ nini itingĩkinyĩra karũrigi karĩa tũrageta itumbĩ so infertility ĩyo rĩu nĩyo infertility ya thuri hau nĩyo twarĩkĩria coĩ nĩguo twacoka tũtikariganĩrwo tuma twenderee na topic itũ ya mathĩna last week twarorire mũno mathĩna ta mũthiori na cukari na pia andũ arĩa me thĩna wa pressure ndũ tũtiakĩhutirie pressure onao nĩ matuĩka ũmũthĩ ndĩrenda tũrore atĩrĩrĩ mũndũ ta cohi nĩ tũheanaga nawe example tondũ nĩ tũwaine ona nini ũkũnjĩra kĩũndũ na menye niĩ ndĩ beti ndingĩ tondũ I know I can joke with beti I know I can give an example ndũngĩkua atĩ wĩ serious nĩ ũkũmenya no he mũndũ ũngĩheana nake auga atĩrĩ na no igua andũ acio meciria nĩguo hana andũ acio nĩ mandema ndĩrenda kuga twere tũrore mũndũ ta cohi mũndũ ũrĩa tarĩ na thĩna wa kana any underlying condition na bado ena thĩna wa kwaga hinya
what is the problem? Is it okay kana guthiaga atia? By the way, hau ni ngwenda muno twarie. Yes. Na wona twacokerera ri. Yes. Ngwiciria ni tugukorwo tukiingira oro hau uguo. Sawa ndagitari karoro hau ndugathie kuraya we wambe ukunde mai. Niguo. Tutarudi sasa hivi. Asante. Kabisa. Thank you muthikiriria ucio twinake ni Dr. Betty Kariuki wa kuria Demo Prime Health and Nutrition. Ni tugukorwo tukinyitania nake oro riu twambe tuikirie oro hanini tondu riu ngirora ri ndirona tari thaa cigana ndirona ni thaa 9 yatigaria ndagika o 2 thaa 9 yatigaria ndagika o 2 na tugukorwo tukinyitania na ndagitari oro riu kire ni ngenda muno ni ukorwo kinjariria enda ukorwo ukiuria kiuria giaku kiri ungiko wina kio haria ha 22989 22989 unginjariria hau maundu megukorwo me sawa guku tikugi ni kwa Inoro mucio wa Tugino Tana. Good morning, njitagwo General Shohi wa the Fed na hatiri ati undu ungi no guthie tuthiete ucia tukwamba turugia itha tondu riu thaa ici ri ndugukiona mathaa ni magithianga nawe ugikorwo wakinjariria unjire mambo iko vipi na unjire kiuria giaku ni kiriku kuria ungikienda kuria ndagitari na ni hari ha 22989. Ugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Niguo kwamukira rwimbo ndahoya rwa Shiro and thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura *860 *280#. Niguo kwamukira rwimbo ndahoya rwa Shiro and thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura *860 *280#. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Niguo kwamukira rwimbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura *860 *281#. Jehova nĩ ũrĩ hinya nĩ ũhotaga mothe watamire njĩra iria-inĩ itune arĩa makwĩhokete ndũrĩ wa maconora nĩo maigagĩria mabataro mao. Niguo kwamukira rwimbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura *860 *281#.
kanitha wa PCEA Milimani South Presbytery, Karen Central Parish na family ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ nĩ maragwĩtĩra igongona rĩa kwamũrwo kwa Reverend Mũturi wa Mũirũ rĩrĩa rĩgakorwo PCEA Karen Church, Karen Shopping Center kũrigania na The Hub. Nĩ Jumapili ĩno ya tarĩki 7 mweri wa kenda kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Na ithuĩ ceceni ya Inooro FM twĩna gĩkeno tũgĩkũngũĩra kwamũrwo kwa ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na nĩ ũndũ ũcio ithuothe mũthenya ũyũ mũnene tũgathoma gũkũ PCEA Karen Church kũrigania na The Hub. Nĩ ũgoka tũrahe mawĩko ma Jehova. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mũrenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri, ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma ndirigathika mũkũnjita yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinashara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo moyo wangu rwa kansura thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *811*500#. Wangu wako sitaki wengine, mapenzi haya mapya yananipa furaha. Moyo wangu wako tumeandikwa hatima, tushike mikono tuanze safari yetu. Kwamũkĩra rwĩmbo moyo wangu rwa kansura thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *811*500#. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtuginotana. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe.
irae mwathani nyarajeririe era ndwara thabari ya irathimo o muthenya kirathimo kieru o muthenya kirathimo kieru kirathimo kiratikio kia umuthi thamathamagio irathimo nyo muthenya tondu Ngai ndandoragia andu amwe ni muthenya na maundu meru o muthenya na maundu meru thina waira niguo wira wa umuthi naguo wa umuthi niguo ngaganaga rucio tigeraga njira ya muthiururuko umuthi niu na rucio gugakionge no ikinya na maundu meru kirathimo kiratikio kia umuthi thamathamagio irathimo nyo muthenya tondu Ngai ndandoragia andu amwe ni muthenya na maundu meru o muthenya na maundu meru aria ndatoraga ndi thabarĩ-inĩ nginyĩre aria marĩ mbere aria ndatigire marĩ thutha mokete tondu nĩ thabarĩ mwathani atũtwaraga o mũthenya ikinyũkia rĩerũ kĩrathimo kĩratikio kia ũmũthĩ thamathamagio irathimo nyo mũthenya tondu Ngai ndandoragia andu amwe ni muthenya na maundu meru o muthenya na maundu meru iwe wonaga aria mari mbere yaku ukaga kuona aria mari thutha waku Ngai ucio wakũrutĩra kũu warĩ nowe ũgũkinyĩtie hau we ũrĩ ũmũthĩ nowe ũgagũkinya kũrĩa wendaga kĩrathimo kĩgatikio kia ũmũthĩ thamathamagio irathimo nĩ mũthenya tondu Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ Nĩkũrĩa we tũrutĩte ona nĩ wega nĩkũrĩa we ũratũtwara kuona kwĩ hĩndĩ twarĩ ahoi a rwĩga na no ithwaya ũtũtuĩte aheani nowe ũgatũtua kĩrĩa twĩriragĩria kĩrathimo kĩgatikio kia ũmũthĩ thamathamagio irathimo nĩ mũthenya tondu Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ kĩrathimo kĩgatikio kia ũmũthĩ thamathamagio irathimo nĩ mũthenya tondu Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ. Oh yes, rũbara rwega biũ nĩ rwa Samiro ngũrwĩtagwo ndũkanjethe harĩa ũrandigĩte ira rwĩmbo very nice very nice rwĩmbo rwega mũno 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 hatirĩ ũndũ tanganja gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũgagĩcokia ngatho nĩ warathiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩtũthikĩrĩria thank you
nĩ tondũ waku we gũcagũra inoro. Oh yes, na no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũrĩa gwa 22989 ona toguo tu by the way no ũkorwo ũkĩarĩria nginya ndagĩtarĩ. Namba yake nĩ hũthũ mũno 0724200700 oguo tu 24200 kamũhũrĩra na ũgakĩmwandĩkĩra no mũno mwandĩkĩrage kĩũria nĩ agũkorwo agĩgũcokeria baadaye kana ũmũhũrĩre baadaye tondũ thaa ici tũkĩrĩ nake rĩera-inĩ rĩu rĩ ndenda tũkorwo tũkĩaranĩria nawe, ndenda twaranĩrie nawe na mũno woe karamu na karatathi na ndagĩtarĩ haha nĩkĩo ndauga ndenda twaranĩrie nake na nĩwe tũkwaria nawe wewe mũthikĩrĩria. Yes ndagĩtarĩ. Yes, Shohi. Good. We sawa rĩu we chonjo. Yes. Good. Rĩu rĩ tũtiagĩcokereria ndageria gũthara mathaa nĩguo nĩgetha nĩ tũtinahutia tũkĩambĩrĩirie na kĩũria nakĩo gĩagĩthiĩ kĩnenehete oro ũguo. Yes. Rĩu nĩkĩo ndakiuga tũkorwo tũgĩcokereria nĩgetha tũkĩarangie ndagĩka icio itigarĩte. Nĩguo. Yes, ũmũthĩ tuma tũthiĩ na mbere. Na ngwĩciria hau nĩho kwambĩrĩria no kamũira tũkĩambĩrĩirie ndũkamaririkanie rĩtwa na namba na kũrĩa onekanaga. Asante sana. Ha marĩtwa makwa nĩ Dr. Betty Kariuki arĩa rĩngĩ nĩ ngoma nyitanĩra na ithuĩ. Yes. Na ngoragwo ngĩoneka mũciĩ mũnene wa Nairobi kana kũrĩa tũkoragwo tũkĩoneka harĩa barabara yũĩkaine ta Moi Avenue. Yes. Ya yũkaga ĩgakumĩrĩria Givenchy Garden. Twĩ harĩa Givenchy tũkoragwo tũng'ethanĩrĩra kĩwanja gĩ kana opposite Givenchy. Twĩ thĩinĩ wa nyũmba yũĩkaine ta Krishna Mansion, second floor, room 48. Givenchy Garden. Opposite nyũmba ĩtagwo Krishna Mansion, second floor, room 48. Namba citũ cia thimũ nĩ 0724-200-700 kana nĩyo tugaga nĩ 0724-200-700. Shohi ndenda njoe ndagĩka nini tu ũmũthĩ tũtigũkinya gĩthaa kĩrĩa tũkinyaga tondũ nĩ tũmahetie ũhoro. Nĩguo. Ati nĩngwendaga tũkorwo tũkĩrora before tũrore mũthuri no mũrĩa akoragwo no twende tũrore nĩ mathĩna marĩkũ maingĩ macũngagĩrĩria mũndũ tondũ he mũndũ rĩngĩ ndoĩ thĩna ũrĩa enaguo kana nĩguo ũramũrehera thĩna ũrĩa kwaga hinya wa ũrũme. Number one, andũ me thĩna wa kĩndũ twĩtaga cukari. Ndahutire last week na tũkĩrora ũrĩa cukari watũtaga. Number two, nĩ kĩndũ twĩtaga thĩna wa pressure. Watu wĩna pressure aingĩ arĩa menayo nĩ mekoraga mena thĩna wa kwaga na kiuga nĩ tondũ wa kĩndũ twĩtagwo dilated veins. Mĩkiha ĩrĩa ĩthiaga ĩkagio nĩ thakame kana ĩkagĩa blood insufficient na mũico ĩgacũngĩrĩria mũthuri ũcio kwaga kũgĩa na hinya wa ũrũme. Number three, nĩ andũ arĩa me thĩna wa prostate. Rĩrĩa mũthuri agĩa na thĩna wa mũthiori kana rĩrĩa ngaĩ ĩno yakinya yaimba nĩ ũkoraga athuri aingĩ mũno. Hau nĩho manjagia gũkwĩra rĩu nginya ndĩrona performance yakwa nĩ yatuĩka afega. Nĩkĩo ũkoraga rĩrĩa mũndũ ũcio oka tũmuone nĩ ũkoraga nĩ tũrenda gwĩka ithimi. How is your prostate? How is your testosterone levels? Nĩkĩ kĩracũngĩrĩria thĩna ũyũ? The other thing kana ũndũ ũngĩ ũcũngagĩrĩria nĩ andũ arĩa me mathĩna ma ngoro. He mũndũ akwĩra atĩ niĩ nĩ ndairwo nĩ thĩna wa ngoro na he ndawa meragia cia thĩna ũcio. Wĩra wa ngoro nĩ pumping. Na the moment yagĩa na thĩna wa vascular diseases kana mathĩna wa mĩkiha no ũrĩona mũndũ ũcio performance yake nĩ yatuĩka affected. The other thing ĩcũngagĩrĩria nĩ andũ arĩa makoragwo na kĩndũ gĩtagwo overweight. Hau nĩho rĩu ũkoraga mũndũ ũcio ti atĩ ena mũrimũ wa cukari kana pressure. But ũritũ wake nĩ gũthĩra athuri matigũkorwo makĩongerera ũritũ. Tugaga fat ikoragwo converted to kĩndũ twĩtaga estrogen. Na the moment estrogen ciĩ high, nacio cianjia gũconvert ya mũtumia ta testosterone hormone. Kũkaya na kĩndũ twĩtaga DHT. Na DHT the moment ĩrendeo na wĩna high chances ya kũgĩa thĩna twĩtaga wa prostate. So once mũndũ ena ũritũ mũingĩ kana maguta ũguo na mũthuri arakwĩra niĩ nĩ njũĩ nĩ ndĩ kiro nyingĩ kana nĩ umirie gata aca. Na nĩho tũka-advise andũ it is good to do exercise. Na ngoria athuri arĩa maratũthikĩrĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ, how often do you exercise? Assume is a week. Ũmũthĩ nĩ Thursday. Kuma Monday nginya Thursday rĩ nĩ atĩa wĩkĩte? Njĩra mũndũ you can even do exercise in your house. No wĩkĩre tũciĩtaga sit ups,
no hingurire TV yaku niko ici nĩ kũrĩ cio ibindi cirehagwo cia exercise, you do it in your house. No uge aca ndĩrenda gwĩka woko within your estate kana harĩa wĩikaraga okorwo nĩ ũrawoko. But ũkoraga athuri aingĩ korwo nĩ arĩa Ngai amahete ngari, andũ harĩa mũndũ ũcio akoragwo athiĩte hanene nĩ harĩa aigĩte ngari parking akĩthiĩ harĩa arathiĩ, aretiga parking, rĩu kuma parking na harĩa arenda kũingĩra obici kana wĩra-inĩ wake, hau nĩho the longest distance ĩrĩa athiĩte. Yes. So the moment pia wagĩa na ĩno tũmĩtaga sedentary lifestyle nĩ cenjagia mũno. Tarĩu no nyende ũcokie meciria thutha. Yes. The moment athuri a kũrĩa gĩcagi wona he mũthuri wa ciana igĩrĩ kana ũmwe, na athuri acio matũra mathianaga thĩgĩ mũithikiri, mathikiri nĩ kwarauma nakwo kũrĩa gwitũ Naikuru, kũrĩa gwitũ Bahati aikũrũke na kĩ Naikuru kwendia nyeni kana na no kwarĩcoka nako na agathiĩ nginya Thũrai kũgũra ngũkũ. That is it. Na acoke nako na gabĩrĩrĩkĩtie ũguo abĩrĩrĩkĩte, rĩmwe nĩndirikana baba nĩ atũkuaga tũrĩ atatũ, erĩ makaigwo thutha na ũmwe akaigwo haha mũringoti-inĩ, nake wa kana na he handũ ũrĩkinya ũkore nĩ tũrĩkora karĩma, bara ndĩkoragwo atĩ hingo ciothe nĩ kũikũrũka. Na no arĩithia amũtwarĩte o wega ndekũmũgũithia, we nĩwe agũcuoka ithuĩ agatũtindĩka igũrũ. Athuri thikũ ici, what are the exercise do you do? Yes. What are the exercises? Nĩkĩ wĩkaga ũkora atĩ mwĩrĩ waku nĩ ũratũmwo sweat? Reke njuge sweatagi nĩ tondũ wa ũtukũ. Exactly, ona nĩ ũroka wega tondũ noguo nyuma ngĩkwĩre. Ĩyo ti njiganu na nĩho ũrakora hau noho ũrahũmĩra. Wathi first round nĩ ũrakua. Oke. Ũkambĩrĩria kũrigarigwo hau ũkarigwo rĩ atĩ. Nĩkĩo rĩu atĩrĩrĩ, kĩndũ twagĩta obesity, ũritũ mũingĩ. Yes. Ũritũ mũingĩ ũrĩkoraga pia nĩ ũrakũhũmia. Hau nĩho tũrenda tũingĩrie mũthikĩrĩria witũ ũhoro wa gwĩkĩrĩra meciria. Shoyi, do you know me, I do exercise Monday, Tuesday, Wednesday, mũthĩ ndigũthiĩ tondũ mũthĩ ndarara ũtukũ wĩra. Rĩu rũcinĩ rĩu nĩwona no ndĩhĩtwo nĩ gatoro, ngĩũkĩra ndĩraigua ndĩ mũnogu, so ndingĩhota kũ perform gym, so ngathiĩ rũciũ. I do it Monday, Tuesday, Wednesday and Friday. That's how ndĩĩkĩrĩire mathaa makwa. Niĩ jamu ĩkiuga nĩ nyitane niĩ ngorwo Nairobi, ona mũndũ ũrĩa ngiuga niĩ ndĩrenda gũkora ndagĩtarĩ ũkũngora gwakwa thaa ĩmwe, ngoragwo nginyĩte tondũ ndauma gym ndarĩkia 6:30 nĩ gwĩthamba na gũthiĩ obici. We nĩguo ũthiĩ obici ĩyo ũthiaga kana harĩa ũthiaga kũruta, tondũ ona mũndũ ũrĩa arathiĩ ndũnyũ ĩyo nĩ obici yaku. We ũrathiĩ harĩa wangie kwendia matumbĩ ĩyo nĩ obici yaku. But wauma hau kana ũtathiĩte hau rĩ, do you exercise? Kana gũtinda ũkĩonio ndatinda kũngĩrio ngĩrogota matumbĩ, that exercise is enough. Eke twambe tũmenyeria na mĩrimũ ĩno tũramĩta, njĩraga mũthikĩrĩria witũ atĩ mĩrimũ ndĩambagia kũnyita mũndũ na pressure ndĩngĩnyita mũndũ wa mĩaka 20. Pressure ona cukari ndũngĩnyita. Ũngĩona mũndũ aranyitwo na cukari mwaka 20, ũcio nĩ mũndũ ũrarĩania ovyo ovyo nake akorwo ena weight nyingĩ mũno. Na tugaga obesity nĩ ĩkoragwo ĩkĩrirĩti na kĩndũ tũtaga diabetes. But mũndũ mũrũmũ tu ararĩa wega tawe cohi arabu na mĩaka ya kũnyitwo nĩ cukari, cukari ambagia gũcema kuma mĩaka 40. So njĩra mũndũ the moment wanjia kũhiti mĩaka 40, you have to change your lifestyle completely. Au tũtikũria na nĩkĩonaga taririkana gĩcagi ũrĩa cabaci ciarugagwo rĩ, ũmũthĩ ũrĩa ndĩrahota kwĩrabondera kũrĩa cabaci yakwa nĩguo ndĩrauga ndikũrĩa ndikanore. The moment I'm able to afford kũrĩa atĩ ona no ndĩage cabaci o mũthenya, hingo nani nĩguo ndĩrauga niĩ ndirenda gũthũkia figa, ndirenda cabaci. Nĩ tondũ nĩ ndĩranjia kũgĩa na ũmenyo kũrĩa twarĩaga cabaci 5 nĩ kĩndũ gĩtagwo tamaa na thuti, nĩ kwaga kuoneka. No ũmũthĩ because cabaci irendio street-inĩ, cabaci atĩ gwaku nyũmba irugagwo ĩrĩte ĩmwe wenda, wĩna mbia ciaku mũhuko cohi ndũngĩaga magana maku 5 atĩ wauma hau hanyu ũkũingĩra alfajiri wĩtie cabaci na cai. But now the moment mĩaka ĩrenderea gũtano, understand noguo nayo mĩrimũ yambagia gũkorwo ĩgĩthondeka thĩinĩ wa mwĩrĩ. Let me give a good example. Nĩ hinya wone mĩaka yaku cohi ũkĩhutio nĩ pneumonia.
na tiete ndũngĩhutio ihutagio nginya andũ agima depending on ũrĩa expose heho-inĩ. Yes. No nyende wone kana ka mĩeri nginya hau mĩaka 5 ũrĩa kagiagwo nĩ pneumonia. Listen, the immunity is very weak. The immunity is very low. Mwana ũcio before aistamiri immunity yake gũkorwo is strong. Nĩ tũraga cemagwo nĩ tũhoma gũkorora, waikara nĩ ahiũhire, ũtũraga ũteng'eranagia, ũtiaga karipo nyũmba. Ũtiaga ndawa ya rugarĩ kũu nyũmba. Yes. Tondũ ũmenyaga no karĩhiũkĩrwo. Nawe wakinyia mĩaka 40. No korwo we nĩ wĩra waku nĩ sedentary lifestyle, wĩra waku nĩ gwĩtio na wĩ ofici, thikũ tũretia nginya indo grovo. Nĩ online. Irarehwo nginya ofici, irarehwo nginya gwaku nyũmba. Waikara ũguo cai waigua kũrĩa pizza nĩ kũingĩra grovo na ũkamahe pin. Yes. Nĩ kũngĩonire mĩaka ĩyo ya 19 atĩ ũreherwo cai nĩ grovo. Yumeko. Grovo yarĩ mamu wanyu. Kana gabũyũ karĩa wĩ nako. Kana gacai karĩa wĩkĩrĩire thamosi waku wathira ko wĩra-inĩ. In short, ndĩrenda kwĩra mũthikĩrĩria no nginya tũcenjie our lifestyle. Yes. We make sure our body they are active. Go here another example nĩguo tũrũge hau. Yes. Ngari ũngĩmĩkomia hau hakunja cohi. Ona uge ndũgũthiĩ nayo mwaka mũgima. Agakũmĩrurumia. Yũragaga nginya ĩkoraga indo ingĩ ngari ĩno ĩndĩ ĩtwaraga. Ĩranjĩtia kĩna nĩki kĩndũ kĩa mbere yambaga kũraga betiri. Nĩkĩo ndakwĩra ngari ĩ hau nja na ndũrathiĩ nayo. Tarĩu rĩmwe ũrakora rĩmwe kwĩna maandamano tũtirauma twĩ mĩciĩ. Ũkoraga no nginya ũkĩra woe cabi ũkarurumia kĩ? Mũno tugaga nĩ kwambatia wĩiro. Issue is about not kwambatia wĩiro. Oneo betiri no ĩrĩkua. Rĩu nawe ũtindaga wĩikarĩtie betiri ciaku thĩ. Arabu ũrenda cirurume ũtukũ atĩ thabarĩ ithatũ. Yume kũ? Obesity. Number 3 nĩ kĩndũ gĩtagwo stress. Andũ rĩngĩ matirĩ na kĩarwaru, ona matirĩ na thĩna wa mĩkiha kana ũrĩa tũgire thĩna wa nerves. Ona matakĩrĩ na thĩna wa hormone. Ũcio nĩ stress imũragaga. Nao nĩ ũka ũgeka mathabu maku. Niĩ stress na njĩra mũndũ. No nginya we wĩ mũndũ wĩmenye. Tondũ he maũndũ tugaga tũtingĩiganĩra, ngari ciganagĩra Nairobi nĩ kwĩranĩra. Nawe he maũndũ ũngĩigĩrĩra mũno ũkorwo ndũrameheria mũtũrĩre waku makorwo nĩ marapae to a point wakwa mũthuri ũcio nĩ agire depression. Coyo ũngĩigua thaa ici nĩ ũratahwo ma rũciũ ũkaigua niĩ hetwo mathaa 24. Na mathaa 24 macio coyo ndũramenya kũrĩa ũkũruta mbia. Ũhũrĩire peti wahũrĩra ũrĩa ũngĩ wahũra marakwĩra ndirĩ. Makanyamũ gatingĩũkĩra ona hanini. Nĩ tondũ wa stress. Nacio nĩ dependaga he mũndũ wakora mũthuri haha ndarĩ na thĩna atũraga hetwo stress nĩ mũka. Akĩingĩra ũguo arahiũrio ta mũbira wĩ kĩwanja. Na njĩra atumia na maratũthikĩrĩria. Ũngĩaga kũhe nĩyo twĩtaga mental health. Ũngĩaga kũhe mũthuri waku a good mental health. Mathiaga kũmetha hangĩ. I will tell you for sure. Gũtirĩ mũthuri endaga kũgĩa atumia erĩ. Na mũno na ti atumia erĩ. Gũtirĩ mũthuri endaga kũiga mũhiki na kũu nja. Mũno mamaigaga nĩ kwaga thayũ mĩciĩ yao. That's the thing. Coyi rĩu ngũrie ũngĩkorwo wagĩte kĩo gethe mũtumia ũngĩ. No ka imagine atĩra nĩho ndĩrerire atumia last week tũkoragwo seducer. He rwĩmbo rũinĩirwo we wĩ seducer. Na nĩ ũkũhũra na hau mbere. Airĩtu anga Veronica anga werĩ. Nĩ amenyete wega mũngũ wĩ rungu rwa agakĩ. No rĩu atumia makinyĩtwo nĩ ahikire arĩ akĩona atĩrĩ mũthuri wake ndangĩrirĩria. Ũyũ gũkorwo wĩ mũtumia no na gũkũ nja rĩ. Ena makĩria ma 3. Na kũrĩa nja arahingia wathani gũkĩra wa gwake nyũmba. Athi na kũrĩa itamũri nĩ makĩria ma 3 iria iramweterera. Aca arathiĩ ona ndarahora nĩ gũtamũra. You see ũrĩa ndĩrenda kũmaanisha. No akagwake akahora.
agakorwo nĩ ahora no kũrĩa rĩ nĩ itamũri rĩtagwo itamũri rĩa nja no rĩa gwake rĩkatia stress na nĩho ũkoraga he mũthuri ũkoraga nĩ auma rũrĩmbo rũrĩtwo nĩ mũigai wa Njoroge atĩ mũthuri na ume kĩrĩrĩcua na ume mũthaiga ekorera gũkũ korogoca akorwo mũtumia arendia makara na akorwo ũcio nĩ wenda mũno tondũ mũtumia ũrĩa nĩ arahe mũthuri ũyũ gĩtĩo athuri kĩrĩa mendaga number 1 nĩ kĩndũ gĩtagwo due respect mũthuri ndendaga mbeca tondũ na do you think atumia tũtiũĩ gwĩthũkũmĩra beti tũĩ gwetha mbeca nĩ mũĩ nĩ ma ona ta rĩngĩ ona rĩngĩ ona mũthuri ũcio aikire mũtumia ekĩo mũno ona mũthuri ndarenda mbeca ciaku icio cia tene tũgĩe mbia tũgakorwo tũrenda gũtuĩka mũtwe tondũ atumia aingĩ hau nĩo mahĩtagĩria the moment yagĩa mbia arendwo nake atuĩke authoritative handũ mũthuri atagwĩtĩkĩrwo mwathe na rĩu hau na ithuĩ twaga kũmwatha twambagia nginya kũmũruma ũkora mũthuri arimagwo ta mwana mũthuri ndũngĩmũruma akwende na nĩkĩo ũrona na gũkũ nja marananio hani niĩ ndĩmathikaria magĩtwo na gũkũ Tanzania hi baby na baramwĩta ithe wa gĩtheng'ere na we haha nĩ we ona metagwo we karigo bwathari atĩ niĩ mũtumia ũrĩa ũkora mũndũ na rera mũtumia niĩ ngwendaga twĩkio mũtumia nĩ arũgire igũrũ na nĩho ndĩrenda gũkwĩra athuri aingĩ nĩ marĩ indo gũkũ nja no ciũragĩra no igua kũrĩa wĩiguaga gũgĩtuĩkanga nĩ kũrĩ thirikari kũndũ andũ mathiaga gwetha indo andũ makuire na unclaimed property kana whatever ciĩtagwo unclaimed nĩkĩ nĩ tondũ hatirĩ mũndũ ũrĩa ũrauma kĩrĩa gũkorwo agĩũka kuga nĩ ciake nĩ nĩkĩ tondũ mũthuri ugaga atĩrĩrĩ he andũ megũragĩra tũindo na makauga ndakũinvolve mũka ũngĩkona mũthuri waku he tũndũ areka na ndarakũinvolve icio ti mũthuri we wĩcũranie wĩ mũtumia nĩkĩ gĩtũmĩte mũthuri wakwa age kũni trust atĩ niĩ ndĩrakanga maka atĩ ona arathira aragũra ngari aroka nayo hau na ona ndananjĩra nĩ arathiĩ kũgũra ngari maũndũ mothe marekĩka mũciĩ let me tell you unless ĩkorwo nĩ birthday surprise maũndũ maingĩ mairũ nĩ mũko inyuĩ nĩ mwaria na nĩ mũiguana na menye nĩ ndenda na ndĩreciria tũcenjie ngari ĩno nĩ mwarĩkanĩra no ti mũthuri ugaga atĩ ũyũ ona ingĩmwĩra nĩ burĩ hatirĩ ũndũ ndĩmwĩraga wakwa getĩkĩra rĩu niĩ njĩkaga maũndũ marĩa nyonaga magĩrĩire ndanjiguaga ũyũ respect kĩo kĩu nĩkĩo ũraigua ngĩhũthĩra the moment respect yaga nyũmba mũthuri athiaga kũmietha kũndũ kũngĩ that's the thing na harĩa mũthuri aherwo gĩtĩo mũthuri hau akomaga ona akariganĩrwo ena rũni ararĩha so ngwendaga kuga atĩa stress the moment mũthuri aragĩa stress wewe mũtumia wĩciria atĩ nĩ agũperform gwaku he cannot perform na ndauga ndarĩ na wathe wa ciĩga he is very okay no ndangĩhota tondũ ena stress na nĩho twaria atĩrĩ no nginya nawe wanjie ku identify kundaĩ niĩ ndĩ beti nĩ ndĩratũma kũhe mũthuri ũyũ pressure mũthuri ũyũ handũ tũke tũgĩe na good dialogue hwainĩ ndĩroka gũtinda ngĩmũnegenia aca nĩ ndĩrenda mbeca nĩ maita maigana ngwĩtĩtie mbeca tondũ ndĩrenda gwĩka ũndũ fulani ona ũgĩtagia mbeca there is a way of requesting money nĩ harĩ ũndũ mũndũ etagia mbia number 2 even the tone tone ĩrĩa ũratũmĩra rĩu no kwĩre atĩrĩrĩ cohi ngai ndamenya nĩ ngwendaga ũndeithie na 2,000 nĩ maita maigana ngwĩrĩte nĩ ndĩrenda 2,000 different tones na mũndũ akwĩra nĩ ũi nĩ ngwendaga ũndeithie rĩu ĩhana tarĩ kũ request no ũyũ ũngĩ ahana tarĩ gũ command do you know na wĩnacio ndũkũmũne ma ndũngĩhota ona wendete ndũngĩmũne nĩkĩo rĩu ngiuga ithuĩ tũrĩ atumia no nginya twĩrore he kũndũ kũmwe tũngĩkorwo tũgĩcangĩra athuri tũkwaga gũkorwo magĩ-perform tondũ mũthuri ũcio nathiĩ na gũkwanjia kũgũra brupi na ndarĩ na wathe na nĩkĩo athuri mokaga kĩndũ kĩa mbere oka ndamũthima ndĩmwĩra we ndũrĩ na thĩna tondũ test iria ciothe tweka cirauga inomo how is your family how is your marriage how is your work wahota gũkorwo wĩna mental issues mũndũ ũcio akwĩra
taru ne tugianite muno na my brother maundu macio matinacoka gwake muci macoka gifa family ukamenya now this is a problem ukanjeru ukikimwariria ukamwira ati beside gukorwo mwena come your brother ndumweherere utigare nake ndumublock because you have also your life also na niona he aria agwito block eti amwe because I need peace of mind ninde mwiraco ina nie ndikuhithaga and you know we talk sana nisho yona tuciaranirwo nawe nyone ni urahe pressure I will block you because I don't need your nonsense we murata wakwa nyone ni urahe pressure I will block you I don't need your nonsense I need nie kegwire maica maria meha mbere ni makwa gukena eguo igutinda ate thitete githirio na ndungiona agatika uthio gakihenio gutumaguta niona ndina stress heiro ni andu itu na arata acha niona patient ndage stress jora ni tukugia na ngukwira ni ndiguguthondeka na ni uguo twarikania umagara ukamwira umagara mwari wa maitu reke twaranagirie so ndukanetikire maundu marakwe pressure nie ndirakwira atiri kindu nyendete ta ndeto ino tondu nokio nie thino ingigaira na irio cia nda arafu ukiuga stress ndikota gu perform hwaini atia so the other thing twaririe ni kindu ngirike ni thina twetire uria andu ingi magia na mathina ma kindu twetaga mbegu mundu ucio ringi niagire na injury cohi igithie githukia nyamu iria teithagiria you know ikigia damage number 2 mikihere ni thiaga eka block na the moment ya block mundu ndangi perform no ndaramenya ena thina na niho kiraga athuri ni wega wikaragia ukiroraga mbegu ciaku ukiga hena kaundu uraigwa kabani ati ni ndaigwa ni ndaigwa tamukia ndaigwa ta wimbite na ndukoragwo uguo akare ndaigwa mbegu yakwa ni nene gukira eno ingi na ndahutia mbegu ino ri ni ndaigwa ni ta kimae ndiraigwa kana ndaigwa mbegu yakwa ihana kihiga na tuyo neo thitoko ya mundurume so the moment urigo hena wibo thini wa testes yaku automatically sexually want to be very active so maundu maya nimo tukurani ati niguo turikie cohi wenye urigwa wina premature ejaculation ya kurikia narua kana wewe mundu uraga desire you don't have a desire of sex wewe na mundu urigwa acha nini ndigwa ngenda no mwiro wakwa wina weak erection icio tucietaga they are just the symptom why wait kana wikare haria muciri uraigwa hena kawathe hema wathe maria muka gwa wathe ti kwiremo macio ni mawathe maria tuwitaga physical but sexual rire wanjia kuona ni wanjia kunyihirirwo ucio ti wathe ni gathina gokite gakenda kwenda gukwenjia no wewe na hinya wa kwamba gukagaruruka immediately now how is the way is going to the hospital do the check-up understand ona hendo mokaga muria by the way ni wina thina wa shukari niki aca nie ndire shukari ngamweto tiathi mashukari rora shukari wako 18 ono ngikorwo ni shukari nomo ndwagirwo gukorwo iguru uguo koguo ni tuko tukimonitor shukari waku tondu tuko shukari utari uramenya winaguo niguo urachungiriria hinya waku kwaga the more why we do this how tondu twenda kumenya patient witu ri airo gukorwo enomo na ciugo ici ni ngucokera ngirikia muthuri agirwo ni kurita yakua muthuri agirire ni kurita yakua maundu-ini maya maundu-ini moriri muthuri gukorwo very active even at the age of 80 is very active man korora ni ahota kuya banga gabie kirugiri ri kuria kungi no kuangiremwo ni gubieka ndirakuona uria uroka koro ungiona mundu aremwo muthuri uria aremereirwo ni mundu urona ehwiritia ati mundu ucio ngina ndangihota kwikira undu na ekiria atia no ateithirie no koro muthuri ucio nyara banga guthi gutua thara agoka gatinangiria ng'ombe ng'ombe ikahota kuruta iria rikanyuo nyumba we uraremwo ni kuruta niki kiri he wira muthuri agirwo ni gukorwo active but tugaga ni tondu wa miaka na maundu maria marathi hormone ni twikaga affected igaikuruka mathina matwari horo wa mimu na taru tuga mbegu icio ni thie ikarehe thina we thie thibitari tari ndeiguire ndagitari ungiuga muthuri aritayaga akua na niä bado ndioho ndina miaka 77 strong and kicking what is the problem
Uraritaya, uracoka kuritaya uthie kuwe. Ngorie Joy. Na tondu ni ugukinya miaka 70 ri. Hello, ndakuigua muno ndagitari. Hello, ni urora Joy? Turakuigua muno. Ndirori atiri, tondu ni ugukinya miaka 70 ri. Ugakorwo ati kirore kinie nakio ni irio urakirirwo uthani ukari ugakoma. Ati riu no kuria tu. He is beyond kuria. Ati uyu ni witu na Ngai. Ambiriria kuigua miario teyo riu katari ho kamenya riu ni uguo riguthii urathi. Na riu rira wa gutwira ka sexual act turugira muthio riu geka atia? Ukaingira. Wa gutandika. Riu ikara hau akwa uri twagwikira ki mubaibu wa mathugumo. Riu rithia wina mubira. Uretira tugwikira mubira wa kiria wina hinya wa kurutithia ciega ciaku ciothe wira. Na nikio nona ngira mutu yakinya miaka 70. Utindaga hau aku nyumba umagaraga uguo just walk. Tembea. Your body and the bones are very active. Yes. Tiga guikara oro hau. Ni nyumagaraga ngathi na mugunda hakwa ngacoka umagara tigana ngari tigana ki thie na kuguo gwetagwo atia mungetho wa kwanyu. Just walk. Menya uria bururi urathie na mbere uregariura. Nogo ni mahindi maku ni ndireririe andu angi ni mukamenya kira gituma tuthie twike exercise tutieka exercise tutirenda gukura mwiri uyu ngorie Joy nduthia ngari bara ugona ngari yandikitwo ona nduramenya cio number plate ciarutitwo KTM ciari ndu ngari nguru muno na ibara issue is not about the body. Issue is about the engineer ngari yo inayo. No koyaga fogoswaga ni gefara no kakirite prado ya karaikia kirima tondu ko ni karoragwo na ni karoragwo wega body ni roneka ni atene but engine is kicking tiga kurona ati ndina miaka 70 mwire ni ukurire that organ never grows old. Ona atumia is about mental issue. Ati mutumia araigwa na miaka 60 akagoru ni uhoro ucio ndikwenda ni ngurire wene wewe ciria we mukuru itwe tukwabu sex ngina tugakinya miaka igana ai wene gatumia ogwo amwe tondu ni tukingira tugakingira dipai mukarangia iyo ithu ni tuhingukanagira ni no ngoro demoni no ni ndiconoka ngamura no meni ndagitari arakuria miaka yaku rakioneka wi sawa thina wia ngajira kindu kia mbere ni exercise rucini ndokira ni njikaga woko wakere ni ndina miaka 65 am sexually active number 3 ni ndiaga wega muno ni ndiriaga irio ciothe ni taru cai ni ndatigire ni cukari ni ndatigire ukoraga acio taru atumira marathikiririo muthi cai na cukari mendugu muno so indo iria ciratuma mwiri waku wage hinya we ni cio renda muno. So is about mental health. Kana uri ugo switch meciria maku ndukwenda umenya ugo niwo guikara. Cio hiyo gigo muthio no amena githeri. Niguo. Ona kingikarago gikirwo nyamo wewe atwendete ki? Githeri. Ndukwenda horo. Ni ndete jahi. Ona jahi muruge cihana atia? Ni njigo itari cama. So ni jahi ona gwakwa ndiguraga because ipendi jahi. Na gutiri ndungigura utekwenda kindu kingi gitagwo icirwagwo na guku western igucokaga uguo murenda nitingiria kindu kia mbere ndiarendirwo naguo so ndu uyu uri ocamaga nyuĩ uno ona ndiũĩ kũruga na niĩ nĩ ndathire handũ ngĩona ũrĩa ũragucoka ũguo yani ngĩigua ngoro yaku yamena kĩndũ nĩ yamena ũmũthĩ ũyũ ingĩkĩra interest ya kwenda mũrenda I think nĩ ingĩrĩa mũno na gũkĩra spinach kana cabbage undu wothe ni uria ungi feed your mind ati undu ni ndenda na njire atumia the moment you are sexually active you never grow old. Ndukuraga ni kuri hormone ni kuri hormone thini wa mwiri ciendaga gukorwo tu irarumurwo ni sex itingirumurwo ni kuria nyama itingirumurwo ati ni tondu wina mbeca avana henya mutumita serotonin hormone na dopamine hormone icio ciendaga gwegeko no no mundu agioka gwegeka njegeke sigokira hau ambia kuguruka rucire ndu magakwĩra hena muthi ukengete wega ai muthi ni wagira kumbe ni wira uria urutite utuku ucio toi tukurikiria hau
ndagĩtarĩ ũmũthĩ nĩ twaria na nĩ njũĩ arũme makenete matirĩ maratiga mĩtugo ĩrĩa ngũkwĩraga hena ingĩ mũno mũno manjĩra ũmũthĩ ameguza ndipo nĩ wega biũ tondũ nĩ twakĩarangia. Thank you so much. Ndagĩtarĩ mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria kana ona gũkũnyita ona gũgĩũka gũcera kũrĩa thibitarĩ angĩũka kũ kana angĩgũkora namna gani? Yes. Ndenda njokie kĩũria gĩkĩ before ndĩheane harĩa nyonekaga. Ta mũndũ ũria atĩrĩrĩ, hi Betty and Shohi. Yes. I'm 32 years old. 5 years in marriage. I was diagnosed with undescended testes. Undescended. The sperm count was low when the sperm analysis was done. I have tried many medication, EG profile with no success. Yes. I have increased protein intake but no success yet. Please advise on the alternative, e.g. IVF. Yes. IVF ni process ile ya mutumia kana muthuri ura mugiaga is a process ikago ya kugia da but not the natural way. And the price cost I have the sperm already. Yes. Mundu ucio atwikire diagnosis na kindu titega undescended ni haria kana gaciaragwo mbegu ikaga guikuruka. Na ino na niho njiraga aciari the moment you have a boy child na ni kanini karaga ukiroraga mbegu cia kihana. Yes. Ciana igiaga this problem mbegu kwa guikuruka kana mbegu igaikuruka ikarekora. Mwisho no ikarehera mundu ucio thina. Na muthuri no jae gucokia kiuria giki because you see it is more deeper whereby areciria another alternative. Na no hakoro hari angi nao makinyete they have the same problem. Jugire when the problem yoka ya kwaga infertility. Ni wega muno kugia na ndagitari hakuhi. Because nya ku advise either way to aroria if they can go IVF way. Yes. IVF is not cheap. We can mention that. The IVF it costs between 300 to 500,000. Di kan wanyita the cost. Ne danyita ati between 500 300,000 to 500. So ina miaka yaku ri tondu igwa muthuri ucio na miaka 32. Ingĩkorwo ndirĩ na hinya wa 300,000 ri kana have a million ri nĩngũhota IVF kiu nĩkĩo kĩũria. Nĩ hinya ti andũ othe mangĩhota ku afford. Andũ marĩa maho nĩ gũkorwo makĩ maintain kĩndũ gĩtagwo dialysis because also ya kĩndũ gĩtagwo cost. But before tukinya that point, yes, do we have another alternative? Tumahe namba mũndũ angĩkorwo na kĩũria kana ngere gutukinyira amenyo ĩrĩa angĩtukinyira. Nĩguo. Na nĩ ngatho mũno Shohi nĩ kanya kau bado twacoka haha twarie maingĩ makonĩ na mathĩna marĩa mahutagia mĩciĩ. Makĩria tũcokerio na mũthikĩrĩria witũ wa Inooro FM we ũnyitanĩire na ithuĩ kuma rĩrĩa cihandire thaa 8 nginya thaa ici. Na rĩngĩ nĩ wende ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ na rĩngĩ ũkoria harĩa tuonekaga. Namba citũ cia thimũ nĩ 07 24 200 namba nĩ 07 24 0724 200 700 0724 200 700. Ithuĩ tũkorwo tũkĩoneka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Na arĩa manjũragia kana nĩ ũkaga kũna ndiũkaga tondũ korwo nĩ njũkaga ingiugaga nĩ njũkaga. Ithuĩ tũkorwo tũkĩoneka mũciĩ mũnene wa Nairobi barabara yũkaine ta Moi Avenue ĩrĩa yũkaga kumĩrĩria harĩa Jivanji Garden. Tũkorwo tũkĩoneka thĩinĩ wa nyũmba yũĩkaine ta Krishna Mansion second floor room 48. Thikũ citũ cia wĩra nĩ kuma Jumatatu nginya Jumamothi. Koguo we ũngĩenda gũtũcerera thikũ icio ciothe nĩ ũgũcemania na ithuĩ. Thank you so much. Asante sana. Thank you muno muno ndagĩtarĩ. Thank you. Na ũkĩgĩa na kiumia kĩega. Asante. Ũkĩgĩa na kiumia kĩega ndagĩtarĩ. Asante sana to mwana wakwa nĩguo gĩkinũka. Nĩ ngatho na mũkona wiki njega. Thank you. Oh yes, rĩu thaa ici ngĩrora rĩ twatigaria ndagĩka nini mũno mũno ona nĩ 14 nĩcio tũtigĩtie nĩgetha ĩhande wega thaa cigana ĩhande wega thaa 10 ĩkĩhanda team Thereroka will be here megũkorwo me haha na megũkorwo magĩtigĩrĩra
we maundu maku ni mega ma kiroho riki kinari nai ichonjo no ni ndiakuririkania na ngakwira wega ati muthenya wa Sunday twikuria kundu gugwitwo Karen na PCEA kuria tugikira woira ndungata ya Ngai muturi wa muiro ni yakorwo igikirwo kana ikiamurwo na gutuika kiria turakiuga ni Reverend na timu yothe ya Inoro FM gakorwo igithoma kuo ona kwina kwa haririirio wega nigetha igagitumbuiza andu na nigetha maundu magikome sawa koguo ri kiria ni ngikuhoya tutabathari ni ugetikira tucemanie Sunday no ya tariki 7 mweri wa kenda tukambiriria thaa 3 cia rucini ni ukeyumeria ni kuria PCEA Karen Church ikoragwo eriganitie na the hub kana the hub ona wakinya haria Karen Shopping Center woka hau ni ugakorwo kimeona uke wikire kou tugikorwo tugikigia na muthenya mwega twina ndungata maundu makorwo me chonjo. PCEA Milimani South Presbytery, Karen Central Parish na family ya ndungata ya Ngai muturi wa muiro ni maragwitira igongona ria kwamurwo kwa Reverend muturi wa muiro riria rigakorwo PCEA Karen Church Karen Shopping Center kurigania na the hub ni Jumapili no ya tariki 7 mweri wa kenda kwambiriria thaa 3 cia rucini na ithwe ceceni ya Inoro FM twina gikeno tugikungwira kwamurwo kwa ndungata ya Ngai muturi wa muiro na ni undu ucio ithuothe muthenya uyu munene tugathoma guku PCEA Karen Church kurigania na the hub ni ugoka turahe mawiko ma Jehova. O rucini gwathira tukoragwo na mwihoko ati ni ukumagara na wone nyoni njega kuri mwenda bururi wagire no nginya mumiurire no nginya andu matige kugutara tabarira ya kuhagaria tukurehagira maundu megi uthii wa na mbere koro bunge ni thiaga online o muthenya ringi tunengerwa budget ya digital uteti utonga wa bururi agirathi icicio iciongereirwo 200 per kilo kumaanisha mundu na container mundu ari he igoti ria 400 kuriha milioni 6 urimi oro ndumwe na githomo hihi ni maundu mariku marahanika ni mathaa mana magukumenyithia uria kurathie na mbere ithaa ria mbere ria keri ria gatatu ni ria ndereti na ria kuinikiriria ria muthia tugithie mawira-ini maitu handu tinde guku no koya turaria ri niki gutuma ndigadi kamukujita yo jikare thia njute maoni makwa kenyitanire na ithwe Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambiririo o nginya gatano thiini wa tabarira ya kuhagaria thinashara nginya thaa 4 rucini kwamukira rwimbo moyo wangu rwa kansura thimuni yaku tasikiza tune hura star 811 star 500 hash wangu wako sitaki wengine mapenzi haya mapya yananipa furaha moyo wangu wako tumeandikwa hatima tushike mikono tuanze safari yetu kwamukira rwimbo moyo wangu rwa kansura thimuni yaku tasikiza tune hura star 811 star 500 hash uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu nuguo thiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira u ati ona ihukanie cioka itinge woinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tukihingũra kiroko tuhingũragĩra Inoro nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre Inoro radio nĩ tukenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ nĩ mũciĩ wotuginotana wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ
ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe.
Oh yeah, socio tumwita mundu gwitwo Mheshimiwa Sarah Kemunyi rwimbo ni ruo ruu rwitagwo no gukagira na rukenagia Tito wa Cai muno. Rwimbo ruu ni ruo nie ngumira naruo nigetha ngitige timu ya Thereruka na timu yo ni kinyete kundu guku gathati wa Karura wanyu twi haha. Karibu sana. Good morning. Good morning. Withayo Ni ndi chonjo ndi na kauru Ngai no anjigite wega we niwe ndirehoka nawe Ngai no agikuigite oro wega ona ni ri ni anjigite wega na nikio ndikiri ha muthenya wa umuthi ni karibu sana. Asante. No kigie na muthenya mwega riu ni ndaumira ha ni mwe kwa mwe nginya kuito etha ngakirora maundu matiganite 1 2 3 riu ri ndukige nyina wa wangeci ni njui haha onake nigetha agikorwo akiingira na nigetha mugikorwo mugitutwarithia ro wega. Riu hatiri undu ungi umuthi ni TBT kimenya niyo ya mbere ya mweri uyu wa September na iri uguo no nginya gaikorwo special tondu maundu the first things the first bonds ikoragwo ci ndathime ni Ngai. Amen. Riu kigie na muthenya mwega. Asante. Mutinde wega nake Ngai amurathime. Asante. Good. Muthikiriria nawe ugitindio wega ni Ngai. Nie ni ndaumagara gukuhoera tha cia Ngai agutindie. Tuonane nawe rucio Friday ni undu wa Ngai. Ngai agwike wega na akurathime. Have a good day. Marakara twaguthaitha witikire o manena ithuĩ ndĩrĩria twaguthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbiri tũreke tũrĩ na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo.
mabata matiganĩte na tondũ tũciana ciaku nĩ twagũthaitha tũhonie nĩ ithuĩ tũkũine na rwĩmbo rwerũ nĩ rĩrĩa twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbibi tũreke tũre na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩ na hinya tũthiĩ rũgendo rwĩmbo rwĩtagwo ithe wa mwathani witũ rũinĩtwo nĩ Mother and Son na nĩ rwĩmbo rũrĩa Cohi wa Ithabethi akorwo agĩtũtigĩra mĩtambo-inĩ ya Inooro FM rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩtũracokia ngatho nĩ ũndũ wa kĩroko gĩkĩ, tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũu rwega arĩ TBT maneno za mũthenya ũyũ wa Thursday. Tukauga tiga nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ tũtingĩhota kuona rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tiga nĩ mwathani gũtũrora na ritho rĩa tha na makĩria gũtũringaringa o mũndũ na gũtũhe kĩndũ gĩgwĩtwo favor ya kuona kĩroko kĩngĩ tũtingĩhota kwarahũka, atũmenyerera, atũgitĩra, amenyerera ngoro citũ na atuĩka wa gũtũrũĩrĩra mbara nyingĩ mũno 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 ũtukũ wothe mahinda-inĩ maya ma nduma. Na rĩu karibu sana nĩ ũndũ wa gũgĩthererũka mũthenya ũyũ mwega wa tarĩki 4 mweri ũyũ wa kenda nĩ mwaka wa 2025. Nĩma Ngai nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku gũkinya haha tũkinyĩte nĩwe kĩambĩrĩria gĩkĩ mweri no mwerũ ũyũ, no tũrathiĩ na mbere na kũhoya na kũhoera mweri ũyũ wa September Ngai witũ athiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtwĩka wega, tondũ mwathani arĩ mwena witũ tũtingĩhoteka, no ũcio ũngĩhota gũtũhota mwathani arĩ na ithuĩ. Karibu sana, tũhoe kuonekanĩrwo, tũhoe kũririkanwo, tũhoe irathimo cia mwathani iria acierohagia o rũcinĩ cituĩke cia gũtũkinyĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Geithĩka harĩa hothe ũrĩ rũcinĩ rwega. Nĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto. Good morning, mwathani arogocwo. Oh yes, good morning Wanjirũ na mũthikĩrĩria wa Inooro harĩa hothe ũkĩrĩ thĩinĩ na wa bũrũri witũ wa Kenya orogwata nja wa bũrũri. Karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ, tũkorwo tũkĩgoca Ngai hamwe, tũkorwo tũkĩmwambararia, tũkorwo tũkĩmũtũgĩria, tũkorwo tũkĩmũkumia mũgoci-inĩ wa Ngai. Hau nĩho irathimo ciumaga, harĩ kũgoca na kũmwambararia na kũmũgathĩrĩria mũno makĩria. Hau nĩho arikaga gũtuĩka wega, na koguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ngoro citũ no cihũririo nĩ ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maingĩ na manene atuĩkĩire. Karibu sana, nĩ njĩtagwo Wakarũra wa Nyũtũ. Eni na tũgĩthererũka ũmũthĩ nĩ tũkwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ tũkũheaga mweke wa kũhota gũkorwo ũgĩtia playlist yaku, gakorwo ũgĩtia rwĩmbo arĩ TBT manenos. Nĩ tũramenya atĩrĩrĩ, he rwĩmbo mũndũ athikagĩrĩria ũkauga niĩ rũrũ rwĩmbo nĩ rwanyũmĩrĩirie rĩrĩa ndarĩ thĩ. Rũrũ rwĩmbo, ciugo cia rwĩmbo rũrũ nĩ ciandirikanagia atĩ maũndũ mega marĩ njĩra, maũndũ mega no maroneka, maũndũ mega mwathani no akũreka makinyanĩre. Na angĩkorwo he rwĩmbo ta rũrũ rwa kũmagĩrĩria kĩhinda-inĩ kĩu warĩ thĩ, rwĩmbo rwa kwaragĩria, rwa kũheaga ndũmĩrĩri ya kuga reke thiĩ na mbere na kũgiginyana, tondũ arĩa magiginyanaga marĩ na mwathani nĩ matuĩkaga a kwamũkĩra ũhotani. Karibu sana. SMS ite ya 22989 na ũtũme rwĩmbo, no ũtũme request yaku, na makĩria ona ngeithi tũgĩkũririkanagia kũrĩa WhatsApp number ite ya 0722200720. Ona namba ĩno nĩ ĩraruta wĩra o wega ta wega, makĩria we wĩ kũrĩa diaspora tũgagĩkwĩra karibu mushusho wa WhatsApp
na arĩa me kũrĩa digital kũrĩ mwena wa Facebook onawe watwandĩkĩra wega ta wega no tũgũkorwo tũkĩona ndũmĩrĩri yaku na koguo no wega twandĩkĩre tũgũthakĩre rwĩmbo rũu rũkenagia ngoro yaku na mũno makĩria ona ndũmĩrĩri ũyũ yothe ũngĩenda tũkinyĩre kũrĩ mwena wa Facebook ya Inooro FM watwandĩkĩra ona kuo no tũgũkorwo tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri yaku wega ta wega. Na tũrĩ na Margaret Mũirũrĩ akĩingĩra rũcinĩ rwega rwĩmbo nĩ araika arĩ thaa 10 rĩu ĩna ndagĩka 6 ngatho cia mwanya kũnyitanĩra na ithuĩ karibu nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai kĩrathime ngoro citũ gĩtwarĩrie tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Inooro Muge ni Mutare. Shesheni hakuhe nawe. Coca-Cola, Dogoro,
Thank you TBT Jaga rwimbo rwinitwo ni Margaret rucini rwa umuthi ihoya ni ati mwathani agatuiguira tha muthenya ucio wa kiama mwathani akaiguira o umwe witu tha tondu ni tha cigatuma twamukire muoyo wa tene na tene kurekerwo mehia maitu na ithuĩ gukorwo turi andu agutiika maitho-ini make mawiko maitu mwikire witu wa maundu mwiciririe witu maundu mothe magakorwo ni maratwarana na maathani make na makiria kwiririria muno muno kumwathikira na kumwiririria na ngoro citu gukamwona ringi thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo turahoya Ngai atuike wa gututeithia tondu ni turabatara guteithio magerio ni maingi na mucukani ni okaga na njira nyingi muno muno itiganite mwathani atuike wa gutumurikira njira citu nigetha tukamenya kuna njira iria twagiriire kugera na njira iria tutagiriire kugera na gukorwo na guoya wa Kristo tondu kiambiriria mundu riria etigirite Ngai mundu ni etigagira kwihia mundu riria etigirite Ngai mundu ni etigagira gwika maundu maria matari ma kumukenia mundu erigagirira tu o gwika maundu mega maundu maria mararumirira kiugo giake koguo muthenya wa umuthi tukera Ngai witu ni thengio ni undu wa roho mutheru uria atutigeire nigetha tuikage wa guturathima na gukorwo uri wa gutumiriria na gutuonia na gutuhingura maitho maitu kaingi na kaingi. Thank you. Ari ikereka ritu ria mbere riri kuria ndirona ari thaa 10 riu ina ndagika 13 ni gukiuga turakiuga ni guthereruka we waingira thaa ici mitambo-ini karibu sana. Na kuri ndeciria uhoro wigie Ngai witu kuma kiambiriria na wakorwo kiuga ni tutigire roho mutheru ndakorwo ngicokia meciria makwa na thutha kumagia matuko maria ma nabii kumagia matuko matumwo uria maundu mekagwo na ciro uria watuagwo na ndona titheru kuna nikio Ngai witu atuigwirire thage tutigira roho mutheru ndikwenda ni kuririkana matuko-ini ma Anania na Safira maria hindi gwicire ni hindi ya tumwo korwo ndirakihitia wakorwo ni wahenania wagwaga hau kigongona-ini ugakorwo ati hihi ni wahagikua na Ngai ona maundu macio mothe akiona ati ithui moko-ini maria ngitutiga mega muno makiria ti moko-ini ma anabii ti moko-ini ma atumwo ti moko-ini ma prophet akiona atutige moko-ini ma roho mutheru nigetha atuike wa gututeithagia atuike wa gutubundithagia atuike wa gutumenyithagia maundu atuike wa gutumaga ona maundu maria tutanataukwo tukahota gutaukwo na koguo tukugena gitumi kiganu gia gukorwo tugicokeria Ngai witu ngatho tondu roho mutheru ri arituraga thiini witu na akoragwo hamwe na ithu hindi ciothe wona tuikara kuringana na uria Ngai witu angienda tuikare na ni areragiria ngoro citu ngwiciragia uhoro wigie matuko ma hau gatene na matuko ma ndagika-ini ino ngona Ngai ni atwendirie muno muno makiria gitwehererie nginya uhoro wigie matuko maria andu matwaraga ng'ombe nigetha matherio na mburi agituma gitama giatuke nigetha hindi ciothe twetwara mbere-ini ya Ngai ona mehia maitu mahana atia Ngai witu uyu muthingu na mwega no uyu tuciragia meciria mega na mathayo agatuohera mahinde mari mothe agitutigira matuko ma kuiguirwo tha makiri matuko ma gutwirwo cira ritwa riake rirokigocwo muno makiria na koguo rucini ruru rwega tukiririkana maundu maingi muno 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 makiria ona korwo waga undu munene muno wa gwikire ri menya ati rimwe na rimwe ri andu ingi moiga ona ndiri na rent ona ndiri na gia kuria riu ngiugaga ona ndiri na ndurume ya kuohoria mehia makwa no Ngai witu agituiguira tha tubataraga tu o guthie mbere-ini ya Ngai tukegwithia agatuigua na agatucokeria mahoya ritwa riake ni ndu wa gitumi kiu rirokigocwo. Amen, amen, amen. Na nĩũndũ wa mathaa makiria rucini mundu ni endaga gukorwo akimenya ni thaa cigana nigetha ndũgagĩcererwo gũkĩambĩrĩria muthenya waku nĩtũkwenda gukorwo tũgĩkũmenyithia mathaa kugerera mitambo ino ya Inoro FM rucini rwa umuthi kuria turagĩkwĩra SMS iria uratwarĩria nayo kana ndũmĩrĩri yaku nguhĩ iratukinyĩra na 22989. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe, Inoro ceceni hakuhi nawe. Ndereruka ithaa rĩrĩ nĩ tũgũkorwo na ihinda rĩega rĩa gũthiĩ mbere ya Ngai na mahoya
na mahoya nĩ matũmaga mũndũ agakorwo arĩ wa kwĩnyihia, mahoya nĩ matũmaga mũndũ akorwo arĩ wa kũiga wĩtĩkio wake, na makĩria rĩrĩa ũkũhoya, twĩragwo tũkahoya in faith, tũkahoya twĩtĩkĩtie atĩ Ngai witũ nĩ aratũigua. Nĩ ngũririkana mũrata gwĩtwo Danieli he kĩhinda-inĩ kĩrĩa mũthamaki akĩrotete na nĩ abataraga gũkorwo agĩtaũrĩrwo kĩroto gĩkĩ, na andũ aingĩ mũno mũno nĩ metirwo, anabii aingĩ mũno nĩ metirwo nĩgetha moke maheane ndũmĩrĩri ĩno kana mataũre kĩroto gĩkĩ, na maremwo no gũkĩũragwo, na nĩ aingĩ mũno nĩ maremirwo nĩ gũtaũkwo nĩ kĩroto gĩkĩ. Na rĩu rĩrĩa mũrata witũ Danieli agĩtirwo, Danieli nĩ akiugire he ihinda nĩgetha angĩhoe, nĩgetha hote gũkorwo ngĩamũkĩra ũrĩa kĩroto gĩkĩ kĩrauga, kana nĩgetha hote gũtaũkwo nĩ ũrĩa kiugo kĩroto gĩkĩ kĩrauga. Na Danieli nĩ agĩire na ihinda rĩa kũhoya. Ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Ngai ũrĩa watũmire Danieli ataũkwo kana kĩroto gĩkĩ gĩtuĩke kĩa gũtaũkwo mbere yake, rũcinĩ rwega, Ngai ũyũ wamũheire hinya na wamũmenyithirie kĩroto gĩkĩ arĩ o muoyo. Tũrerwo mahoya maitũ Ngai nĩ amaiguaga na Ngai nĩ amacokagia, na Danieli nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩhota gũtaũra kĩroto gĩkĩ, andũ aingĩ mũno nĩ matuĩkire a kũhonokio kuma moko-inĩ ma gĩkuo. Ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Ngai etereire tũmwarĩrie na mathĩna maitũ, na maũndũ macio maratũtanga, kana maũndũ macio marĩ mbere itũ makoretwo mahana ta kĩgeranio gĩkĩ Danieli mahetwo mũthenya ũyũ nĩ mũthamaki ũyũ. Ona we rũcinĩ rwega, kĩgeranio gĩkĩ kĩ mbere yaku, maũndũ maya marĩ mbere yaku, Ngai aratwĩra tuoe ihinda tũhoe, tuoe ihinda tũmwĩre maũndũ maya, tũmwĩhokere, tondũ rĩrĩa ũkũmũhoya na rĩrĩa ũkũmwĩhokera maũndũ maya, ũraikara na wĩtĩkio. We nĩ wĩtĩkĩtie hihi atĩ Ngai nĩ agũgũcokeria, we nĩ wĩtĩkĩtie hihi atĩ Ngai nĩ agũkũhonokia moko-inĩ ma gĩkuo. Danieli nĩ etĩkĩtie, na Danieli nĩ atuĩkire wa kũhonoka. Ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, reke tũhoe tũrĩ na wĩtĩkio atĩ nĩ kũrĩ Ngai wũiguaga na nĩ kũrĩ Ngai ũcokagia. Tũkuona ndungata ya Ngai thutha wa ihinda rĩtarĩ haraya, na ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩnyitanĩra na ithuĩ. Na hatarĩ nganja, ũndũ ũrĩa mwega mũno na wa kwĩhokeka ũngĩka noguo twakorwo tũkĩrwo nĩ kũhoya, na kũhoya ũtarĩ na nganja, amu Ngai witũ ndarĩ anyihanyihĩrwo, amu Ngai witũ wabici-inĩ yake we atuaga cira kũringana na kĩhoto. Na koguo niĩ nĩ njĩraga mũndũ ũtanarĩkia kũhoya, hoya rĩngĩ, amu mahoya nĩ wĩra ũrutaga wĩra, mahoya nĩ wĩra ũrutaga wĩra. No wega maũndũ macio mothe ũrabanga kũmeka, wambe maneane moko-inĩ ma Ngai witũ. Nĩ wega maũndũ marĩa mothe ũngĩenda mahanĩke mũthenya wa ũmũthĩ, wamwĩra ugĩte nĩ ngwĩka maũndũ maya, ũmaneane mbere-inĩ ya Ngai. Na wega wa Ngai witũ nĩ atũiguaga na agatũcokeria mahoya. Na ũndũ ũmwe mahoya mekaga mwana witũ, nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ makoragwo magĩfocus mũno na gũcokerio mahoya ona ũtanamba gũcokerio. Rĩrĩa watuĩka mũndũ mũhoi mũno makĩria, kĩrĩa kĩambaga gũcenjia nĩ ngoro yaku, kĩrĩa kĩambaga gũcenjia nĩ muonere waku wa maũndũ, kĩrĩa kĩambaga gũcenjia nĩ kũheo thayũ. Ndiũ kana no niĩ, rĩrĩa warĩkia kũhoya nĩ wĩiguaga kwĩna thayũ wagĩa, ona ũkorwo ndũcingĩirio maũndũ macio wakorwo ũgĩtania kana ũgĩtia rĩ, nĩ wĩiguaga ti itherũ kũna nĩ ndaigua nĩ ndahũmũka. Na koguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wamwĩra umagarĩte rĩ, tiga wera Ngai witũ kaũndũ, na no akũigua na nĩ wagũcokia, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai mwega. Mũthenya wa ira ngiũka wĩra nĩ ndĩreciragia, ndĩrona Ngai witũ ndatuĩkaga maũndũ kana ndatacokagĩria mahoya maitũ, tondũ hihi nĩ arabatara gũkĩheo kanya kangĩ ga gwathana. Ũmũthĩ tũratinda tũkĩra president, wona waga gũtwĩkĩra maũndũ maya na maya na maya, we wĩ one term, no Ngai witũ ndatũcokagĩria mahoya maitũ, tondũ harĩ ũndũ mũnene mũno ũngĩhanĩka ona angĩaga gũtũcokeria. Ririkana arĩ o kuo na egũtũra ekuo mahinda marĩ mothe. Niĩ nawe tũtirĩ twamũtua Ngai, we akoragwo arĩ o Ngai hĩndĩ ciothe, na koguo atũcokagĩrie tu nĩ ũndũ wa tha ciake. Ũrĩ kũmenya ũguo rĩ, ndũkĩrike kũmũkaĩra, na niĩ nĩ njũĩ nĩ wa gũgwĩtĩka. Nĩ Ngai mwega na mwĩhokeku.
Amen, amen, amen. Ithaa ritu ria mbere we warahuka thaa ici karibu sana. Turakwira mitambo ya Inoro FM nikuo tuigaga Ngai mbere na tugakorwo tukimenya ati tiga ni Ngai gukorwo ari mwena witu ithue tungiathirire tene, tiga ni Ngai gukorwo ari mwena witu gutire undu ona uriku tungihota kuhingia kana tungihota kwikira, na tuuga ati riria twahoya twihokete kana tuigite maundu maitu moko-ini ma Ngai, atuike wa kurora situation citu, atuike wa kurora maundu maya na atuike wa gukorwo akitigirira ati mubango wake ni wakinyanira hari o umwe witu. Reke turekereria Ngai atuike wa gutubangira maundu maitu, atuterebere maundu maitu, tondu mibango yake noyo miega na mibango yake noyo turavatara muturire-ini. Karibu sana mutigaire na Stasha Karaja Evangelista Rwebo aya mahana mwathani wao, na tugithikagiriria thereruka rucini rwega. Ndomiriria ngeithi no itukinyire SMS ya 22989 na WhatsApp number ite ya 0722 200 Orodumwe kuria mwena wa Facebook ya Inoro FM. Ushi watu binotana Idoka kiugo-ini kia theru aria mahotanirwo ni Ngai, aria matuite matua kurugama na kiugo kia mana kia uthingu, aya matiui gutiganiria matia rugendo matitiganagĩria, aya matiui gutiganiria matia rugendo matitiganagĩria, aya mahana mwathani wao mahana mona, aya matiui kuhotwo ni Ngai, aya mahana mwathani wao aya matiui kuhotwo ni Ngai. Nimesia osiaragia sigotheru moigago ria Ngai arenda kugwo, aya matirio higa kana muku ngoro ciao itherete tariwa, meciria mao maiyũrĩte ũthigu, aya nĩ arĩa mathuurĩtwo kũna, meciria mao maiyũrĩte ũthigu, aya nĩ arĩa mathuurĩtwo kũna, aya mahana mwathani wao mathuure kũna, aya matiũĩ kuhotwo ni Ngai, aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kuhotwo ni Ngai. Mitugo yao nĩ mĩthuranĩre, matire oru mahana ndutura, matuĩrie wega na nĩ ogĩ mũno kũrĩ nyamũ ya thĩ, tuĩria wone matingĩheneka kana matahwo, mahana Jesu, ngoro ciao ciĩriragĩrio Ngai, matire ũiguithanio na mehia, ngoro ciao ciĩriragĩrio Ngai, matire ũiguithanio na mehia, mahana Jesu, matiũĩ kuhotwo ni Ngai, aya mahana mwathani wao
matungataga na ngoro theru matienda kuganwo nĩ ciĩko ciao meriragĩria kũgocithia Ngai wendo wao tũmaga marũgame nĩendi muoyo aya menda Ngai nake nĩakenagio mũno nĩo nĩendi muoyo aya menda Ngai nake nĩakenagio mũno nĩo matienda kuganwo nĩ ciĩko ciao meriragĩria kũgocithia Ngai wendo wao tũmaga marũgame nĩendi muoyo aya menda Ngai nake nĩakenagio mũno nĩo nĩendi muoyo aya menda Ngai nake nĩakenagio mũno nĩo nĩma aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ mĩtugo yawe ĩkoragwo ĩrĩ mĩthuranĩre mĩario yao ĩkoragwo ĩrĩ mĩthuranĩre ngoro ciao ciĩriragĩria o gũtungatĩra Ngai na kũgocithia rĩtwa rĩake aya nĩ menda Ngai kweri aya nĩ menda Ngai na nĩ menda kiugo gĩake na kĩrĩa gĩothe kĩhutanĩtie na rĩtwa rĩake kweri nĩ makĩenda na matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ tondũ Ngai wao nĩ wa kũhotana Ngai wao nĩ mũhotani mahinda mothe tũmwĩtaga victorious God na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ reke twĩrirĩrie mũno aya mahana ta Jesu Anastasia Karanja mũtigaire thank you so much rwĩmbo rwatũkinyithia rĩu thaa 10:30 rwĩmbo rũthaka mũno makĩria aya mahana mwathani wao Ngai witũ aratũteithie tũmũhane na tũmũtũkie kũna mũrĩu no rĩhoya ngoro nyingĩ njũĩ ingĩkorwo ikĩhoya we nĩ gũtuaga mũndũ mũthingu we nĩ gũhotithagia mũndũ maũndũ marĩa mothe mũndũ ekaga na koguo Ngai witũ arotũiguĩra tha arotũteithia arongerera wĩtĩkio aronyihanyihia maũndũ marĩa matũmaga tũranwo nake na ũthiũ wake thĩinĩ witũ thĩinĩ wa Kristo Jesu amu ithuĩ ũthingu witũ mbere yake rĩ no ta nguo ndembũkangu arotũiguagĩra tha mahinda marĩ mothe thĩinĩ wa Mesia Yashua. Amen, amen. Na nĩ ũndũ wa mathaa maitũ reke tũkũmenyithie mathaa nĩgetha ĩmwe kwa ĩmwe tũthiĩ kũrĩa mwena wa Game Rock kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũtungatĩri rũcinĩ rũrũ rwega na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ na makĩria mweke ũyũ wa magegania mweke ũtarĩ wa kawaida twambe tũkũmenyithie mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Muciĩ wa tũginotana mũtungatĩri oi mwathani agocwo
Mwathani akumie muno. Ngehoka wĩ mwega rũcinĩ warahuka wĩ mwega na wĩ mũgima. Ndĩ mwega muno na ndĩna thayũ wa Kristo. Ameni ameni. Na wĩra wa Ngai no ũraruta? Nĩ tondũ nĩ etĩkĩrĩte njarahuke wega na tũraruta wĩra wa Ngai gũkũ Kĩmũroko thĩinĩ wa Nyĩrĩ. Nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wa Ngai. Nĩguo. Nĩ tondũ wa kũnjarahũra rũcinĩ rwega ndĩna ũgima wa mwĩrĩ. Nĩguo. Na ndĩna thayũ. Amen amen amen. Karibu sana gũkũ Inoro. Asante sana. Geithia wakarua twĩ nake na ũgeithia mũthikĩrĩria witũ ũcoke ũkĩgwete na kũrĩa ũgĩtungataga kana atĩa? Thank you. Nĩ ndageithia wakarua nĩ ndakũgeithia mũno. Nĩ ngatho nĩ ndageithĩka. Wanjirũ witũ wĩ mwega Mwathani arogocwo. Ameni. Na nĩ njũĩ mwĩ thayũ mũno thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai na thĩinĩ wa studio. Na niĩ ndĩ mwega na ndĩna thayũ wa Kristo. Na nĩ nyendete Mwathani nĩ tondũ wa kũhonokia. Njĩtagwo Bishop Francis Kariuki na hujagia na kanitha wa Revival Gospel Center thĩinĩ wa itũũra rĩa Kĩmũroko Nyĩrĩ. Na ndĩna thayũ wa Mwathani nĩ tondũ wa kũhonokia na kũnjiga na thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro. Ũndũ ũrĩa ndingĩenda kwĩra mũthikĩrĩria wa witũ rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ nĩgetha tũhoe, no ndĩmwĩrire ũteithio witũ umaga na kũrĩ Mwathani, na hĩndĩ ciothe rĩrĩa twahinyĩrĩrĩka ũteithio witũ no umire kũrĩ Ngai. Twarũthĩrĩria na igũrũ kana twarũthĩrĩria maitho kũguo nokuo ũteithio witũ ũngiuma. So kwoguo nĩ ngwenda kũringĩrĩria mũthikĩrĩria wakwa ndakanae ũkagĩa na Ngai ĩngĩ thengia Ngai wa Ngai ciothe, nĩ tondũ ũcio no ũngĩhota gũtũteithia na gũtũmenyerera. Kwoguo nguga Ngai aromũrathima na mwĩke wega mũthikĩrĩria. Owe ũrathikĩrĩria wĩ gũkũ thĩinĩ wa itũũra ritũ rĩa Kĩmũroko thĩinĩ wa Nyĩrĩ thĩinĩ wa Revival Gospel Center Jerusalem na bũrũri witũ wothe wa Kenya harĩa warũma na nja ya bũrũri. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Na njoke ndambũrũke hanini nyambe ngeithie atungata ciothe iria tũtungataga nacio thĩinĩ wa kanitha wa Kĩmũroko thĩinĩ wa Revival Gospel Center. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Rekei tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ ndagũcokeria ngatho ona nĩ ndatĩa rĩtwa rĩaku mũno. Nĩ ndoiga wĩ mwega Baba na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thĩinĩ wa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Mwathani nĩ twĩtĩkĩrĩkĩte mbere-inĩ yaku Baba, na mbere nĩ kwara mehia na mahĩtia mothe marĩa tũngĩkorwo twĩ namo Mwathani mwega Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Reke Mwathani twĩtĩkĩrĩke nĩwe Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Reke Mwathani kũrĩa guothe tũngĩgerera rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ gũtuĩke gwa kũhingũrwo mĩrango ĩrĩa Mwathani ĩkorwo ĩhingĩtwo nĩ ũrĩa mũũru mũcukani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo. Nĩ tondũ wee wĩ Ngai mwana wĩ Ngai mũtugi Mwathani, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Baba. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Mwathani mwega Ngai, nĩ ngwenda kũnengera na athuri na atumia anake na airĩtu nginya ciana nini Mwathani mwega Ngai, nĩgetha Ngai wa kĩrĩkanĩro ũtuĩke wa gũtũteithia nginya thĩinĩ wa bũrũri witũ Mwathani mwega Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo. Nĩ ndagũtĩa mũno na nĩ ndakwambararia Ngai. Rathima ndungata icio Mwathani mwega Baba, icio ciana nĩ wega Baba tũngĩcitanĩra nao Mwathani mahoya ma rũcinĩ Mwathani mwega Ngai. Tũririkane Baba hamwe na bamĩrĩ citũ Mwathani mwega Ngai. Ririkana Ngai wa kĩrĩkanĩro mawĩra marĩa twĩrutaga Mwathani mwega Ngai. Ririkana Ngai wa kĩrĩkanĩro magongona mothe marĩa tũtungataga Baba, thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya Mwathani na nja ya bũrũri Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo. Maũndũ mothe twamaneana moko-inĩ maku Baba, rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Mwathani mwega Ngai. Nĩ tũĩ gũtirĩ njĩra ĩngĩ tũngĩgerera Baba nĩgetha tũteithĩke tiga yaku Ngai. Nĩ njũĩ gũtirĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro ũngĩ ũngĩtũtegera matũ maku tiga wee Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo. Nĩ ndagũtĩa mũno, nĩ ndambararia rĩtwa rĩaku mũno Mwathani. Oi Baba, ririkana Mwathani ciothe Ngai wa kĩrĩkanĩro Baba, ona itumumu Mwathani mwega Ngai. Ririkana atumia ndigwa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, ririkana ciana cia ndigwa Baba. Oi Baba, nĩ ndakũnengera rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, mamenyerere no magitĩre Ngai riumagarĩro rĩao na ihũndũkĩro rĩao Baba, mabataro mao Mwathani wee nĩ ũmoĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo. Wĩ mwega wĩ mũtugi Mwathani mwega Ngai, ũririkana mabataro mao Mwathani rũcinĩ rũrũ, nĩgetha mateithie no mamenyerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega
mwathani ndakunengera studio ino mwathani mwega Ngai woi baba thikiriria mwathani kuria guothe magite mwathani mwega baba Ngai woi ririkana Ngai wa kirikaniro baba uria makwihokete Ngai wa kirikaniro baba kiririkana ndungata yaku muturi wa muiro mwathani mwega Ngai hau horo Ngai wa kirikaniro baba kwa muro gwake mwathani baba ndakunengera mwathani mwega Ngai iyo ni ndungata yaku mwathani mwega baba woi ndamuneana moko-ini maku mwathani oi Ngai wa kirikaniro githie kwa muro mwathani agutungatire baba ndahoya umurathime no mwike wega nige kingi kia inoro mwathani mwega Ngai hau horo wa kuheana kiugo giaku mwathani muririkane mwathani ordination yake baba ndamineana moko-ini maku umurathime no mwike wega ona riothe marutithanagia wira na Wanjiro mwathani ona wakarori ukahakarire mwathani mwega Ngai uyo no marathime tondu wa gutwikekeria kuigwika wega mwathani thiini wa bururi wa Kenya ona nja bururi mwathani ona munene wao mwathani mwega Ngai macaria mwathani mwega baba Ngai ona mutumia wake othe ndamaneana moko-ini maku mwathani marathime no maramirie mihaka reke mwathani marathimire mawira ma moko maho thiini wa ritwa ria Jesu ni ndagutia muno na ndakwambararia wabici ciao kuria uria wothe munini na uria munene mwathani othe ndamaneana moko-ini maku marathime no meke wega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagutia muno ona ni twakwambararia toiga wewe mwega mwathani na gutire Ngai ungi ohana tawe reke muthenya wa umuthi utuike wa gutwagirira Ngai tukiumagara na tugicoka reke twagirirwo ni muthenya wa umuthi mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo acio ciana iria irĩ macukuru mwathani ona cio twacineana moko-ini maku mwathani igithie macukuru baba ona iria irĩ bũnda mwathani mwega Ngai woi ni ndahoya magongona maria mothe mangĩrutĩka matarĩ mega thĩinĩ wa cukuru woi mwathani ndahoya ũngĩtuĩka wa kũmeheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũgwa Jesu Kristo nayo bũrũri witũ mwathani mwega Ngai ona ruga ona arĩa matũtungataga baba atongoria bũrũri mwathani ndahoya mahe ũgĩ wa gũtũtongoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtwagũtĩa mũno ona nĩtwakwambararia ohora arĩa mohetwo mwathani mwega Ngai ohora arĩa mohetwo baba nĩgetha matũre magũtungatĩire weka ũguo baba ngumo goci-inĩ ciaku arĩa mwathani maikĩtie marima-inĩ nĩ caitani baba ndahoya makũre mwathani nĩgetha matũre magũtungatĩte weka ũguo baba ngumo goci-inĩ ciaku na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho tuge amen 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 Ngai aromũrathima amina na mwĩke wega nĩguo na atũrĩa mũnyitĩrĩire maũndũ-inĩ manyu mothe nĩgetha mũndũ wa Ngai atũre atungatĩtwo nĩ Ngai na kũrĩa guothe caitani angĩtua kuoha maũndũ maitũ mwathani atuĩke wa kũmohora amina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo amen nĩtũĩ Ngai nĩ mwega nĩguo na nĩ mũhokeku nĩguo twatũra njĩra-inĩ cia Ngai agũtũra atũnyitĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen amen thengiũ mũno mũtungatĩri thengiũ mũno ndungata cia Ngai nĩ twacokia ngatho nĩwe gwĩkorwo ũgĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ ona niĩ nĩ ndakena mũno o ũrĩa ndĩmwĩraga ndungata cia Ngai cikoragwo ihana borithi marutaga wĩra mathaa 24 mũtikanaigue thĩna kũhũra thimũ ona ĩkorwo nĩ thaa inyanya cia ũtukũ ona kana thaa mũgwanja kana thaa cigana ithuĩ tũkoragwo tũrĩ wĩra-inĩ mathaa 24 nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai nĩguo no mũkĩtĩkĩrie ngwĩgwete andũ anini arĩa tũgĩcunjagia nao kanini ta archbishop wakwa arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Naivasha agwĩtwo Stephen Kĩnuthia nĩ harĩ ndungata ya Ngai tũhunjagia nayo gwĩtwo Reverend Lydia kuma kũrĩa Othaya nĩ harĩ Reverend tũkoragwo nake kuma Kĩrĩnyaga wĩtagwo Reverend Rose nĩ harĩ Magdalene kuma kũndũ gwĩtagwo Nyaribo kũrĩa mũgwaga na ndege mũgĩũka gũkũ gũciagia na Revival Gospel Center mũtungatĩri wĩtagwo Magdalene Wambui Wanjirũ akoragwo kũrĩa Nyaribo kũrĩa mũgwaga na ndege ahunjagia na Revival Gospel Center kũrĩa na angĩ aingĩ mũno na nginya wa magana nĩ kũrĩ pastor wĩtagwo Pastor Catherine othe arĩa othe tũhunjagia nao na arĩa ndagweta na arĩa itanagweta Ngai amarathime na meke wega
na tutungatite Ngai na Ngai akumarathima na ario the thuhujagia nao thiini wa itura riri ria Game Rock tutongoretio ni coordinator witu witagwo Daniel Mugambi wa kuma kuria Shukamiru. Ngai aromurathima na mwike wega na ario othe gikundi giothe gia kanitha kiria gikorwo kiri bodi ya kanitha. Ngai amarathime na meke wega. Amen. Mutumia wakwa ndigirige mutumia wakwa etagwo Elizabeth Wanjiku athikiriirie wega na arugamire njira kurugama na ndie kinya ria ndirikia mahoya na mami witu uria tuciarire mutumia witagwo Anjugu uria kuria Kamuyu na mami wakwa nake etagwo Rebeka Waruguru nake ni arathikiriria rio guku. Ngai aromurathima na mwike wega. Thengio ni tondu wa kunjitikiria tugeithia arata akwa. Ngai amurathime na mwike wega. Asante sana. Thegi muno mutungatiri na ni undu wa mahoya, ni undu wa muthikiriria ugibatara mahoya kana kumiririo muthiri. No akwariria itiguo gikwariria atia? Oi thegi muno Ngai aromurathima. Mundu ungienda kunjariria kana ni tondu wa ihoya rio the bangira tuhoya mwe nake ni kumuhe namba yakwa ya thimu na niyo 0725271566. Ungigwa ni kwa hamwe nani rucino rwa muthe kana kaundu ungibatara iyo niyo namba yakwa ya thimu na Ngai ni agukurathima. Ungiukanyire uga ni uguthie thiini wa itura ritagwo Game Rock urorete kiganjo umire handu hetagwo Game Rock urie kanitha witagwo wa Jerusalem kana Revival Gospel Center ni ukungora na ni tukunyitanira nawe ibataro riaku riothe na Ngai ni ahindagia. God bless you. Asante God sana. bless you. Tida wega. Amen. Muthenya mwega. Amen. Thank you. Tumakuria mwena wa Game Rock county ya Nyeri ni twagicokereria guku studio shitu. Thengio muno mutungatiri wa Shira. Ngai akurathime ni wakorwo ugitutereba wega mwena-ini ucio wa mahoya na muthikiriria witu twiritwo tuthie na mbere na gwitikia na tutigatuike andu agukorwo na nganja kana tugakorwo turi andu agwitukania. Hau niho rimwe tugwaga, hau niho rimwe kana gwicokia muno kwaga gukenerera kiria twamukirite. Reke tukenerere kiria twamukirite muthenya wa umuthi, reke tukenerere kiria Ngai aturathimite nakio tondu ni kuga gikorwo ana turathima ona riu no arathie na mbere na guturathima. He murata gwititie rwimbo rwa Nancy Mugure, hari gwititie rwimbo rwa Mary Kihara ni tugukorwo tugiguthakira, hari murata gwititie rumwe rwa John Ndungu na ni SMS area ya 22989. Rogota kure mwena wa Facebook ari othe mathite na mbere na gutwandikira na ari othe maragira kawaru ona twacokereria no tugukorwo tugithoma ndumĩrĩri icio ciothe nigetha tukorwo tugika o kuringana na uria watwira. Asante sana na ndukariganirwo ithaa riri no tukuheaga ihinda ria gukorwo thaigia tu ni tuguthoma message ciaku ona nginyagia gukorwo tukiamukira thimu yaku thimu 2 thimu 3 nigetha tuhote gukorwo na ihinda riri riega ria ngeithi cia rucine ari thaa 11 ya tigaria o ndagika 15 tu. Reke twambe tumenyithio mathaa ari thaa 11 itigarĩtie 15 minutes. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro Kanitha wa PCEA Milimani South Presbytery, Karen Central Parish na family ya ndungata ya Ngai Muturi wa Muiro ni maragwitira igongona ria kwamũrwo kwa Reverend Muturi wa Muiro riria rigakorwo PCEA Karen Church Karen Shopping Center kurigania na The Hub. Ni Jumapili ĩno ya tarĩki 7 mweri wa 9 kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ na ithuĩ ceceni ya Inoro FM kwa ndungata ya Ngai Muturi wa Muiro na ni undu ucio ithuothe muthenya uyu munene tugathoma guku PCEA Karen Church kurigania na The Hub. Ni ugoka turahe mawiko ma Jehova. Inoro
ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ ona biacara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana Mũciĩ wa Tũginotana ceceni hakuhĩ nawe Yesu akora mũtumia gĩthima-inĩ Mũsamaria amwĩrire no amũhe maĩ ma muoyo atagacoka kũnyota rĩngĩ ithima nĩ ndoge ithima cia thĩna nĩ ndoge ona wanyota ĩta Jesũ nĩwe gĩthima kĩa maĩ me muoyo mũtumia ũcio nĩamakirio nĩ ndeto icio akĩgega rĩrĩa erirwo maũndũ marĩa ekaga marĩa ataũkĩirwo nĩ ũhoro wa muoyo ithima nĩ ndoge ithima cia thĩna nĩ ndoge ona wanyota ĩta Jesũ nĩwe gĩthima kĩa maĩ me muoyo maũndũ maingĩ mũndũ ageragia thĩna nĩguo aiganĩre maũndũ macio mothe no matũ gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhonia ngoro yaku ithima nĩ ndoge ithima cia thĩna nĩ ndoge ona wanyota ĩta Jesũ nĩwe gĩthima kĩa maĩ me muoyo Inooro FM ceceni yaku we Ici ndĩiganaga rĩu ataguo kana wani ikaba gũkenagio nĩ ndeto njega cia Jehova Ngai na ũiganĩre ithima nĩ ndoge ithima cia thĩna nĩ ndoge ona wanyota ĩta Jesũ nĩwe gĩthima kĩa maĩ me muoyo Ũkũti kwanyu nĩwenio nyitetwo ĩinũka ũgwakio kamenya nĩ kamweke maheo gĩtetere ũtũũro-inĩ ithima nĩ ndoge ithima cia thĩna nĩ ndoge ona wanyota ĩta Jesũ nĩwe gĩthima kĩa maĩ me muoyo Inooro FM
ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Ikanaga Jesu na thakame yake nĩrĩokirĩte. Kĩhuno kĩo kĩhoto kĩrĩa kĩgani gĩagũkagia kona gĩkuũ gĩake. Ithima nĩ ndoge, ithima cia thĩĩno nĩ ndoge. Ona wanyota aitha Jesu, nĩwe gĩthima kĩa maĩ me muoyo. Bushi watu binotana. Yesu akora mũtumia gĩthima-inĩ Mũsamaria. Mwĩrire no mũhe maĩ ma muoyo, atagacoka kũnyota rĩngĩ. Ithima nĩ ndoge, ithima cia thĩĩno nĩ ndoge. Ona wanyota aitha Jesu, nĩwe gĩthima kĩa maĩ me muoyo. Thank you. Muthi tugikiaria horo wa TBT na Hashon Maina. Rwĩmbo rugetwo ithima nĩ ndoge na Jesu nowe gĩthima kĩrĩa kĩama kĩrĩa gĩtahũaga kĩrĩa kĩnyotoraga ngoro ya mũndũ. Ũthaka wa gũkũ thĩ ndũngĩkũnyotora, mbeca cia gũkũ thĩ ona ũtonga na maũndũ macio mothe matingĩkũnyotora, no kĩrĩa kĩngĩnyotora ngoro ya mũndũ, ngoro ya mũkristiano mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩrĩa kĩrĩ kiumĩte kuma kũrĩ Ngai na nĩ kĩrĩa Ngai arakũhe. Koguo reke tũhoe rũcinĩ rwega, wega wa Ngai ũtũigane. Tha ciake arĩ cio tu twende na tuciende muno muno makiria. Irathimo ciake arĩ cio tukahotaga gucietagĩrĩra, tutakuhanyũkĩra irathimo kuria tutagĩrĩire, tondu nĩma ithima nĩ ndoge. Thank you so much Rwĩmbo na Hashon Maina rũgĩtũkinyithia rĩu thaa 11 ĩtigarĩtie ndagĩka 7 peke yake, no ndagĩka 7 tu nĩgetha cihande wega ikĩreka ritũ rĩa kerĩ. Thĩinĩ wa ndagĩka ici 7 jisikine nyambe ndambũra andũ maigana ũna wakarura na nyina wa Wangeci ũmĩrĩria ifamĩrĩ na arata Mr. Stanley Gumo Rũkuaro nĩ of Kĩrĩrumi huho-inĩ tetũ nĩ gũtigwo nĩ sister yake etagwo Mzee Mwangi Jogo. Nĩ pole sana kũrĩ famĩlĩ ona arĩa othe matigĩtwo nĩ endwa ao. Wakarura good morning. Kavaro tũ hamwe mũno etagwo Boni wa Kavaro Gotia wa Kang'ara OGW, etagwo Tony wa Tuktuk Serafina Kinyanjui. Mheshimiwa nĩ ndakuona ũkanjĩre mĩtambo-inĩ, arahũra Shosho Paris na Dr. wa Kang'ara Kanyithi Dansam, arahũra Patron wa Kang'ara OGW, Michael Njoroge wa Kĩvĩrĩgu Kĩrĩnyaga, arahũra wa Kang'ara na Meridi Dolcas etagwo Mama Ken kũrĩa mwena wa Baricho, Geithie Dr. wa Kang'ara na Professor Kebicho etagwo Mary kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. MC Chapo nĩ ndakuona Mugiristi original wa Subukia nimeona wewe. Nĩ ngatho mũno makĩria rĩothe mathĩte na mbere na gũtwandĩkĩra, tũkauga Ngai wa muoyo aromũrathima mũno makĩria na mwĩke maũndũ mamagegania. Amen, amen. Na orĩngĩ tũgakĩhe pole kũrĩ mũrata ũcio witũ Mzee Mwangi Jogo, kũrĩ twarĩ mũthikĩrĩria witũ kwa ihinda iraya mũno mũno mũno. Ngai arotuĩka wa kũmũrathima na kũmũririkana mahinda-inĩ maya ma kĩeha. Gĩtagwo Tarbo, tuko pamoja sana, ona we wakiuga ni TBT edition. Thegio Kĩmotho Lefty ũkoretwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ kuma rĩrĩa cihandire wega thaa 10 cia rũcinĩ. Mũrata witũ gwĩtwo John, nĩtuona request yako. Stephen Kago we Amani Estate kũrĩa Cairo, ona we Geithĩka, ona Reverend Deacon John Masharia wa Mugambi wa AIPCA kũrĩa Reshau, nĩtwageithĩka. Thegio mũno Jose Kasamaji Mazuri ya Eldemarvin Sakaraja kuma Ruiru gwa Cairo, ndũkĩgeithĩke. Na no tũgũthiĩ na mbere na kũrora ndũmĩrĩri ici nĩ nyingĩ mũno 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 makĩria, na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa message yothe ĩragĩtũkinyĩra 22989. God bless you. WhatsApp number tũkũririkanagia kaingĩ nĩ ũndũ wa mũgeni twĩ nake makĩria silent listener, ona nginyagia mũthikĩrĩria witũ wa nja wa bũrũri na mbeo ya 0722 200 720. Oh yes, mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ndagĩka ici oro inya tu
Njitikiria ngane nawe kiugo kiria Ngai ekirite thiini wakwa na ngwenda gukuhinyiriria ngihinyagiriria ngoro yakwa oroho tondu ngikorwo hari undu twaremirwo ni gwika ni gwitikia Ngai angikorwo hari undu watwikire murigo muno makiria thiini wa ngoro citu ni gwitikia ati undu ucio nima Ngai witu no ahote kuwika ni tondu wa hihi gugiikaririo kirathimo muno makiria kana hihi mahoya maitu gukia gucokio na njira iria tungikorwo tukienda kana na ihinda riria tungikorwo tukienda no ngwenda nguririkanie na ngerie ciugo ici ni ngwenda ona ni ndiyaririe na ngwenda kwaria ciugo ici thiini wa Johana 20 kamharika 29 Jesu akimwira atiriri wetikia tondu ni wanyona no kurathimo ri ni aria metikagia ona matonete Jesu akimwira atiriri wetikia tondu ni wanyona no kurathimo ri ni aria metikagia ona matonete hindi yo akoragwo akiariria Toma ni tondu kuri muthenya arutwo aria 12 magithi makira Toma ateretwo na Jesu no Toma ndaigana gwitikia amerire ni itangimuona na njoke njikie ciara ciakwa thiini wa moko make na baru-ini ciake hau noho ingikorwo ngitikia tathikiriria na ni kuga ati we Toma ni arega gwitikia ati Jesu ni akuire na akiriuka no witikio wikaga atia witikio tumaga Ngai oke nginya kuria kuhingitwo ona kuria gutari murango ri Ngai no ahote kuingira ngiaria ciugo ici ndenda tu kuhinyiriria ngoro yaku ngwire ati Ngai ndabataraga murango nigetha oke thiini wa muhari wa 26 ingicoka na thutha ri ati na riri thutha wa mithenya 8 arutwo maikarite hamwe nyumba thiini ri Toma ari hamwe nao mirango yari mihinge no Jesu akimaimirira ritwa ria ithe witu rirogocwo. Okay, amen. Na pole sana rimwe mundu ni itagwo ni tumata ndirona riu thaa 11 tigaritie o ndagika 2 tu tugithie na mbere na gukiamukira kiugo rushini rwa umuthi twambe tukorwo tugithie na mbere na gugikwira karibu sana guku Inoro FM rwimbo ni kamurigo kamehia nigetha tugikinyithie wega thaa 11 cia rushini. Kereria inde moyoro Wamurata wangolile Ungilie kana kamorigo Akenjera nikunde idia Arata kwarele na monene Nagumurigo wali murito Ona ningene kwa irete Na irato iti anchiganaga Kamorigo ne kameja Kushomurata na keni Jesu Wangolile ndemogwele Ndemorigo wakijaura Moigwe kamorigo ne kameja Kushomurata na keni Jesu Wangolile ndemogwele Ndemorigo wakijaura Wakiondoke mkiameja Nabokele tuwiru na njuko Uitio nao manga Kirakondoge gatumuka Ndere randa kai yanje isu Mundurume warumiare anje Akinjira re mwana wakwa Gakane kamushukane Kamurigone kameja Kushomurata na kene Jesu Wangolile ndemogwele Ndemorigo wakijaura Oye kamuligone kameja Kushomurata na kene Jesu Wangolile ndemogwele Ndemorigo wakijaura Ndirenda komeirwo ni murigo Au mutaro-ini wa Maria Iguke njoiyo na thigara
ndaiguaga ikĩnjita rorua na gĩcoro kĩa mehia kĩaiyũrĩte mwĩrĩ wothe Jesũ akĩngucia na guoko agĩthambia na thakame yake mũigua ĩta mũrigo nĩ kamenya ũcio mũrata nake nĩ Jesũ wangũrire ndemũgwĩre nĩ mũrigo akĩnjaũra mũigua ĩta mũrigo nĩ kamenya kamurigo ka mehia na nĩ mũrigo ũkoragwo ũrĩ mũritũ mũno makĩria kamurigo ka mehia mũrigo ũyũ nĩ ũtũmaga mũndũ akaraihanĩrĩria na Ngai kamurigo ka mehia nĩ gatũmaga mũndũ agatuĩka wa gũkorwo arĩ wa kũrakaragia Ngai kaingĩ na kaingĩ Ngai arotũteithia kamurigo gaka atuĩke wa gũtwaũra nĩ maana twaũra na tũruta kũndũ twarikĩte mũno kũrĩ mũndũ ugaga ũmũthĩ niĩ nĩ ndarikĩte thĩinĩ wa njohi niĩ nĩ ndarikĩte thĩinĩ wa ũndũ ũtarĩ mwega niĩ nĩ ndarikĩte thĩinĩ wa kĩũndũ ndarĩ nakĩo gĩtarĩ kĩega no Ngai nĩ okire akĩnyonia njĩra ĩrĩa njagĩrĩire kũgerera akĩndeithia akĩngũra na rĩu no niĩ ũyũ na no ndũgamĩte na no ndũrĩtie ũhonokio wakwa tũkera Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ tũhonoketie kumana na mĩrigo mĩingĩ mĩrigo mĩritũ ithuĩ tũtangĩhota ithuĩ tũrĩ ene nĩ tũgeretie tũrĩ aiki nĩ ũgeretie mũno wĩ wiki no tageria wone Ngai nĩ ũgeretie mũno ũrĩ wiki na nĩ wĩkĩte wega nĩ ũkĩgeretie ũrĩ wiki no rĩrĩ nĩ ũgwĩte handũ hamwe tageria Ngai wone ũkĩhotana na wone ũkĩhota na mĩrigo ĩno ĩkĩhũtha thĩinĩ wa Kristo. Thank you so much. Rĩbora tũkinyithia rĩu thaa 11 ĩna ndagĩka 3 tu. Nĩ ngatho mũno makĩria Shiro ndiuga nĩ tũgakorwo gĩitha kana tuoerere o hau no tuoerere o hau na twamenyithia mũthikĩrĩria witũ gũkũ nĩ Inoro na gũkũ nĩ gũthererũka tũrathererũka TBT nĩ kwa wega maũndũ mothe nĩguo mekĩkaga na nĩguo kĩrĩkanĩro kĩratwĩra tũkoragia ũhoro wĩgiĩ gwĩtĩkia maandĩko thĩinĩ wa Ahibirania 11 maugaga atĩ naguo njĩra ĩrĩa njega mũno makĩria ya gũkenia Ngai nĩ ya gwĩtĩkia na nĩ ngwenda ngũcokie o maandĩko marĩa tũgũthomaga thĩinĩ wa Johana 20 atĩ Jesũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ wetĩkia tondũ nĩ wanyona kũrathimwo rĩ nĩ arĩa metĩkagio na matonete na koguo njĩra ĩmwe ya kwĩgwatĩra kĩrathimo kĩa Ngai na gũtũma ũndũ ũcio wĩrirĩirie mũno makĩria ũhanĩke nĩ gwĩtĩkia na nĩ njũĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩraria ũguo he mũndũ ũranjĩra wakarua ũreciria gwĩtĩkia nĩ ũndũ mũnene nĩ ũndũ mũhũthũ aca nĩ njũĩ gwĩtĩkia ũtonete nĩ ũndũ mũritũ mũno makĩria no nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie twakorwo tũkiuga atĩ nĩ Toma waragia na agĩũka akĩrwo ni arutwo ni tuonire Jesũ akiuga niĩ ndingĩtĩkia itoe irema cia moko make na njikie kĩara gĩakwa verse 26 rauga atĩrĩrĩ na thutha wa mĩthenya 8 rĩ arutwo maikarĩte hamwe nyũmba thĩinĩ rĩngĩ Toma arĩ hamwe nao na koguo Jesũ nĩ arekire rita rĩrĩ Toma akorwo hamwe nao mĩrango yarĩ mĩhinge ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩgetha mũndũ aingĩre kũndũ rĩ aingagĩra kũhĩtũkĩra mũrango gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩra gwaku atahĩtũkĩire mũrango na no nginya ringe na kiuke Ngai gatwĩra atĩrĩrĩ nayo mĩrango rĩ yarĩ mĩhinge no Jesũ akĩmaimirĩra akĩrũgama gatagatĩ kao akĩmera atĩrĩrĩ thayũ ũrogĩa na inyuĩ agĩcoka akĩra Toma atĩrĩrĩ rora moko makwa na wĩikie kĩara gĩaku irema-inĩ ici no tambũrũkie guoko gwaku wĩikie mbaru-inĩ ciakwa nĩgetha ũthirwo nĩ nganja ciaku wĩtĩkie nake Toma akĩmũcokeria atĩrĩrĩ mwathani wakwa na Ngai wakwa Jesũ akĩmwĩra wetĩkia tondũ nĩ wanyona rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo verse 26 ĩratũruta o hinya wa gũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia maita maingĩ nĩ twĩciragia atĩ nĩgetha mũndũ atonye gwaku no nginya gũthagũthe no nĩ ngũtĩya Ngai mũno makĩria tondũ nĩ okaga ona hĩndĩ ĩrĩa mĩrango ĩ mĩhinge nĩ ngũtĩya Jesũ mũno makĩria atĩ ona hĩndĩ ĩyo mĩrango yarĩ mĩhinge rĩ we no ahotire kũingĩra na akĩaranĩria na arutwo acio rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ reke njarĩrie mũndũ ũrona gũtirĩ na njĩra ĩrĩa Ngai angĩhũthĩra nĩgetha oke mwarĩ wa Ithe witũ mũrũ wa Ithe witũ ndũrĩ wika rĩmwe nĩ tuonaga haha hatirĩ njĩra Ngai angĩgera no nĩ ngũtĩya Ngai mũno makĩria oro ũcio wĩkagĩra wĩtĩkio thĩinĩ wa ngoro citũ nĩ ngũtĩya Ngai mũno makĩria oro ũcio rauga kũrathimwo nĩ we wĩtĩkĩtie ona hĩndĩ ĩrĩa ũtonete rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩĩ kĩu wĩhokeire Ngai nĩ harĩ ũndũ ona ni ndirera Ngai ũndũ ũcio ndiũĩ ũrĩa
ĩrĩa ũkwĩka, ndiũĩ njĩra ĩrĩa ũkũgera, ona ndiũĩ nĩ atĩa Ngai ũgwĩka, no niĩ nĩ njĩtĩkĩtie kuona we ndũrĩ wanyihanyihĩrwo, we wĩingagĩra ona hĩndĩ ĩrĩa mĩrango ĩmĩhinge, we wakuire no ũkĩriũka, na rĩu wĩ muoyo, niĩ nĩ njũĩ no ũkũhingĩria. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndwĩtĩkĩre tu ngũgwatie wĩtĩkio, ndwĩtĩkĩre tu mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ tũgwatanie wĩtĩkio, tuge atĩ maũndũ marĩa twĩhokete Ngai nĩ egũtwĩkĩra hatarĩ nganja. Ũyũ aheanaga mana kuma igũrũ, ũyũ ariũkagia orogwata mahĩndĩ makuire tene, ũyũ ekaga maũndũ marĩa hihi matarĩ mekwo na hihi marĩa matangĩhotekeka. Ngai witũ wona wamwĩtĩkia nĩ ekaga maũndũ manene, na maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ, ndũngĩhota gũkenia Ngai ũtamwĩtĩkĩtie. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩkĩ ũtarĩ? Nĩ school fees ũtarĩ mwana witũ? Nĩ rent ũtarĩ mwana witũ? Niĩ nĩ ngwenda tu na ũndũ wa ciugo ici, onokorwo nganja rĩmwe nĩ itũmaga tũtikone Ngai, niĩ nĩ ngwenda na ũndũ wa ciugo ici wĩre Ngai, we waingĩrire kũrĩ atũmwo, we waingĩrire kũrĩ arutwo aku, hĩndĩ ĩyo mĩrango yarĩ mĩhinge, ndwagereire mĩrango-inĩ ĩrĩa tũngĩciria nĩyo ũngĩgera nĩgetha ũtwĩkĩre ũrĩa tũrenda. Nĩ ngũgwĩtĩkia na ngwĩhoke, na wona wamwĩtĩkia na ũmwĩhoke, mwana witũ no ũgoka na wĩra. Ĩnarĩ korwo Ngai wongerera ngoro citũ wĩtĩkio, ĩnarĩ korwo Ngai wetĩkĩra tũgwĩtĩkie tu mũno makĩria na tũgwĩtĩkĩrie maũndũ maitũ, tondũ niĩ nĩ njũĩ wona wetĩkio nĩ ũkaga kũrathimwo nĩ ũcio wĩtĩkagia ana ũtonete kĩu ũrabatara wĩnakĩo already thĩinĩ wa njĩra ya wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ngai arokinyanĩria mawĩtĩkio manyu mothe, arokinyanĩria kĩu mũmwĩhokeire, na nĩgetha waikie maitho maku na thutha wona maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire hĩndĩ ĩrĩa wamwĩtĩkirie ũkamũtĩa na ũkamũgoca mũno thĩinĩ wa Kristo Jesu. Twathoma thĩinĩ wa Johana 20 kumagia mũhari wa 24 nginyagia 29. Kristo arogwĩka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Mesia. Amen, amen, amen. Kiugo kiu gĩatũkinyithia wega rĩu thaa 11 na ndagĩka 8. Tũikĩrie tu hanini nĩ tũgũcokereria thaa 11 na ndagĩka 8. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Aikaria Naivasha na matura marĩa marigicĩirie nĩ mũramenyithia atĩ wabici ya Inoro Naivasha Town ĩrĩa yũĩkaine ta Ragia Communications nĩ thamĩire nyũmba-inĩ ya Parkview gorofa ya thĩ kũrigania na Municipal Park. Reha imenyithia ciaku ciothe na nĩ ũgũteithĩka. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ 0722-826-280 waranĩrie na Njũgũna kana 0711-778-600 waranĩrie na Wambui. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana. Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM. Ona mburoka irete Inoro noyo ĩracinamu. Inoro FM. Yeruka.
Muge ni Mutare. Mushie watu ginotana. Thank you so much. Ni wega gai. Asanti mwite John Gadu Rushini Rwega. Ni wega mwathani. Ona ni utuikite wega. Ni wega mwathani. Ni watu onirie kuhoya. Amen, amen. Thaa 11 riu ina ndagika 14 tugakumenyithia mathaa ndugagicererwo ni haria ukirokaga muthikiriria witu tugakumenyithia mathaa nigetha ukihote gwibanga uria gukiagiriire tukiambiriria muthenya ungi kirathimo kia rucio rungi tugaga it's a new dawn, a new blessing. Thank you so much. SMS ya 22989 request yaku no turathi na mbere na guku thakira o ta uri uragitwitia kuria gwa 22989 ndama wa karatu thengio muno John Ndwibora John Ndungu gatheri ni twakuona Su wa Kagema mugitia ona mundu gwitwo Reverend Waweru wa Shege ona murata Kimata wa Joki wa Dunyo ya Shege Degwa wa Nyandaro wa Nyamatamu Products and Butchery OJ Membly Roiro. Thank you so much. Kuma Korea mwena wa Kagari ni twakuona Karaja onabyo request rwimbo rumwerwo na Hashon Maina. Rashini ruru rwega hari okarugano kanini guda ukurogigana na muthikiriria gati wajiru no yaga gukorwa kwaga gwitikia andu rita ria kena rita ria gatatu ni tondu muthenya umwe kindu gitagwo muruthi ni kierire warufuku ndehera kindu ingiria kana we niwe nguria na warufuku agithi kwi kindu gitagwo funda kimwira muthamaki wa Lion ni renda gugutwo muthamaki koguo uka hamwe nani na mundu gwitwo warufuku magithi na kindu gitagwo funda na funda ikihota kurio utu no gicoka ikiura igithie kira warufuku ni uhenirie warufuku akimwira akurutire gutu nigetha uhote gwikira ngofia ya uthamaki wega na koguo ni tuthi nawe o ringi
magĩthi nake o rĩngĩ na bunda ĩkĩrĩo mũting'oe akĩrwo aca akurutire mũting'oe nĩgetha ũhote gũikarĩra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki o rĩngĩ na rĩa gatatũ bunda ĩyo nĩ kũrĩo yarĩirwo. Karũgano gaka karatũtwara kũ? Karatũtwara atĩrĩrĩ, rĩmwe na rĩmwe mũndũ agwĩka ũru kana mũndũ agwĩka kaũndũ rĩ, ta Kristiano nĩ wega kuohera no nĩ wega gũkorwo gĩthema na mũndũ ũcio thĩinĩ wa Kristo Jesu. Karũgano kau ndaikire nĩ mũthikĩrĩria wakwa na njĩra no nginya ndĩkaheane na noguo ndagĩka. Koguo Maureen wĩ kũrĩa mwena wa Girigiri, rathimwo mũno makĩria nĩ gũtwenda na gũtũthikĩrĩria. Thengiũ mũno Maureen nĩ ũndũ wa gũgĩcare na ithuĩ rũcinĩ nĩ gĩthomo kĩega. Thengiũ nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩyo yaku ĩratũkinyĩra gũkũ wega ta wega. Nĩtũkũheaga ihinda ũkahota gũtwarĩria kana nĩtwamũkagĩra thimũ 2-3 na iko nĩ ũrakĩmenya nĩ ũragĩtũhũrĩire mũthenya wa ira, nĩ ũratũhũrĩire mũthenya wa iyo na mũthenya ũcio ũngĩ, reke ũmũthĩ tũkĩhe mũthikĩrĩria ũngĩ kanya. Namba citũ cia thimũ tũkahingũrĩra ikereka rĩrĩ kana session ĩno ya mbere ya thimũ ya 0722200720 na 0735989989. Nĩtũgeragia ũrĩa wothe tũngĩhota nĩgetha tũgagĩkorwo na session ya kwamũkĩra thimũ yaku ya mbere na ya kerĩ. Good morning Inoro. Pole sana. Murata witũ yaku nĩ yarengeka, network manenos nĩ gũthiaga ũguo no kũgeria o rĩngĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra thimũ citũ nĩgetha tũkorwo tũkĩigua wĩkũ. Nĩ ngatho mũno makĩria. Good morning wa Karura Wanyũtũ, please githiri wa Njirũ wa Fausto etagwo na patron Dr. James Mreithi wa Kang'ara. HSUGW rwĩmbo rwa kĩama wa Maru nĩ wa Kamano ekũrĩ mũno wa Kĩrĩre. Thengiũ mũno mũrata witũ wa Kamano, geithania kũrĩa mũciĩ wa Kĩrere. Good morning. Good morning wa Karura nĩ William Kabugi wa Kanjuri Karatina Kariuki Mũcibi wa Gathambi Kĩrĩnyaga, onawe ũkanjĩra ũkĩrĩo mĩtambo-inĩ. Ngotho wathiũrũrũka, good morning, ũkauga geithiria Shiro sana na please rwĩmbo rwa Elizabeth Nyambere kĩũngano-inĩ. Thank you. Nitwakuona tuko pamoja sana mũndũ gwĩtwo Helen Magnesius Thegio na ũgeithie kĩmũtho wa lefty ũkĩgeithagia Rachel Jenga wakũrĩa Iraki Baghdad na Wanyike Makanika na Baba Vini ona Kim wa Dawa wa Marigiti ona Joan Shikegwa na tukimaja wa bũrũri hanini. Thegio mũno mũrata witũ Peter Gacau ũkĩnyitana na ithuĩ all the way kuma kũrĩa Seattle. Nĩtwageithĩka mũno mũrata witũ wa Boi mũrĩ na Bakito mwena wa UK Oxford ona mũndũ gwĩtwo Sheshe. Thegio Estakaraja nĩtwakuona Olivia Kefas uwe na wakati mwema rũcinĩ rwa kĩrathimo TBT njega kũrĩ we Ben wa kũrĩa mwena wa Nyahururu ona mũrata witũ Martin Heri wa Kĩrengero na Reverend Deacon Gacai wa AIPCA kũrĩa Rongai na Ikũrũ ona mũtungatĩri nĩtwageithĩka mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtungatĩri ũgwĩtwo John Jagi kuma kũrĩa mwena wa Eldoret. Oh yes. Tũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩamũkĩra ngeithi ciaku rũcinĩ rũrũ rwega. Recho nĩ ndakũigua geithĩkĩra o hau o rĩngĩ. Ngona mũndũ gwĩtwo good morning wa Karura Jaguar Famco nĩ ngũkuonete thengiũ mũno makĩria. Ngona mũndũ gwĩtwo Mika Steve akĩnjĩra nĩ arahũkire wega ta wega na timu Karush othe makorwo makĩgeithĩka matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Mũriũki Joseph Mũriũki wa Kavaro, mũndũ gwĩtwo Sarafina Kinyanji, Nancy's mwaniki wa Hana, Mika Steve thengiũ mũno, Irene Kariva ngaiwa mwya mwĩke maũndũ mega na mũndũ gwĩtwo Kande wa Gĩbicoi. Good morning Inoro. Nĩ kwega mũno gũtirĩ na ũru Pastor Gatiba. Ũyũ nĩ Pastor Gatiba wa Gĩtaũ kuma gũkũ Rũbũri Gatũndũ ya mũhuro. Wa Karura Wanyũtũ kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno makĩria. Karibu sana thutha wa rũtha. Asante. Nĩtũkoretwo tũgĩtwarithio nĩ Shiro wa Fausto na njĩra njega mũno na we karibu sana. Amen. Nyambe ngeithia andũ igana ũna. Ngeithia Amini ũrĩa ũthondekithagia mabarabara ekũrĩa Kagumo-inĩ gũkũ Gatũndũ ya mũhuro. Ngeithia Njeri wa JN ekũrĩa Ndarugũ o gũkũ Gatũndũ ya mũhuro. Ngeithia wa Muco ekũrĩa Kahũgũ-inĩ na njoke ngeithie Kariuki wa Guama nĩ contractor wa mabarabara o gũkũ Gatũndũ ya mũhuro. O ũndũ ũmwe na Ndama wa Karatu ũcio nĩ Pastor Gatiba wa Gĩtaũ. Thengio mũno. Ndungata ya Ngai thiĩ na mbere na gũkĩgeithania kũu kwanyu mwena ũcio rũcinĩ rwa ũmũthĩ.
na ndio ni murakiroka shukuru wasalimia wote. Tui hamwe muno Meri wa Kiaragana Korea Kirenyaga, na turi hamwe muno William Kafugi wa Korea Karatina, Atoni wa Tuktuk wa Karatina, ona Ekaroki Mushufi wa Gathabi wa Kirenyaga, Maina wa Maguru wa Korea Mwiki, thegio muno Rushini rwa Kirathimo Mama Ken wa Varisho, ria kuonekanire Mugristi Original wa Subukia we Korea County ya Nyeri, ona we John Kehiti we Korea Rogai, ni thank you so much, na ni gututhikiriria na no tuthite na mbere na kukuiga mahoya-ini na kuiga family yaku mahoya-ini na wagitumenyithia mathiko ma mutumia waku niwe Regina Kehiti ni ma Saturday ino tariki 6 na wagitucokeria ngatho ni undu wa mahoya na ari othe moete ihinda ria gukuhurira thimo na makiria nginya kumushirira murita family ngugi wa Kihingo Mattress asante sana ndakwona kigeithia nyina wa Jabi ekura Mukinyai na nyina Foro mekoria mweno cio wa Korea gwitagwo Nyeri no gaikiuga makigeithike muno Rushini rwa Kirathimo ina dakika 22 neno wagithi ni Joan Chikegwa akauga terahurira mai mama Jane wangu Kigwa ekure mweno wa Kanunga agatanga arahuke na geithi aikario the ako abamam Jane wangu Kigwa ekure mweno wa Kanunga gatanga na barikiwe sana. Thank you. Good morning Inoro. Hello. Tosho higa kirege kagithemba kiu igatukwiraga ona no tuhurire na direct ya kirega ugikorwo wina WhatsApp number yaku no tuhurire na WhatsApp number yago ku studio sheet ni 0722 200 tuikirie tu hanini ni tugucokereria na tugakihoya network ni gukorwo ya cokereria ihinda ria tugukorwo session itu ya keri ya kwamukira thimo yaku. Karibu sana rwimbo ni Mother and Son ari kerekarere rituri ya keri ona shihada thaa 11:30 ni tugukorwo na ndungata ya Ngai ndagika 10. Mushi watu ginota Yotumia wakwane ojagere
kwa Jesu ni kwa jagirire thakame-inĩ ya Jesu niĩ ndikoima ũmenye ma nĩ kwa jagirire nguagĩra mĩrigo yakwa yothe gũkũ kwa Jesu witũ kwega kwega gũkũ kwa mwendwa wakwa niĩ ndikoima gũkũ kwa Jesu witũ kwega kwega gũkũ kwa mwendwa wakwa niĩ ndikoima. Gũkũ kwa Jesu witũ kwega kwega gũkũ kwa mwendwa wakwa niĩ ndikoima gũkũ kwa Jesu witũ kwega kwega gũkũ kwa mwendwa wakwa niĩ ndikoima gũkũ kwa Jesu witũ kwega kwega gũkũ kwa mwendwa wakwa niĩ ndikoima gũkũ kwa Jesu witũ kwega Inoro Muge ni Mutare. Gatoire gĩthĩ-inĩ kĩa mũtu hatagaro itĩkie nĩgetha nyone kĩndũ gĩa kũrĩa ng'aragu nyume nderingagĩra nyũmba ngarĩra ngathaitha Ngai mũhonia wa nyoni cia rĩera-inĩ twaitithũkũmaga gwĩka atĩa tondũ ciugo cia kanua itiraigana gũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene ũndutĩte kũraya Mwathani ngĩgakinya haha ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo na tondũ ciĩranĩro cia Ngai nĩ nyamina oigire agekĩra kanua gakwa ũhoro ta nyoni o iria itũũraga mĩtĩ igũrũ ikugocaga na niĩ ndũre thĩ no ngugocaga nĩ mawĩko ngoria gwĩka atĩa tondũ ciugo cia Ngai itiraigana gũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene ũndutĩte kũraya Mwathani ngĩgakinya haha ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo. Matũ makwa matũire maiguĩte ũrĩa wĩkaga mũhoyo kamũtua mũheani mũtheni gĩtonga rĩu nĩ ndĩyoneire na maitho ũkĩnduta kuo ũkanjoya haraihu na igũrũ ndĩanĩre na gwĩka atĩa tondũ ciugo cia kanua itiraigana thank you so much rwĩmbo rwa Jane Muthoni nĩ tũgũkorwo tũgĩgũthakĩra gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ wona twakĩrĩkia kũigua kiugo na ndungata ya Ngai akĩrĩ mĩtambo-inĩ na ndirehoka mũthikĩrĩria witũ arĩa hothe ũrĩ nĩ ũratwamũkĩra wega na njĩra ĩgwete nĩgetha kiugo kĩrĩa tũgũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrĩ hakuhĩ kũhinga thererũka TBT ya mbere mweri ũyũ wa kenda kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo kĩrĩ gĩa gũgũkinyĩra wega muthenya ũyũ mwega thinacara rĩu ĩtigarĩtie ndagĩka nini tu o ndagĩka 29 na tũkauga nĩ ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa we gũtũcagũra gũtwenda gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri nyingĩ mũno makĩria Ngai wa muoyo arogwĩka maũndũ ma mageganie mũno makĩria na nĩ wageithio nĩ Patrick makanika wa Nyahururu. Ndageithĩka salimika sana. Good morning, good morning. Hello. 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 Hello, nĩ ũratũigua? Rĩu nĩ ndakũigua. Ũhoro wa rũcinĩ. Ũhoro wa rũcinĩ. Nĩ mwega mũno Wanjiru Mwathani arogocwo. Ameni, ameni. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen, amen. Geithia wa Karura coke geithia mũthikĩrĩria witũ. Hello. Geithia wa Karura coke geithia mũthikĩrĩria witũ coke wĩgwete. Eni.
Thank you. Ndungata. Oh, pole sana Igua. gwiciria. Ni uratuigua? Hello? Nĩ ndora nĩ ndiakũigua rĩu thimũ-inĩ. Ithuĩ nĩ tũrakũigua. Mwathani arogocwo. Amen. Thank you. Nĩ ndakũigua rĩu. Halo. Nĩ tũrakũigua ndungata ya Ngai, thiĩ na mbere. Thiĩ na mbere, nĩ tũrakũigua. Okay. Thank you. Mwathani arogocwo, nĩ ndakena rũcinĩ rwega Wanjirũ, nĩ kwaraũrirwo nĩ Mwathani na gũkinyĩrio tha ciake. Oh, pole sana gwiciria ndungata ya Ngai no tũgĩathire njĩra ĩngĩ nĩgetha tũgĩkũhũrĩre tũhote gũkorwo tũkĩaranĩria nawe tondũ network yaku either nĩ kũhũrĩrwo ũrahũrĩrwo thimũ kana network ya keti njega tondũ thimũ citũ nĩ ciagĩcokereria wega. Thengiũ mũno. Ũcio nĩ Pastor Gĩceha, no tũkũgeria kũmwetha o rĩngĩ tuone kana nĩ tũgũkĩhota gũkorwo tũkĩnyitana nake tondũ kiugo kiugo kĩrĩa Ngai aharĩrĩirie thĩinĩ wake no twende mũno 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 gĩkorwo kĩrĩ gĩa gũgĩtũrathima. Thank you so much mũrata witũ kauga nĩ wendete rwĩmbo rũu rwa Jane Muthoni. Ngwĩka atĩa tondũ na maciugo cia kanua gakwa itiraigana. Thank you so much. Thank you muno ndungata ya Ngai nĩ ũndũ wa ku understand rimwe thimũ citũ nĩ ciaga gũkorwo cirĩ network kĩrĩ njega no Ngai nĩ atũheaga ihinda rĩngĩ na nĩ atũhe ihinda rĩngĩ. Amen. Mwathani arogocwo. Ndamũgeithia Wanjirũ na wa Karura rũcinĩ wega. Ngai aromũrathima nĩ ũndũ wa wega wake. Yo atukinyĩrĩtie thaa ĩno ya gũtherũka rĩtwa Ngai rĩrogocwo. Nĩ wega wake Ngai atũma tũkinyanĩre, naguo mũgambo wa Ngai nĩ ũgũtwarĩria na ũrĩa ũraria na mũgambo wa Ngai etagwo David Gĩceha, Pastor David Gĩceha kuma Nyandarua, gũkũ Nyandarua mwenda andũ kanitha-inĩ IPCA. Rekei tũthigue kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Johana 3 Tamuhari 16 nginya 18. Karoiga atĩrĩ ndũmĩrĩri ya Jehova.
amungai tondu wa uria endete kirindi gia guku thi niarutire muru wake wa mumwe nigetha mundu o wothe umuthete ndakore no agie muoyo wa tene ya tene. Amungai ndatumire muri thi acirithie kirindi tiga kirindi kihonoke ni undu wake. Uria umwihokete ti wa gucirithio, uria nake utamwihokete ni arikite gucirithio tene agatuo mwihia ni undu ndehokete ritwa ria muru wa mumwe. Mwathani arogocwo ni wega wake Ngai watukinyira rucini rwega waturirikania ati Ngai ni atwendete na nikio aratutumira muriu uria endete muno wa mumwe nigetha oke atumenyithie kwina uturo twagiriire gwatura toima thino matuku maitu mathira. Ngai ni atwendete tondu ni atutumira muriu rucirwega. Biblia yatwira wega ni gutwenda atwendete na mundu wothe ungikwenda Wanjiru mwina wa Karura kana mundu wothe unginyenda kana we uthikiriirie murata wakwa mwendane na mundu ni uroraga cieko ciake ni uthikagiriria ciugo ciake ni uroraga mithiire yake nake akurora murata wa Mwathani Jesu ni atumirwo ni Ngai nigetha oke arore mithiire itu na tumenyithia wega ati Ngai uria watumbire na uria uturaga muoyo na uria tuturagia ni atwendete no ni arenda tukinye gikiro kingi gukira kiu twari nakio kana kiu tukoragwo twi nakio kana kiu we ukoragwo nakio murata wa Mwathani nikio atumite murio nigetha akumenyithie ni akwendete na njira ya gugutumira murio ucio Jesu muru wa Ngai murata wa Mwathani. Ndĩrenda gũkũmenyithia mũthenya wa ũmũthĩ atĩ wendo ũrĩa Ngai akwendete ndũngĩthimĩka na rati ya thĩ ĩno. Wendo ũrĩa Ngai akwendete ti ta wendo wa gũkũ thĩ, ona thayũ ũrĩa akũheaga we mũrata wa Mwathani ti ta wa gũkũ thĩ. Nĩkĩo aratũma mũriũ nĩgetha oke akũmenyithie Ngai nĩ akwendete. We nawe tondũ nĩ wendetwo nĩ Ngai, wendete Ngai na njĩra ĩrĩkũ? Tondũ mũrata nĩ aroraga mũrata wake akamenya ciĩko ciake, akenda kumenya mithiire yake nigetha akenda kumenya urata uyu murata uyu anyendete ni wama ni wa gukinyanira ni waturie na tunyue na riria ndina mathina kana riria ndina ruo ndanyendaga murata uyu wakwa ni riria ena thina ni riria ahana atia. Murata wa Mwathani Ngai witu ni atwendete ikiaratuma murio kiugo gia kaikuruka gikoiga atiriri nigetha tuhonoke tumumbure Jesu ni muru wa Ngai tumbure Ngai ni Ngai wa aria mari muoyo. Iyo ni ndumiriri iria Jesu Kristo anengerirwo ni Ngai agukinyirie na nginyirie nie nikio ithe witu wa matuini atutumira murio ni umwendete Ngai. Murio ucio atumirwo ri ni atwaraga ciĩko ciaku njega ni atwaraga mithiire yaku miega kuri Ngai tondu ni atumirwo ni Ngai nigetha oke akurorage akurithagie aguikaragie akumenyagirire ni umwihokete ucio Jesu muru wa Ngai murata wa Mwathani aikuruka oiga atiriri uria umwihokete muru wa Ngai ucio watumirwo ucio ena muoyo wa tene na tene. Uguo ndugu ni njega iria wina murata waku ni undu wa ciĩko no ũrĩage no nyuage ona wĩhumbage no ture wega tondu wa murata waku. Jesu igatiriri maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ ni ũmwĩhokete wĩna muoyo wa tene na tene tondu wa ũrata ũrĩa wĩnaguo na Jesu muru wa Ngai. Akiuga uri nake utamwihokete ucio ni wa gucirithio ni ma ndũngĩenda mũndũ utaratwarana nawe na ciĩko, ndũngĩenda mũndũ kwaragĩrĩra ũru, ndũngĩenda mũndũ ũgũciragĩrĩra ũru, ndũngĩenda mũndũ wĩna mĩthiĩre mĩũru, ndũngĩenda mũndũ ũtagwĩkaga wega tondũ ũcio ti mũrata waku mũrata wa Mwathani. Jesu oiga na maandĩko ucio nĩ arĩkĩtie gũcirithio agatuo mwĩhia tene na tene. We ugaga wi wa kanitha na ndutwaranaga na Jesu na ndutwaranaga na Jesu muru wa Ngai ucio watumirwo ni murio wiri wa gucirithio na ugatuo mwihia na ni ugaikio mwaki-ini ya na kurimira ndugu yaku na Jesu ya na kurimira
urata waku na Jesu tondu Ngai nĩ akwendete nĩ aragũtũmĩra mũriũ nĩgetha akũmenyithie ndũgũ yaku rĩ na Ngai rĩ Jesu akwĩraga atĩa ndũgũ yaku na Ngai rĩ akũmenyithagia atĩa urata na Jesu ucio mũrata wa Mwathani ucio mũrũ wa Ngai watũmirwo nĩ Ngai nĩgetha wagũtwenda ona oke atubũrĩre atĩ Ngai nĩ atwendete honoke rĩu twĩ mũuro wa riũa nacio ciĩko citũ itũrane na Mwathani nawe utahonokete Jesu oiga wega wĩ wagũcirithio tene na tene eke tũhoe na ũguo wega wake Ngai ũtũrĩithagie na ũtũmenyagĩrĩre na tũgĩe na ũrata na Jesu nĩgetha tũmenyithagie ũrata witũ na Ngai nĩwagũgatũma tũikio mwaki-inĩ na nĩwagũgatũma tũthiĩ muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira Mwathani reke tũhoe Ngai ũcio mũtũramu Mwathani twakũgoca nĩ twakumia rĩtwa rĩaku rĩega ma nĩ ũndũ wa wega waku gũtũkinyĩria ona gũtũtũmĩra mũriũ nĩgetha atũmenyithie atĩ nĩ ũtwendete Mwathani rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio wega waku Ngai witũ no tũũro tũiganĩte watwĩra wega Mwathani atĩ we nĩwe ũtwaraga ndũmĩrĩri ya itũ kũrĩ Ngai nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atwendete nĩkĩo agũtũmire rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio watwĩra maũndũ nĩ mere ithe witũ mũtũũra muoyo ũrĩa ithe witũ moimeranĩtie ngoro nawe Ngai wa arĩa marĩ muoyo atĩ nĩ akaheo muoyo tene na tene tũteithie gũikara wega-inĩ waku Ngai rĩu twĩna wĩthĩ wa nyama ici ithuĩ tũkumbũraga tũkumbũre kwatana ciĩko citũ nake ũrĩa ũtahonokete nĩ naigua mũgambo ũyũ Mwathani mwega mũhotithie ithe witũ wa matu-inĩ gũgĩkinya nĩ wa ũthamaki atĩ ithe witũ mũtũramu akegĩra na muoyo age gũtuĩka wa gũgacirithio wa gũgaikio mwaki-inĩ watwĩra nĩkĩo watũmire mũrũguo nĩgetha oke atumbũrĩre atĩ maũndũ nĩ merĩ Mwathani nĩtũteithie ithuĩ tũhonokete na tũtũũrie wega-inĩ waku nĩwe Jesu ũtũhe roho waku mũtheru atuonagĩria gũthiĩ na njĩra ĩmwe ũtagathira athima Inoro ithe witũ studio na Inoro FM ĩno watũheire nĩgetha tũkũiguage ona tũtarĩkage ona tũmenyage ithe witũ wa matu-inĩ ũrata witũ ũkinyĩte ha Mwathani athima gwata Macharia ũrĩa mwene ithe witũ wa matu-inĩ wamũheire meciria na ũkĩmũhotithia Ngai ũrogocwo na ũkumĩrwo tũgĩrĩke na bamĩrĩ yake ona arĩa othe marutithanagia wĩra na Wanjiru na Karura Ngai witũ wa matu-inĩ marathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Baba ona igongona rĩa twetereire rĩa ndungata yaku rĩa kwamũrwo wa mũturi ithe witũ mũtũũra muoyo Ngai ũrorĩhotithia rĩkinyanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Mwathani twakũgoca na twagũkumia ngĩkũhoya nĩ ũndũ wa bũrũri witũ ũrogĩa na thayũ thĩinĩ wa iturinya ciumaga huho bũrũri witũ ũrogĩa na thayũ he mũthamaki ũrĩa ũtũhete ũũgĩ ona arĩa ithe witũ wa matu-inĩ mamũrigicĩirie marĩ hakuhĩ nake Ngai wa arĩa marĩ muoyo wĩ mũtheru Mwathani gĩtũũria andũ aku acio mumiranĩtie na mateithagia rĩtwa rĩaku marĩ akristiano Mwathani Ngai nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩhonia arĩa me mathibitarĩ na arĩa me mĩciĩ Mwathani ona arĩa ithe ngoro ciao inyuĩ marĩkĩte na itugunyĩkĩte Ngai witũ cinyamarũre ndakũhoya Mwathani nĩ tondũ wĩ Ngai mwega Ngai mũtugi Ngai mũigua tha nĩ wĩiguaga ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo tondũ nĩ ũtũtuĩte arata aku Ngai nĩ ũtũiguaga nĩ tondũ ndũhũgũraga gũtũ na kũngĩ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ rĩrokumio nĩ wega-inĩ waku Ngai na Jesu na Roho Mũtheru nĩ ndakũhoya Baba Amen Amina thengiũ mũno Pastor Gacahi gĩceha nĩ twacokia ngatho nĩguo na nĩ njũĩ he mũthikĩrĩria ũngĩbatara mahoya he mũthikĩrĩria ũngĩbatara kwarĩrio he mũthikĩrĩria ũkoretwo akĩgerera moritũ na ndarona mũndũ angĩhota kwĩhoka wa kũmwarĩria ndiĩ kana we no ũkĩhote gũkorwo wĩho nĩgetha ũkĩmũhe namba nĩguo Mwathani arogocwo niĩ namba yakwa nĩ 07 11 26 39 84 njokere rĩngĩ 011 26 29 24 ĩyo nĩyo ũngĩnjarĩria nayo na no tũhoe nawe ona no twaranĩrie nawe na nĩ ngũkena nĩ tondũ arĩa othe manjaragĩria na tũhoyaga nao gwata thimũ-inĩ na ngagoca Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ akinyanagĩria
hoya make undu kuri gutiri dustbin ya mahoya otore gutari dustbin ya wihia othe mundu ehagia no guona mahoya maria wanahoya na maria ndanahoya ya rogocu. Amen, asante sana. Uwe na wakati mwema. Nidakena geithia kanitha wakwa kuria thomaga kuri dukata Ngai ira tutungataga itagwo Charles Oduma na Pastor Reverend itagwo Koe na ke Ngai twaro marathima na geithia mutumia wakwa riera-ini Mirinyo Kabi na ciana ciakwa othe Ngai aro marathima na arata akwa othe gwata ona aria mathikiriirie Ngai aro marathima ritwa ria Ngai rirogocwo. Amen. Amen. Thank you so much. Uwe na siku njema. Niguo. Muthenya waku urokwagirira ni undu wa Ngai. Na he murata wa munane gutakeja. Ngeithie muno tamugeithia taine aguthikagiriria na kajirani kwendete wandu. Asante, tunampenda pia. Inoro FM. Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamu. Inoro FM. Thank you, asante Pastor Gesheha kunyitanira na ithwe. Tuikare hakuhi na Ngai na twende muno gukuhaniriria nake. Stephen Gaba wa kuria Kirengero mwena wa Subukia, thank you so much. Sister Jamuma kuga patron na Dagitari Muriithi wa Kang'ara akigeithike. Ni ageithike muno na ni arikite gukorwa agitutumira kiugo gya kuhinga thereruka TBT ya umuthi ari thinashara riu itigaritie ndagika 11. Ngatho muno makiria andu ni ngiciru matwandikiire thome igirikanithetwo nigetha tukwa tukigwo kiugo. Mwarimu Kimiti wa Muriu aranjira gugeithie muno kuri mwena wa Bushana Primary Junior School. Ni wagithio ni mundu gwitwo Sister Jamuma, ni wagithio ni Father Patrick Waweru, ni wageithio ni mundu gwitwo Mwatha Bobo wa Makomboki, Kariuki Mushifi wa Gathabi, Thengiu Panuel Wainaina, asante sana. Aroudumwe na mundu gwitwo Michael Jogu wa Kibirigwe na Patrick Makanika kuri mwena wa Nyahururu itakuriganirwo ni mundu gwitwo Reverend Simon Gatemi AIPC wiyumiririe parish, akanjira TBT ya muthenya wa umuthi ni ya mukinia muno makiria na wake marari arajira twi hamwe muno makiria. He ndumiriri nguonete ni ya koroyora mundu kugite tumuhe pole ni ndu wa gutigwo mundu atigitwo ni muthuri wake, tukiuge pole cito kuri andu arĩa matigitwo ni endwa ao. Ngai aromagiria maithori na Ngai arothie na mbere na kumeka wega. Thengi muno Peter Ndungu ukinyitanira na ithwe onawe murata witu Githaiga wa Shira wa kuria Thome Mwea. Tukahingurira thimu citu tukihoka ni tukuhota gukiaraniria, tukihoka we wina bahati thimu yaku ni kuhota gukorwo iri ya gwitikira nigetha ukiarahure acio eri wendete kana atatu. Bishop Peterson Jega wa AIPC Kiambu, thengi muno. Nitwageithika rucini rwa umuthi Reverend Father Patrick Waweru kuria Charismatic Catholic Church mwena wa Kirinyaga, nitwageithika muno makiria. Ona endu kirathimwo ni Ngai mundu gwitwo Emma kuria Munyu Thika, kama wala neta Santi Mwarimu Jagon kuma kuria Kagira Kadara, geithi cia mwanya kuri wena JM Menge, asante sana. Ukageithia Peter Masharia na Kafue mekuria mwena wa Mlima. Na bashito ni 0722000720 na begi ya 0735989989 na ugerie wonekani ukuhota gukorwo kinyitana na ithu kana tendere fathagia wake enjoy top muri na mundu gwitagwo kumanyagi kuma kuria gwitagwo Nyakia BL Bagon mashawa go igwa Thika, ukajira ni mwara hukite o wega na Panuel Wainaina wa kuria Karatina University, ona derito wake fiki kuma kuria Gishira Nyeri County, asante sana. Reke tukuririkanie SMS number ni 22989. Gideon Wanyeki ni akugeithia sana. Ndageithika muno Gideon. Darling K geithikiro oro hau na Nancy's Dani Mugo Afandi koragwo muthigari kure mwena wa Kayolo na kirajira ni arahukite wega ta wega. Samithua na Moses Njane ona mageithikire oro hau Ngai wa muoyo aro marathima
aromeka maundu mamagegania kuri mwena wa Facebook ya Inoro FM no guhitukana eri kana atatu nigetha ona inyu mutikaigwe ta mutigitwe na thutha amu nitukenaga muno riria mwatwandakira riria mwarahuka mwacagura Inoro FM na ndiracokia ngatho thutha uyu ni muonanitie gutwenda na njira nene muno makiria ngai wa mwaro murathima na mweke wega Lucy Favored thank you muno makiria Nancy's Gabriel Nyabura thank you na Mwangi Geithika Blessed Karo Wajiru salimika sana. Asante. Good morning Inoro. Chiro. Ni kwega muno Wajohi. TBT manana go nyetwala huko wega. Kwala holera weche sida gitare murithi wa kang'ara OGW. Na panoro wa inyale kalat na university na Michael Jogu ne wa kigogo ine ginya panoro wa inene na maina wa maguru. Nĩ ngatho Pastor Gatifa mũndũ gwĩtwo wa Njohi wa Kĩgogo-inĩ onawe nĩ ũndũ wa gũkĩnyitanĩra na ithuĩ God bless you reke tũkĩhũgũra kũrĩa WhatsApp number tũkĩona nĩ ũragĩtwĩra atĩa mũthenya ũyũ mwega na tũkĩgeithagia mũrata witũ good morning Inoro hello kũgeithĩka ntwageithĩka Niguo nitwakena muno Jitekeria jara hore family ito yothe me mwena wa Kaguthika Ndara ndimendete muno na ndiragiginyana asante sana thank you ketwamukire no ngi imwe tu nigetha tukinyitie ugeni agaria team morning too turiega tutire na uru Jere wa Karura welcome back thank you muno Senegide no nyike mwene rakadeha giwa stores Kejera ndo baigana na jabete na my brother netago Ezekiel wanyike kule Mombasa babuli mudu gwito krimo thuguni na mudu gwito jaba makutano ri othe matigetire na magena muthenya mwega my sisters asante sana reke thimu iyo ituhingire session iyo ya murato ucio witu na tutigo kihinga kama kawaida na kiugo kuma ibuku ria Jeremiah 51 Jeremiah murango wa 51 muhari wa 39 na 40 ta uria patron ndagitari murithi wa kang'ara agitutumire umuthi ati no riri hindi iria magakorwo macinitwo ni thutiri nirio gama rugithiria iruga na ndume mario ni njohi niguo magatheka maniriire macoke makometoro ginya tene na maticoke gukira uguo niguo Jehova ekuga ngamaikurukia ta tugondu tugithie guthinjwo ona ta ndurume iri hamwe na thenge ri yakwira akiuga ati wa Karura Jeremiah 51:39 and 40 iriga atiriri nigukora kama korokete atiriri ngumathondekera iruga na ndume manyue nginya mario na makene macoke makometoro matagokira ri ona kana ri ni ngumatwara magathinjwo ta ng'ondu ndurume ona kana thenge niye mwathani ni ndaiga uguo amen ege muno patron gituririkania rucini rwa umuthi uhoro wigi kwaga gukoroka na mara tungicemania namo ni undu wa ukoroku witu gwicire gwibata ha iguru ri ngetha tugerie kurora nikikira iraugo ri ati undu ucio mwathani akira andu Israeli atiriri nenga murihirio hari thu cianyu waragithi na mbere na guikuruka uguo tijoke andu mamuthinjwo Kristo arotuiguira tha amen mwathani arotuiguira tha amen nituma na ihinda riega muthikiriria na nitwacokia ngatho ni undu wa ngwataniro yaku hindi ciothe koragwo iri kirathimo kuma thaa 10 nginyagia riu thinacara itigaritie ndagika 4 tu na twenda gutigira murata witu nyokabi na tugutigira murata uyu ungi witu Goheje visi nyoka vitanoka kedisia mukira ya Dr. Kevisho ndege muno ndagitari Kevisho arahokaga tene muthuri ucio na maina wa maguru na othe makigeitheke matinde wega
Mrs. Good morning. Good morning. Morning to Mrs. Yes. Uko aje? Niko salama. Yes. Sina ubaya. Tumeroka sasa. Nĩ tũgũtĩa Ngai tondũ rĩu yeah? Tũihũrĩte Mrs. Ngai agocwo mũno. Tũgũtĩa Ngai. Ani harĩ ũndũ ũcio arĩ ngeithi icio ciothe akarura ona aigwatiwa Mrs. Nĩ tũgũtĩa Ngai tondũ rĩu wĩtagwo Mrs. o? Mrs. Fausto Nyaga. Mrs. Nyokabi. Mrs. Kabe Miss. Mrs. Kabe Miss. Mrs. Aragatha Ngai rũcinĩ rũrũ tondũ nĩ tũtuĩkĩte Mrs. ithuothe. Aya. Nĩguo ona tiga ũtanaingĩra rĩ akorwo akĩgatha Ngai. Wega wake Ngai kĩmera gĩkĩ atararĩ kuo rĩ ndũngĩmenya ũrĩa Ngai ĩkĩte. God does. Ũndũ ũrĩa ũkenagia wa Karura rĩ ona kana ikaraga ũguo akariganĩrwo. Ndamenyaga wega rũgamĩrĩra wega akambĩrĩria na roho akarĩkia na mwĩrĩ agathiĩ ũguo akauga andũ ũrĩa aragathĩrĩria. Twĩ mweri wa kaigana? Twĩ mweri wa kenda. Tarĩki inya. Ndikwenda kuga ndikwenda kuga ndamũhe matukũ no tũgĩkinya hau December-inĩ rĩ Ngai nĩ mũtũmĩre rent nĩkĩo niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ atũragia ihiko. Let me tell you marriage anga what okay thito tiri gũkũ ndio tũtiri gũrũ tũrathi tũrĩ haha Jebu nĩ andũ arĩa megũkũ na ndakũra gũrũ nĩ mũkenu September no ari August September October igikinya hau ũguo November nĩ ũkaigua rũcinĩ nĩ ũkaigua rũcinĩ agakorwo na ihoya rĩa mwanya nĩ akarutaga mawoni ngũrani makoragwo mahana ma itikadi kali Thira kunyitaga mbaru haha. Yes. Mutumia na mbeca ciake. Yes. Mani to na gĩciko gĩtũ gĩciko. Ĩni. Ha mbeca nĩ tũrĩ. Matienda kwĩrwo na ndiregwa no wagwo mũtire. No nĩguo ndauga atĩrĩ no ona tũtinauga atĩ tũtirutaga ndauga atĩrĩ ho nĩ tũrĩ. Ona ndimia ici haha ciothe weciria atĩ irokaga ũguo ũkagũkenia mũnene. Ũkaga gũthũkũma. Na nĩ tũrĩhagwo. We got money. Very good. Yes. Asante sana. No muthuri kwina ngiri igana rimwe cia mutumia na ngiri 20 cia muthuri nyumba yo na ngiri 20. Na nĩ muri mbia. Ni muno. No eti ate citũ nĩ cia gũteithia athuri. Nĩ ciana.